Nitwakunyiheria Ngai twagunathaia ringi ni gutuhe rucini rwa umuthi wi mutheru na wi mutugi Ngai tukwenda tuhoti wa twaire mihomo rucini rwa umuthi twakunyiheria Ngai tugikwira ni wagiriire tugikwira gutiri Ngai ungihana tawe ringi ni uhoti waku ringi ni hinya waku Ngai tujuire na Ngai waturia tutie muthenya wa Thabatũ Ngai tukawamũraga Ngai tumenyerire wiki ng'ima Ngai twakunyiheria twagutia wi mutheri na wi mutugi Ngai witũ Ngai turucini umuthi tũthiĩ mbere-inĩ yaku Ngai tukiuga nĩ wagĩrĩire Ngai tukiuga wi mutheru wi mutugi tukiuga wi hinya Baba tukiuga gũtirĩ ũngĩhana tawe Ngai meciria maku matimahanaine na ma mũndũ wa thĩ Ngai wagĩrĩire Ngai gũkũria na kũnyiherio Ngai Mwathani wakwa ũnjikarie tondũ rĩu gũkire tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai othe mangĩriga we Jehova jirikana nani wĩ makĩria ũrĩa tũkwĩrĩte Ngai wĩ makĩria ũrĩa tũkwĩraga Baba rũciinĩ rwa ũmũthĩ matukũ maitũ nĩ mathiraga indo cia gũkũ itirĩ na bata nayo mĩago ya thĩ ndĩngenagia we Jehova jirikana nani Twakania rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩngĩ makomete Mwathani mĩruo-inĩ twakũnyiheria rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo nĩ Ngai mwathi we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ wĩ Ngai mũtheru nĩ twakũnyiheria Baba rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩambararĩtio mũno Baba wagĩrĩire mũno Baba nĩngwenda Roho waku mũtheru aikarage ngoro-inĩ ĩno yakwa hingo ya thĩna kana maithori we Jehova jirikana nani Shaitani ndangĩhota kũnyita na mĩrimũ kana na magerio ona ningĩ tigĩranie gĩkuũ we Jehova jirikana nani asubuhi ya leo Bwana tunaomba uwepo wako asubuhi ya leo tunaomba Bwana neema yako asubuhi ya leo tunaomba Bwana Roho Mtakatifu kanena nasi asubuhi ya leo Baba yetu tunaomba Bwana uongozo wako asubuhi ya leo Bwana tunaomba kutambuliwe na wewe Jehova asubuhi ya leo wewe Mungu mkuu sana umeinuliwa juu sana Jehova tunakuinua tunakuabudu asubuhi ya leo tunaomba ukanena nasi Jehova ninakemea roho zote za giza na uporomoto wa shetani asubuhi ya leo juu ya watu wa Mungu tunaomba uwepo wako asubuhi ya leo Bwana hatuwezi bila wewe siwezi bila wewe asubuhi ya leo mwambie Mungu hauwezi bila yeye asubuhi ya leo hakuna kama wewe Bwana tunaliinua jina lako tunalihimidi jina lako roho ya ũtherie meciria maitũ mehia mothe tũkwĩhĩirie Ngai ngoro citũ na gwĩciria kwaria na kuga maũndũ marĩa mothe Shaitani twĩkĩte marĩa ithuĩ twĩkĩte Ngai ona marĩa twĩrĩhĩirie roho waku Ngai tutakaze asubuhi ya leo Bwana ili ukapata nafasi katika mioyo yetu Baba kunena kwetu Bwana
tusamehe asubuhi ya leo Bwana. Tunakuinua, tunakuhimidi Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katikati ya miungu hakuna mwingine kama wewe. Umetutangulia, umetulinda Jehova. Father, you are able God, you are powerful God, you are awesome God, my God. Tunachiachilia ndani ya uwepo wako, tunachiachilia ndani yako Bwana. Nena na mioyo ya upendo hawa Bwana, nena nasi siku ya leo Bwana. Isikuwe ni siku ya kawaida Bwana, ikuwe ni ibada ya kitofauti na zingine Bwana. Tumekuja kukuabudu Mungu wetu. Haleluya, wewe ni mwema, wewe ni mwema my Father. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua. Jina lako lipewe sifa. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana. Tunakuinua Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe kuheshimiwa, ni wewe. Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na heshima ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe kupewa sifa, ni wewe. Kuabudiwa na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe, pewa sifa ni wewe, wakupewa sifa na tukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, uweza wa yote Baba ni wewe, kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, kupewa sifa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Mwambie Mungu tu ni wewe asubuhi ya leo, muweza wa yote ni wewe, wa kuinuliwa na kusujudiwa tu ni wewe, wa kuinuliwa Bwana na kupewa sifa Baba asubuhi ya leo ni wewe. Tunalinua jina lako, tumepiga magoti mbele zako, tumeinua mikono yetu Bwana, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Majina mengine Bwana ina uwezo, hayana mamlaka Bwana. Wewe pekee wa kuabudiwa na kuheshimiwa Jehova Adonai. Tunanyenyekea mbele ya uwepo wako, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo Mungu wa ajabu ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe kuabudiwa, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe kuabudiwa ni wewe. Tukuinue Bwana asubuhi ya leo, ni wewe kupewa sifa ni wewe, ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Baba we ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, Mungu wetu we ni wewe, wakupewa sifa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Hakuna kama wewe Bwana, wewe pekee Bwana. Tunainama mbele zako tukikuinua, ni wewe pekee Bwana, wastahili heshima na utukufu Bwana. Haja ya mioyo yetu tukuone, haja ya mioyo yetu Bwana asubuhi ya leo ni unene nasi Jehova. Wewe ni mwema Bwana, tunakuinua Mungu wetu, pokea sifa. Jesus, oh. Tunakuinua Bwana, inua mikono yako mahali ulipomwambia hakuna kama yeye. Chanzo cha uhai wangu na kuabudu, na kuabudu
chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu Baba, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Mwambie Bwana, wewe ndiye chanzo ya maisha yako asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe Bwana. yes Jesus, Wewe ndiye chanzo ya maisha ya Bwana. yes God, Asubuhi ya leo tunakuinua tukisema wewe ndiye chanzo ya maisha yetu. Wewe ndiye chanzo cha uhai wetu. You are the beginning and the end, oh my God. yes Jesus, Unlike you, Father. We exalt your name this morning, Lord. Wekai monene tukonyiheria Ngai. We mutheru Ngai, mutugi Ngai, we mwathani Ngai. Nĩma we Ngai mahinda mothe na ũtũũro we Ngai. We Ngai kĩhoti Baba, twenyihia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We wama Ngai, we wama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. We wama Ngai, we wama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. We wama Ngai, we wama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. Ambararia moko mwe. We wama Ngai, we wama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. We wama Ngai, we wama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma.
kukai esiama we wama kai we oma sera nero kukai esiama we wama papa we wama kai we oma Shakugai desiama we wama kai we wama seranero shakugai desiama we wama papa we wama kai we kukai esiama we wama kai we wama sianero shakukai esiama wanalia fafane ohigagia Fafane ohigagia wanalia fafana okahigia seranero shakugai esiama ewama fafa ewama kaiwe Seraniro shakugai esiama we wama kai we wama seraniro shakugai esiama wanauga wafawe Papa we ni uhotaga Duremago Papa ni uhotaga Seranero Shakugai Desiama we wama papa we wama kai we wama kai Kohigia wama kai we wama seranero shakugai desiama abararia moko maku ihari aria bikwira Ngai ni wama wi wama Ngai wama tuine wi wama Baba Ngai ringi ni henanagia wewe uria wauga ni uhingagia Ngai we wama Baba we wama Ngai wenene wama uria ugania hingagia mwena ni uthuthuritio no kamenya ni wama mwena ni umenyete ni ahingagia mwena ni umenyete no akuhonie mwena ni umenyete no kuhotanire undu ucio ndahana ta mundu Kayotaga wamukumia rushinero mwe we wama Baba we wama wamukumia todo we wama Baba kutirika Yohana ta Jehova shaitani analehe meheka mitulire-ini andu aya Ngai no we wama Ngai wito twaria ugawe wama muthamaki mwega tugawe ni uhotaga
haria mundu okire muwendure magwo meciria maku Ngai ni ma mwanya twambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi twagukumia Baba tukiuga ni wagiriire tukiuga ritwa riaku ri hinya tukiuga ritwa riaku ri hoti Baba ritwa riaku ri na hinya Baba ritwa riaku ri na hinya Baba ritwa riaku ri hinya Baba ritwa riaku ri itheru Ngai ritwa riaku ri hinya muingi ritwa riaku ri hinya muingi ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya muingi ritwa riaku ri hinya Baba ritwa riaku ri hinya Ngai we ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya oige ritwa riaku rucini rwa umuthi Baba ritwa ritwa riaku rikirite ngai ciothe ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri uhonio ritwa riaku ri uhonio ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri uhonio Baba ritwa riaku ri uhonio ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri uhonio ritwa riaku ri uhonio ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri uhonio Baba ritwa riaku ri uhonio ritwa riaku ri uhonio muingi ritwa riaku ri hinya muingi ritwa riaku ri hinya muingi ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya muingi ritwa riaku ri hinya Baba ritwa riaku ri hoti rucini rwa umuthi ningeomba asubuhi ya leo walio kanisani uende ukiguza hizo viti ukiambia Mungu mwenye atakalia hiyo kiti siku ya leo maisha yake hayatakuwa vile tena. Mwambie Mungu kiweza mahali ulipo tembea tu na miguu yako, mwambie Mungu huyu atakayekalia hiki kiti siku ya leo, hata uko katika mitandao, mwambie atakayeingia katika mitandao siku ya leo maisha yake hatakuwa vile tena.
nena na Mungu wako nitwagukumia Ngai ariothe mekuingira nyumba-ini yaku Ngai wa matu-ini rucini rwa umuthi ndahoya Ngai wa matu-ini witikira Mwathani Jehova kumaiguira tha twahoera ite ici Ngai wa matu-ini ariothe meguikarira Ngai wa matu-ini ariothe mareharĩri gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai wa matu-ini cenjia mĩtũrĩre yao Ngai witũ rucini rwa umuthi Ngai oria presence yaku Ngai igũrĩra mĩtũrĩre yao twahoya Ngai wa matu-ini umahotanĩre rucini rwa umuthi tunatangaza nguvu zako na uwepo wako Mungu wetu asubuhi ya leo tunaomba Bwana uwatendee Bwana wapendwa fungueni vinywa vyenu ira Ngai utitisho ndukanoge nini ulimpa Jehova asubuhi ya leo kuingia nyumba ya Mungu jua kuna wengi hawawezi wakaingia nyumba ya Mungu mwambie tu Mungu awakumbuke mwenye atakali hicho kiti kilicho mbele yako na nyuma yako mwambie Mungu kisha kianza kutabiria in the name of Jesus in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Baba yetu asubuhi ya leo naomba Baba yetu acha wakakuone walio Bwana watakakalia hizo viti Bwana watakaingia katika nyumba yako siku ya leo. Asante Jehova tunakuinua Mungu wetu wastahili sifa na utukufu Baba yetu in the name of Jesus my Father wastahili sifa na utukufu Jehova Adonai tunakushukuru tunakuinua Mungu wetu nena na wao asubuhi ya leo Bwana wastahili sifa na utukufu Jehova Adonai sifa zako Bwana ziinuliwe Bwana tunakuhimidia asubuhi ya leo Bwana wewe ni mwema Bwana twagutia Ngai wa matu-ini wastahili sifa na utukufu Baba yetu Jehova tunaombea wote watakaingia katika hii nyumba Mungu wetu ariothe meguikara rwino yothe Ngai wa matu-ini twahoya umaririkane Jehova Ngai wa matu-ini Mwathani manoka nyumba-ini yaku Ngai wa matu-ini twahoya umaririkane muthamaki mwega ririkana ngoro ici Mwathani Jehova Ngai cigoka nyumba yaku gukumia na gukwambarari muthamaki mwega tunawaombea Baba uwakumbuke Jehova wote watakaokalia hizi viti siku ya leo Mungu wetu tunaomba uwakumbuke Jehova Mungu tunaomba Baba Jehova my Father mioyo yao Bwana uwakumbuke Jehova wengine Bwana mioyo itakuwa imeinama uwatie nguvu tunaomba Baba Jehova uwahurumie asante kwa Roho yako Mtakatifu Jehova nithengio nĩ hinya waku Ngai wa matu-ini maririkane muthamaki mwega Ngai wa arĩa marĩ muoyo ariothe mekuingira nyumba yaku muthenya wa umuthi ndahoya Ngai umaririkane Mwathani Jehova umare na ritho rĩa tha Jehova Ngai umekire hinya muthamaki mwega Ngai ariothe Mwathani matarĩ na ũhoti rucini rwa umuthi ahoera ngoro ici muthamaki mwega Ngai wa arĩa marĩ muoyo mekire hinya muthamaki mwega Ngai manoka nyumba yaku makainuka ngoro cio cinamĩte rucini rwa umuthi nĩ twahoera ngoro ici rucini rwa umuthi nĩ twahoya mekire hinya rucini rwa umuthi nĩ twahoya mambararie rucini rwa umuthi nĩ ndahoya mahonie rucini rwa umuthi nĩ twaria presence yaku rucini rwa umuthi ndahoya Ngai wa matu-ini arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo ya Saitani nĩ twahoya umaririkane muthamaki mwega tunaomba Bwana uwakumbuke asubuhi ya leo tunaomba uwatie nguvu Baba tunakataa roho zote ambazo hufunga watu wako wanapokunja katika nyumba yako maroho za kuwafinyiria maroho za uchungu maroho Jehova my Father za kuonyesha kama hawawezi ninaomba uwatie nguvu siku ya leo ninaomba Bwana unene nao Bwana uwakumbuke tena Jehova uwatie nguvu Jehova my Father wewe ni mwema na hakuna kama wewe asubuhi ya leo Bwana tunatangaza nguvu zako uwepo wako Jehova nguvu zako Jehova rehema yako Bwana Mungu wetu mekire hinya muthamaki mwega Ngai ndugatikire Saitani Mwathani amahinyererie ndugatikire ngoro ici guikarira ici muthenya wa umuthi mainuki uria moka muthamaki mwega mambarari no marwirire Ngai ngoro cio ni cikwirireirie Ngai aki Mwathani ni mena mathire aki meruo-ini Mwathani aki Mwathani moka muthenya wa umuthi maigwe mugambo waku nigetha makwihoke makiria ni ndahoya muthenya wa umuthi Ngai umambarari no marwirire tondu wi hinya gutiri Ngai ukihana tawe muthamaki mwega wastahili sifa na utukufu Jehova Ngai wa matu-ini ni ndaria favor yaku iguru ria rĩothe megũikarĩra gũkũ ariothe Mwathani Jehova Ngai wa matu-ini megũikarĩra itĩ ici Mwathani marũĩrĩre na mahotanĩre muthamaki mwega ende rĩa kumwambia Mungu awakumbuke ende rĩa kumwambia Mungu awatie nguvu ende
endelea kumwambia Mungu atie nguvu tena. Kuna wengi wataingia nyumba ya Mungu. Oh my Father, wamefika mwisho. Ninaomba Bwana my God, maruta miligo yothe Ngai, maure miligo yothe Ngai wa matuine, tutiakuye Ngai witu, tukite nyumba yaku twina ruo Ngai, ugitwikira hinya gutukira kiugo giaku, ugitwambarari muthamaki mwega, nitwaria anointing yaku Ngai, nitwaria favor yaku Ngai, nitwahoya kuririkana kuri ngoro ici. Aya mwathani uraharĩrĩria Ngai, aya mwathani meguka nyumba yaku Ngai wa matuine, mekire hinya muthamaki mwega, mambararie mwathani Jehova Ngai, ndugetikire mwathani Jehova Ngai, aria manoka nyumba ĩno mahinyĩrio mage gũka nyumba yaku, nĩ kũrĩa me barabara-inĩ Baba, nĩ kũrĩa me nyumba mwathani Ngai, matangĩhota kuma itanda-inĩ ciao, nĩtwahoya ũmaririkane Baba, nĩtwahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ndungata ciaku cigĩũka gũkwambarari, ndungata ciaku cigĩũka kwaria mũgambo waku, reke ngoro cikune mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya ũmekĩre hinya Baba, twahoya cande ya mũthenya ũmũthĩ kwa ya mwanya, nĩtwagũtia Ngai wa matu-inĩ, nĩtwahoya favor yaku na anointing yaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩtwahoya ũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya, arĩa othe mekũingĩra Ngai wa matu-inĩ, arĩa othe mwathani Jehova Ngai ona me ng'enda-inĩ Baba, ũmahotanĩra na ũmambararie Ngai witũ. Ewe Ngai wa mwanya, ewe Ngai wĩkĩriga Baba, nĩtwakũnyihĩria Ngai witũ Baba, thengio Ngai witũ, ona rĩu nĩũkũmekĩra hinya, ona rĩu nĩũgwĩkĩra mũthuri ũyũ hinya na mũtumia, mwanake na mũirĩtu Ngai witũ. Tunaomba siku ya leo Bwana, ukanyosha mkono wako Bwana, mkono wako wa huruma Baba yetu, mkono wako Bwana wa kuwatia nguvu, mkono wako Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba kukuona Bwana, tumekuja Bwana katika ibada zako Bwana, lakini siku ya leo tunaikabidhi mbele zako. Tunaomba mkono wako Baba yetu, tunaomba Bwana ukanena nasi siku ya leo, ukanena na hawa wapendwa wote Bwana, walio katika mitandao Bwana, walio katika nyumba yako siku ya leo, wanaojiandaa kuingia katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe, ni wewe pekee tunainua, ni wewe pekee tunainua Bwana, ni wewe tu Bwana tunatukuza, ni wewe Bwana tunakushukuru Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, wastahili sifa na utukufu Bwana, wastahili sifa na utukufu Baba yetu, wastahili sifa na utukufu Jehova. Wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua, tunakushukuru Jehova. Naomba siku ya leo Bwana, in the name of Jesus, in the name of Jesus, tunakushukuru Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo Baba yetu. Tunakuomba unyosha mkono wako wa huruma Baba yetu, nyosha mkono wako wa huruma Baba yetu. Hakuna kama wewe, wewe ni mwema Bwana. Oh, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, warisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu Baba wauone asubuhi ya leo Bwana, warisifu jina lako. Ombi letu Bwana asubuhi ya leo Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako katika maisha haya Baba, watu wauone, warisifu jina lako. Katika ibada leo Bwana, tunaomba Baba wa mbinguni, tunakuomba
umefika mwisho Baba. Baba yetu wa mbinguni, mkono wako wa baraka ushindi Bwana. Watu kisha Baba warisifu jina lako. Haleluya, aliye mgonjwa Bwana asubuhi ya leo. Baba wa mbinguni, haleluya, nyosha mkono wako, tutakuona Baba. Watu wauone, haleluya, warisifu jina lako. Tunakuomba mwenye enzi Baba, wa mbinguni, Baba, nyosha mkono wako, watu wako Baba, watu wauone, kisha Baba warisifu jina lako. Huyo mama amefika mwisho Jehova. Baba wa mbinguni, wewe uliyetuita tunakuinua. Nyosha mkono wako katika maisha hawa Baba, watu wauone, warisifu jina lako. Mwambie Mungu ashikilie maisha yako. Wakati Mungu amenyosha mkono juu ya maisha yako, hasa kumwambia Mungu anyoshe mkono tu wa huruma juu ya maisha yako. Ni wakati wa kuomba. Mwambie Mungu mahali ulipoambia Mungu anyoshe mkono kwa hili jambo, nyosha mkono kwa hii kazi Bwana, nyosha mkono kwa ajili Bwana. Haya mambo Baba yamekuwa mazito. Asubuhi ya leo ninakuomba ibada ya siku ya leo ikawa baraka kwangu, ukanyosha mkono wako wa huruma Bwana, ukanyosha mkono wako Bwana unitendee, ukanyosha mkono wako Bwana unipiganie vita zangu Bwana, ukanyosha mkono wako Baba yangu unitangulie haya Bwana, ukanyosha mkono wako Bwana utangulie kazi yangu na huduma yangu. Ninakuomba asubuhi ya leo Bwana, tangulia huyu mzee, tangulia huyu mama asubuhi ya leo, huyu kijana, huyu mtoto Baba yangu, huyu mtumishi Baba yangu asubuhi ya leo Bwana, tangulia hata viongozi wetu Bwana ambao wanakutumikia na utakatifu, hata rais wetu mtangulie Bwana. Tunaomba unyoshe mkono wako Bwana kwa ajili ya nchi yetu Baba, ukatuhurumia Mungu wetu. Wewe ni wa ajabu na hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua asubuhi ya leo, nyosha mkono wako Baba yetu tunapokulilia asubuhi ya leo, tunapojiboga mbele zako, tunapokuita Jehova Nishi. Bendera yetu ni wewe Mungu wetu. Asubuhi ya leo tunakuomba unyoshe mkono wako wa huruma. Thank you, thank you, thank you Father. Nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Bwana. We need you Father, we need you Father in this midst my God. We need you Father my God. You are highly exalted my Father, you are highly lifted up my God. We need you Father Jehovah my God, in our lives Jehovah my Father, in our families Jehovah my God, in our hearts Jehovah. We need you Father, we need you Father Lord, we need you Father. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji. We need you Father. Yes, Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni. Mwambie karibu katika moyo wako, karibu
Karibu Yesu, moyoni mwangu Baba, moyoni mwangu, nena na moyo wangu. Karibu Yesu, haleluya, moyoni mwangu. Haja yangu ni kuone Baba. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyo wangu walia Baba, karibu, karibu Yesu. Mwambie Yesu karibu, ongezeke moyoni mwangu, aongezeke ndani yako. Karibu Yesu, haleluya, moyoni. Shetani hataniona Baba. Karibu Yesu, oh Baba, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu, ongezeka ndani yangu. Karibu Yesu, oh, moyoni mwangu, Baba yangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu, ukiongezeka nitakuona. Karibu Yesu, karibu asubuhi, moyoni mwangu, karibu tu Yesu. Karibu Yesu, moyoni mwangu, nimeweka mambo mengi ndani yangu. Karibu yatoe yote Bwana, moyoni mwangu Baba. Karibu Yesu, haleluya, moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu, milango Baba. Moyoni mwangu, adui hataniona Baba, shetani hatanipata tena, shetani hataniona tena Bwana. Karibu moyoni mwangu Bwana, karibu Yesu. Mwambie ongezeke zaidi na zaidi. Haleluya, karibu Yesu, moyoni mwangu, umesubuka sana. Karibu Yesu, utamuona Baba, moyoni mwangu. Karibu Baba, karibu Yesu, moyoni mwangu, haja yangu ni kuona. Karibu Yesu, moyoni mwangu, Baba yangu. Karibu Yesu, ongezeka moyoni mwangu, watesi hawatakuona tena. Karibu Yesu, haleluya, moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Fungua kinywa chako, mwambie karibu katika maisha yako, mwambie karibu katika jamii yako, karibu katika watoto wako, karibu katika ujana wako, karibu katika kama uko mzee, karibu katika maisha ya uzee wako. Mwambie kuwe karibu katika kazi yako. Karibu Yesu, tunakuhitaji Bwana. Inaweza kuwa mioyo yetu tumejiwekea mambo mengi, inaweza kuwa mioyo yetu Bwana tuna viburi, inaweza kuwa mioyo yetu tuna dhambi, inaweza kuwa Roho Mtakatifu anakosa nafasi ya kuzungumza nasi. Mwambie Yesu, karibu moyoni mwangu, ondoa mambo yote nimejiwekea. Kama ni marafiki nimejiwekea, ongezeka moyoni mwangu, ongezeka ndani ya nafsi yangu, ongezeka katika wokovu wangu Baba, ongezeka Baba yangu, ongezeka zaidi na zaidi. Bwana, nitakuona ukiongezeka Baba, nitakuwa na moyo mkubwa Bwana wa kukaa na utakatifu Bwana, wa kukutumikia Jehova, wa kujali wengine na kuwashikilia wengine. Ukiongezeka ndani yangu Baba yangu,
shetani hata niandama tena. Ukiongezeka ndani yangu, nitashinda mawazo ya huu mwili. Baba yangu, mwambie Mungu ongezeke ndani yako. Ongezeka ndani yangu Bwana, ongezeka moyoni mwangu, ongezeka ndani yangu Bwana, ongezeka ndani yangu, ongezeka ndani yangu Bwana, ongezeka Baba yangu. Oh Jesus, Jesus. Jesus, ongezeka ndani yangu. Ongezeka Bwana. Peperusha tu mikono yako hewani kama ishara ya kumwambia Mungu akutangulie na kuongoza. Inua tu mikono yako mahali ulipo, mwambie Mungu umekubali yote, umekubali. Utaniongoza Baba, nimekubali Bwana. Asubuhi ya leo nimekubali Bwana, utaongoza maisha yangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Moyo wangu ni wewe, nimekubali Bwana. Wewe nimekubali Bwana, oh nimekubali Bwana, tawala maisha licha ya mambo yote. Nimekubali Bwana, utaniongoza Baba. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Baba, nimekubali Baba, nafasi ya moyo wangu Bwana, nimekubali Bwana. Karibu ndani yangu Yesu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Siwezi peke yangu, nimekubali Bwana. Utaongoza hii familia Bwana, nimekubali. Utaniongoza Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Baba, nimekubali Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Baba, nimekubali Baba, nimekubali Baba, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana. Wewe ni
watakatifu mbele zako kwa ibada ya siku ya leo Bwana. Tunaomba mioyo yetu tunapokukaribisha ndani yetu, tumekubali ni wewe utanena nasi. Sauti mingi zimenena katika mioyo yetu, tumekubali ya kwamba ni wewe tutatumikia, ni wewe tu Bwana tutapendeza. Inua mikono yako, mwambie Mungu umekubali. Anza kumwambia umekubali. Mwambie kuna wakati ulikuwa umefuata njia zako, mwambie tu umekubali asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, mwire Ngai nindetikira Ngai ati niwe baba, niwe kundeithia, niwe mwihoko wakwa, niwe kumenyerera, niwe kuhonia, niwe kunjiguira tha rucinĩ rwa ũmũthĩ, niwe ũnjiguĩrĩire tha. Ona rĩu niwe ũkwari igũrũ rĩa ciira ũyũ baba, ona rĩu niwe ũgũtũmana Ngai. Anza kunena na Mungu wako, ukiweza piga magoti, ukiweza tembea ukiomba. Mwire Ngai niĩ nindetikira niwe utongoza maisha haya, niwe kunjiguĩra tha baba, niwe kundongoria baba, niwe kumenyerera, niwe mwĩhoko wakwa, niwe gĩkeno gĩakwa, niwe riri wakwa, niwe mũndeithia, niwe mũndũĩrĩri, niwe mwĩhoko wakwa, niwe gĩkeno gĩakwa, niwe thayũ wakwa, niwe hinya wakwa. Oi baba nĩtwagũkumia, niwe hinya wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwagũkumia, nĩtwakwĩhoka Ngai witũ, mwĩhoko witũ Ngai. Tumekubali Bwana, tumetulia ndani ya uwepo wako Bwana. We just need you Father. Our desire is to see you, to honor you. Hakuna kama wewe Bwana. Ona kilio cha huyu mama, kilio cha huyu mzee asubuhi ya leo, haja ya huyu kijana Bwana, haja ya huyu mchungaji asubuhi ya leo. You are able Father, you are mighty God. No one like you Father. Our desire is to honor you. Pokea sifa. Speak to us, oh God. Jesus. Ni wewe Bwana utakayejibu maombi na dua zetu asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe. Wewe ndiye ulionena Baba na utakayenena tena. Jehova tunakuinua. Wewe ndiye Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Oh. Siwezi peke yangu nitangulie Bwana. Oh. Hata sasa Bwana hatuwezi Bwana bila wewe. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mwambie Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yangu, nitangulie Bwana, haleluya, ninatamani kufika. Hapa nilipo sio ndoto yangu Bwana, nitangulie Bwana, nitafika salama. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, haleluya, ninatamani kufika.
nitangulie Baba, Jesus. ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ni ndefu Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Siwezi peke yangu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nikutumikie Bwana, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nakuhitaji Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. haya mambo Bwana, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. huyu mzee mtangulie Bwana, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. siwezi peke yangu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. haleluya. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nishike mkono Baba, Nitangulie Bwana, asubuhi na ninatamani kufika. ombi langu Bwana, Nitangulie Bwana, oh, ninatamani kufika. nishikilie Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mwokozi nitangulie, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. thayo ngoro-inĩ, thayo nĩngwenda hoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayo ngoro-inĩ, thayo nĩngwenda hoya ngoro-inĩ, no rĩũkio ambararia moko maku mwĩre thayo, thayo wa Jesũ, ngoro-inĩ, thayo thayo waku Baba, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. thayo waku Baba, Thayo ngoro-inĩ, thayo nĩngwenda hoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, Ũgĩcerera andũ arĩa Mwĩre tu, ndũkahĩtũke. mwĩrĩ ũmũthĩ na gakũhetũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayo waku Baba, Thayũ ngoro-inĩ, thayo ũcio mũingĩ Baba, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. thayo waku, Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. tunapoendelea na huo wimbo, Pastor Dan akaribia katika madhabahu. Thayo ni thayo, Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. thayo waku,
rĩũkio waku mwĩre thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ thayũ waku Baba nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ wa Jesũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Funga macho yako, ambia Mungu unahitaji amani, amani ya Yesu, thayũ wa Jesũ, thayũ wa Jesũ nĩguo twahoya, thayũ waku Jesũ nĩguo twahoya. Mũthamaki mwema, tunaomba amani yako Bwana asubuhi ya leo, amani na utulivu Bwana kwa wapendwa asubuhi ya leo. Jesus, amani yako Bwana, amani yako Bwana. Ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Haleluya, we nĩwĩiga mũthamaki mwega, amũkĩra igongona rĩa ngatho rũciinĩ rũrũ rwega. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩndagũtĩa na ndakwambararia Jehova. Thengio mũthamaki wĩ ũtahotagwo, wĩ ũtacenjagia, Mwathani mwega, ũtũũraga tondũ we wĩ Ngai. Ui mũthamaki nĩ thengio, nĩ thengio Jehova, na nĩ tha wa Ngai. Rekei tũthiĩ na mbere gũthaithana, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũratũũra tũgũtũũranĩrio nĩ ũthingu wa kwĩhoka Jesũ Kristo mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Nĩtuoka mbere yaku Jehova, tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Mwathani, itũũra rĩa Gĩthũrai 44 Mwathani, tũũkĩte nja-inĩ ciaku. We mwene hinya, we mwene ũhoti, nĩwe twathengerera kũrĩ we Jehova. Tuonie Ngai thĩ witũ gũgũthaitha tondũ wĩ Ngai mwega. Ui Mwathani rũciinĩ rũrũ rwega, wahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, waregana na ũũru wothe Mwathani, twaria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani. Ona niĩ Jehova ngĩrũgama Ngai thĩ witũ gũthiĩ na mbere na ihoya Mwathani. Nĩtũrũĩ yaku Mwathani, nĩkĩo ndathengerera ita-inĩ rĩrĩ Jehova. Ndĩnyihĩtie Ngai thĩ witũ, ngĩthaitha Ngai thĩ witũ, rĩtwa rĩaku rĩkorwo igũrũ ritũ, hinya waku Ngai thĩ witũ, kũgera rĩtwa rĩa mũroguo Jesũ Kristo ũkorwo hamwe na ithuĩ rũciinĩ rũrũ wega Jehova. Tuoka Ngai thĩ witũ twĩregete ithuothe Mwathani, thĩkuĩre mĩtharaba itũ Jehova, nĩguo tũigue kuma kũrĩ we Mwathani. Ndũgetĩkĩre mũthamaki mwega kũrega Ngai thĩ witũ gũcerera ngoro ĩrĩa rũciinĩ rũrũ rwega, ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ĩgũka kũrĩ we Ngai thĩ witũ ehenjekete. Twĩtĩkĩrĩte Mwathani ũtuĩke mũhonokia na mwathi witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio Mwathani mwega, ndarũgama ithenya-inĩ Jehova rĩa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, kũrĩ ndungata Mwathani iria itungataga mũthamaki mwega. Haroni Ngai thĩ witũ, Musa mũthamaki mwega, athĩnjĩri othe Ngai thĩ witũ,
aria wamorete muthamaki mwega kugerera Ngai ithe witũ ũritũ ũrĩa ũkuithĩtie mwene kĩoneki gĩkĩ Bishop John Gĩthire muthamaki mwega ndarũgama ithenya-inĩ Ngai ithe witũ kuga wĩ Ngai mwega tũteithie Jehova tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ mwega ũheanĩte tũteithie muthamaki mwega tũnyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ Jehova ũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Ngai ithe witũ Recho mũtungata mwathani mwega mwĩkĩre hinya na wendo Jehova kirĩrĩria kũmuongerera Jehova mũtũmanĩre Jehova kũgerera hinya wa kiugo gĩaku mũhe ndungata mwathani iria muthamaki mwega irĩkoragwo mwathani cirĩ ciahana kondi mwathani ũtungata-inĩ ũyũ mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũkĩũĩ ũthingu nĩ waku muthamaki mwega ũtheru Ngai ithe witũ nĩguo tũragie Jehova kĩrĩma gĩkĩ muthamaki ũrĩtha ona ũhoro ũrĩa wa ma mwathani tũteithie Ngai ithe witũ gũgwathĩkagĩra na gwĩkaga kũringana na wendo waku we wĩ Ngai mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndagwĩta mũhoti ndagwĩta mũrũi mbara mũnene ũndũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũrũĩrĩire ndũgatũme muthamaki mwega twĩrigwo ihinda-inĩ rĩrĩ tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ hĩndĩ ĩno Ngai ithe witũ tũnganĩte nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku twĩkĩre Ngai ithe witũ wendo twĩkĩre gĩtĩo ngoro-inĩ citũ twĩkĩre wenyihia mwathani mwega we nĩwe Ngai witũ nĩwe tuorĩra kũrĩ we Jehova ndĩragũkumia na ngũgũtaĩra Ngai ithe witũ ngĩgwĩta mũrũi mbara mũnene Jesu Kristo ko tũthamakĩre nĩ twĩrirĩirie kũigua kuma kũrĩ we wendo cenjagia mwathani mwega ũka Jesu nĩ tũgwetereire ngoro-inĩ citũ we nowe ũngĩka maũndũ manene we nowe ũngĩtũma mwathani mwega tuonane tuoka nyũmba-inĩ yaku na twaga kuma ũrĩa tũgũkĩte tũrĩithie rũcinĩ rũrũ rwega ndĩraria Ngai ithe witũ ũtũranie kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ we nĩwe ũgũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega kũrĩ kiumia Ngai ithe witũ kĩa mweri 24 oi Jehova ũka tũthamakĩra mweri ũyũ wa kenda oi muthamaki mwega we nĩwe twenyihia na tuoka nja-inĩ ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wĩ kĩhoti ndũkareke Ngai ithe witũ huhũkanio Ngai ithe witũ o ciothe muthamaki mwega cingĩrahũka Ngai ithe witũ igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova oi mwathani tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai ĩndĩ tũteithie kũingĩra gatarũ-inĩ gaka kega muthamaki gaka warũgamirie hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ mayumbayumĩte mũno ũkĩhotanĩra njari waku ũkĩhotanĩra atũmwo aku twĩ thĩinĩ wa gatarũ gaku mwathani mwega gaka Ngai ithe witũ tũnengereirie gatheophilus mwathani mwega mahinda-inĩ na mathaa maya Ngai ithe witũ twetia gĩtĩ gĩaku Ngai ithe witũ gĩkorwo kĩrĩ mbere itũ mwathani nĩ tũrutĩtwo nĩwe Jehova kũgerera kĩgongona gĩkĩ mwathani atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũrona wonjekana Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ ĩndĩ we nowe ũngĩtũtheria mwathani ndarũgama ithenya-inĩ Jehova na ndungata muthamaki mwega ngĩaria Ngai ithe witũ hotani wa ndungata ciothe igũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ muthamaki mwega gĩitĩ-inĩ ici Ngai ithe witũ cia kĩgongona gĩkĩ mwathani wakĩrie mwaki wa roho mũtheru twakĩrie Ngai ithe witũ roho waku mũtheru reke atuĩke mwenderi ngoro-inĩ cia arĩa metĩkĩrĩte oi mwathani rũcinĩ rũrũ rwega twenyihĩtie na tũgoka nja-inĩ ciaku wĩ Ngai mwega mwathani wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha mĩrango ya kĩgongona gĩkĩ Jehova we nĩwe ũmĩũĩ mwathani wa kũingĩrĩra Ngai ithe witũ ũrĩa mwarie Jehova we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũingĩra gũkũ Jehova we nĩwe Ngai ithe witũ ũthuthuragia maroho mothe mwathani ũka Jehova Ngai ithe witũ no tũnyitithanie na thaburi ya 50 Ngai ithe witũ ũrĩa Ngai ithe witũ waugire tũkũngana theru othe arĩa morĩa wĩiguano ũmwe mwathani ĩtĩkĩra mũromo ũrĩa Ngai ithe witũ tũhingũrĩire rũcinĩ rũrũ rwega wĩingĩre Ngai ithe witũ kĩrathimo wĩingĩre wendo Jehova arĩa megũka mahanyũkĩtio nĩ thĩ ĩtĩkĩra kũmakũra ũkombo-inĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ na mũnene watigĩirie arutwo aku wamerire hĩndĩ ciothe metĩkia rĩtwa rĩa Ngai na mamwĩhokage mahoya kũgerera rĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩ ũrĩkaga maũndũ manene twĩ nja-inĩ ciaku mwathani mwega tũgĩgũkaĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũgĩkwĩra Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo twĩ nja-inĩ ciaku mwathani ndũkariganĩrwo nĩ mabataro maitũ ndũkariganĩrwo nĩ gũtũhingĩria wega ũrĩa Ngai ithe witũ wĩcirĩtie nĩ ũndũ witũ mwathani mwega ũrandirikanagia mwathani kũgerera thaburi Ngai ithe witũ na thimo namba 3 mwathani
mwathani ukanjira Ngai ithe witũ atĩ hinya Ngai ithe witũ wa matukũ maitũ wĩ guoko-inĩ gwaku Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ wari ũyũ mwega Ngai ithe witũ twĩrĩire wa indo iria Ngai ithe witũ tũbangĩire. Ĩtĩkĩra gũkinyanĩria cioneki-inĩ mwathani. Tũteithie Ngai ithe witũ gũkwenda na gũkwĩrirĩria. Tũteithie gwathĩkaga nĩwe hĩndĩ ciothe. Ndũkanareke mũthamaki mwega twĩtongorie na harĩa Ngai ithe witũ ũkona mũthamaki mwega tũkiuma nja-inĩ ciaku. We nĩwe Ngai witũ ũratwĩra kũgerera maandĩko maku matheru atĩ njĩra ciaku ikoragwo cirĩ cia ũthingu hĩndĩ ciothe mwathani. We nĩwe ũteithagia arĩa wĩhĩndĩire. Ũka Jesũ rũcinĩ rwa mũthĩ ũcerere ngoro ici mwathani mwega, ona ngoro iria ciothe irerorera Theophilus mwathani. Gĩtugĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ heanĩte kĩrĩ Ngai ithe witũ gĩa gũtwara ũthingu waku Jehova, kana kweneza injiri yaku mwathani. Teithia ndungata ciaku ici Ngai ithe witũ ciarũkĩria rũcinĩ tene Jehova, nĩguo cirie Ngai ithe witũ, nĩ tondũ kũrĩa cirĩ mabũrũri-inĩ marĩa irĩ mwathani irarĩ ona ũgwati Ngai ithe witũ, irarĩa Ngai ithe witũ ciĩhũgĩte. Ĩtĩkĩra tũthima tũcio Ngai ithe witũ ũtumũrĩte thĩinĩ wa ndungata ici cirĩ thĩinĩ Ngai ithe witũ wa online mwathani, ona wa Theophilus TV Jehova. Ĩtĩkĩra mwathani tũtikahĩtũkwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩaku rĩega mũthamaki ũtũharĩrĩirie. Tũteithie gũkwenda na gũkwĩnyihĩria tondũ wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki mwega, ngiuga we nĩwe ũtahotagwo. We ndũcenjagia mũthamaki ũrĩ tha, we wĩkaga ũrĩa ũrenda mwathani. Ona mũthenya wa mũthĩ Jehova ũtungata ũgũtungatwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ moko-inĩ maku Jehova. We mwene hinya na ũhoti ũkotũharĩria rĩ we Jehova, ũkawĩkĩre ngoro iria ciothe ikorũgama kũmanĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkawĩkĩre ciugo ciao muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia. We nĩwe Ngai ũrĩa twerirĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ wambanĩrĩirie na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Ũkoretwo mũthamaki mwega wĩriũkĩirie ingĩ marakuĩte cioneki-inĩ, ũgakorwo Ngai ithe witũ ũthamakĩirie ingĩ na thamaki mũnene mũno mwathani. Harĩa Ngai ithe witũ nganja ciagĩte kana harĩa hagĩtwo nganja mwathani ũkothamake, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndĩrekereirie harĩ we mũthamaki mwega, ona ngerekereria hinya waku Jehova, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gwĩka maũndũ mothe Jehova. Kũrĩ mũciari witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Reverend Monica Ngai ithe witũ Nyambura mwathani, mũririkane Ngai ithe witũ we na nyũmba yake mwathani mwega, ũtungata wothe ũmũhete mwathani. Mũtongorie Jehova tondũ wĩ Ngai, mũrũĩrĩre mbara ciothe mwathani, nĩ tondũ Ngai ithe witũ we nĩwe ũmũĩ na marĩtwa Jehova. We nĩwe ũĩ Ngai ithe witũ ũritũ wothe Ngai ithe witũ angĩkorwo thĩinĩ waguo agĩũka gũtungata Jehova, koragwo ũkĩmũhe ũũgĩ mwathani mwega ũrĩa Ngai ithe witũ wendete. Aini mainithagia kĩgongona-inĩ gĩkĩ menogagia Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wĩra waku. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhinga Jehova, kĩa ibuku rĩaku itheru mũthamaki mwega, atĩ o mũndũ akarĩhwo na wĩra wake Jehova. Tũteithie kwĩmenya wĩra-inĩ ũyũ waku Jehova Ngai, tũteithie mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ, nĩ tondũ we ndũcenjagia mwathani. Nĩ thengiũ mũthamaki mwega, ndĩrahoya njĩtĩkĩtie rũcinĩ rũrũ rwega atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru na mwagĩrĩru hĩndĩ ciothe. Arũmũkĩra igongona rĩa ngatho, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki mwega, hinya nĩ waku Jehova, ũtugi nĩ waku mwathani. Ĩkĩra ngoro ici hinya mwathani, we nowe ũngĩhota mwathani. Tũkĩanĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũthĩ tũkiuga Jesũ Kristo nĩwe ũtoretie gĩkuũ na agatoria kwa ngoma. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we no ũhote mwathani gũteithia na kũhonia ngoro ici mwathani. We nĩwe ũĩ ũritũ witũ wothe. Ũka Jesũ witũ, ũka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ twĩrĩgĩrĩire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ tũkĩte nja-inĩ ciaku, tũteithie mũthamaki mwega kweheria mwĩtĩo wothe ũngĩona thĩinĩ witũ. Tũteithie mũthamaki mwega kweheria Ngai ithe witũ mukuo wothe ũngĩona thĩinĩ witũ. Ona ngarari mũthamaki mwega ndũgetĩkĩre tũtungate nacio mwathani. Tũteithie tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Nĩ ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Amũkĩra igongona rĩa ngatho mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria, mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria, wĩhakuhĩ gũkinya Jesũ acoke. Ngũria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa mwathani mũgendi ũyũ. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrirĩrio
Thamaki wa iguru nĩũkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu ndimoĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge nĩ niĩ mwathani wanyu ũrĩa mũtetĩkagia na arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ na arĩa metĩkagia muoyo nĩ guoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũrania ndĩmwĩraga mwĩrireyo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndimoĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge akora mũtumia gĩtaha maĩ mwathani akĩmuoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra ndĩmũyahudi na niĩ mũsamaria ũgũkiuga atĩa ndĩmwĩraga mwĩrireyo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndimoĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge rĩrĩa ndokire kwanyu nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ wa kuonania ngĩruta wĩra mũingĩ wa kuonania na ngĩriũkia Lazaro wa Bethania tũire ndĩmwĩraga mwĩrireyo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndimoĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge onei nĩ wendo ũtarĩ atĩa Jesu witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwana hutia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ ngũranĩrio tũkanana nake Jesu hutia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. We worship you, Son of the living God. We give you the glory. We honor your power. We welcome your presence, God. Tunakuabudu asubuhi ya leo na kulitukuza jina lako na kulinua jina lako. Kila mmoja afungue mdomo wake. Tembea kanisa ukinena baraka za nguvu uwezo wa Mwenyezi Mungu mahali hapa. Tugetea Ngai na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai na kũnenehia na gũtũũgĩria kiugo kĩa Ngai. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yetu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawale maisha. Inua mikono yako juu unapomwambia nimekubali utawale maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali
Bwana, tawala maisha yetu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yetu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha ya. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nasema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Kusema tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, utawale maisha. Sema nami nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Mwambie nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Mwambie umekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Asubuhi ya leo tumekubali utawale maisha yetu. Ni Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Ubwo ni gutoa hoya rushindi rura umuthi, tawala maisha yetu. Wigai twaguthathaia muno na twakunenehia, twagutugeria muno Ngai, twagwitigira muno na twaguthathaia muno. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Aya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nasema nimekubali Bwana, aya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema tena nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nasema nishakubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Baba yetu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Wewe ndiye Mwokozi wangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Niwe wokovu wetu Bwana. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Bendera yetu ni wewe. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sauti yetu ni wewe. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yetu. Yes, Jesus. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Tunakupa sifa na utukufu. Mungu ketie kwenye kiti chako cha enzi. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kutukuzwa. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kuabudiwa mtakatifu. Tumekuinulia mikono yetu juu mfalme, tukisema ya kwamba utawale maisha yetu. Tawala kanisa lako asubuhi ya leo. Tawala mawazo yetu asubuhi ya leo. Wewe Ngai, ndaguteya muno, ndakugosha muno, ndakwambararia muno, ndakuhe ugoshi, ndagwitigira muno, ndakunenehia muno na ndagwitigira. Wi Ngai munene, wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi,
wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wagĩrĩire. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Waganu wothe ũrutĩirwo kĩgongona gĩkĩ ũrĩa ciũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe cia kĩgongona gĩkĩ, kuma ngĩti-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kanitha, mĩrango yothe kanitha, nginya mathabahu, nginya itĩ, nginya macini, oro hamwe naniĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku ũrĩa twĩna kanitha-inĩ. Twarie thakame ya Jesu Kristo. Thamaka Ngai, shuka mfalme, shuka mfalme, utamalaki. Shuka Baba, utamalaki. Shuka Mungu wa miungu, utamalaki. Twakuhitaji asubuhi ya leo, twakugoja asubuhi ya leo uweze kutamalaki. Mtakatifu, tamalaki, tamalaki Mungu wetu. Thamaka tu Ngai, deti ya hinya wako igĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Deti ya hinya wako kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũka arĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai thĩoka, Ngai mũriũka, Ngai Roho Mũtheru ũka. Thamaka, deti ya hinya wako ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ wa hinya wako, nĩ tondũ wa tha ciaku. Thamakĩra rwĩmbo tũkũina rwa kĩgoco, thamakĩra rwĩmbo tũkũina rwa gũthathaiya, thamakĩra wĩira ũkũrutwo, thamaka ibada ĩkĩongozwa, thamaka kiugo kĩrĩa gĩkwario, thamakĩra moko marĩa mekwambarario magũthathaiye na makũgoce, thamakĩra mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũrũga ĩkĩinia nĩgetha ĩkũgoce na ĩkwambararie. Tamalaki. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu muweza, karibu tu asubuhi ya leo, karibu mtakatifu wa watakatifu, karibu asubuhi ya leo. Twatamani nguvu zako na uwepo wako kwenye madhabahu haya. Hatuhitaji nguvu za mwanadamu, tunahitaji nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu. Tamalaki, thamaka tu, thamaka rushini ruru, nĩ tondũ wĩ Ngai. Sondogeuke, oro
kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, haiya ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, haiya ngoro yakwa ĩone. Nĩngwenda kwambarario nĩwe, nĩngwenda kwambarario nĩwe, wambararie wĩtĩkio wakwa Jesũ, nĩngwenda kwambarario nĩwe, ngoro yakwa ĩone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩone. Arũrũka, tumũra kanua gaku, ĩra Jesũ athamakĩre ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa marĩ Theophilas TV-inĩ, arĩa marĩ online, harĩa hothe ũrĩra Ngai thamakĩra ngoro yakwa, ndikwenda gũkĩra kũingĩra kĩgongona-inĩ na njikare oro ũguo tu. Ĩra Ngai athamakĩre ngoro yaku, mwĩre athamakĩre meciria maku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũgoca mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri. Nĩ niĩ Recho wa Ngarĩ ndathengerera nyarĩ-inĩ ciaku, ngĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tu ngĩgũthaitha. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngĩkwĩra ndoka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilas Church Githurai 44, na ndoka tu ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, njihũrĩtwo nĩ mehia thĩinĩ wakwa, ngĩgũthaitha ũtherie. Theria meciria makwa nĩ ndĩcirĩtie ũru, theria ngoro yakwa nĩ thugundĩte maũndũ matarĩ mega, na kũu thĩinĩ wa ngoro yakwa nowe ũngĩhota kũmĩthoma. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kĩrĩa ndĩreciria kana ũndũ ũrĩa thugundĩire ngoro-inĩ. Ndũhithĩkaga Ngai, ndoka ũtherie. Nĩkĩo thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩ ho nĩgetha ĩtherie. Theria tu nĩgetha igongona rĩrĩa ngũruta mũthenya ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke. Ndakahĩra thakame, therie ciĩga ciakwa, therie mwĩrĩ wakwa. Thakame ya Jesũ Kristo therie meciria makwa, therie mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndakahĩra thakame, thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria. Ndakahĩra thakame ĩyo nĩgetha ĩtherie, yaragia gũtheria na kũriũkia. Ndingĩhota kwaranĩria nawe na ndũngĩhota gũcera ngoro-inĩ yakwa itatheretio nĩ thakame. Ndathaithanĩrĩra ngoro yakwa Ngai witũ, ndathaithanĩrĩra mwĩrĩ wakwa, ndathaithanĩrĩra meciria makwa, gatũrũme karĩ riri, ngĩhoya gũtherio. Theria tu nĩgetha ũgĩe na gĩikaro thĩinĩ wakwa, nĩgetha wone ha gũtonya, nĩgetha wone ha kwarĩria, nĩgetha ũgĩe na hekarũ theru. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo ĩtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Waganu wothe na wehia na mahĩtia ndĩracukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya ũtherie, ndahoya ũtherie, ndahoya ũtherie. Ndakaĩrwo thakame nĩgetha ĩtherie. Thakame ya gatũrũme,
thakame ya Jesu Kristo itherie kanua gakwa nigetha hote gwikira uga waku kanua-ini gakwa. Thakame yaku itherie maitho makwa nigetha uhote kuhotithia na maitho ma kiroho kuona na gutaukirwo. Nindaguthathaiya, nindakugoca, nindakunenehia. Niwe ndetikiria uthamakire ngoro yakwa, ndetikiria uthamakire meciria makwa. Ngai witu, Ngai wakwa, ndaguthaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha njokire rucini na ngoro yakwa bataretio niwe. Ndoka kiroko kia umuthi bataretio niwe. Ndoka rucini rwa umuthi tu bataretio niwe Ngai. Erohia kireko gitu nawe, erohia mwiri uyu wakwa, erohia tungata wakwa, erohia kiria wikirite thiini wakwa. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu. Thamakira ngoro eno, thamakira meciria maya, thamakira muturire wakwa Ngai wakwa. Ndaguthaitha tu, ndakuhoya tu. Niwe ndoka thikiririe, njikira mbugu iro nigetha ukiaria njigue. Theria matu makwa riria ukwaria njigue, riria ukuga njigue. Ndoka thikiriria mugambo waku. Haleluya ngoro yakwa tu, haleluya ngoro yakwa kigongona kia matu-ini, haleluya meciria makwa. Njaleria tu, niwe bataretio niwe. Ndaguthaitha tu, niwe bataretio niwe. Bataretio ni mugambo waku, bataretio ni mugambo waku, bataretio ni uge waku. Haleluya ngoro yakwa, haleluya ngoro yakwa tu. Tonya ngoro-ini yakwa, tonya meciria-ini makwa. Kiugo gikiario waririe ngoro yakwa, rwimbo rugithathaio waririe ngoro yakwa. Ukigocwo gwetukira nyimbo cia gukugoca waririe ngoro yakwa. Nibataretio niwe, nibataretio niwe, nibataretio niwe, bataretio niwe, bataretio niwe gaturume kari riri, bataretio niwe muthamaki uri tha, bataretio niwe Ngai mwene hinya wothe. Niwe ndaguthaitha, nindaguthaitha, ndaguthaitha tu gaturume kari riri. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu. Onekana kuri nie, wiguuranirie kuri nie, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega, ni tondu wi munene, ni tondu niwagiriire kugocwo, niwagiriire kwambarario, niwagiriire kunenehio. Niwe ndathathaiya. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana. Tawale maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana.
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwokozi wangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, Baba yetu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. haleluya. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Machozi yangu yapanguze Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, msaidizi wangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. wewe ndiye neno Baba. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Kanitangulia Baba, Nimekubali Bwana, oh, nimekubali Bwana, uwepo wako Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Yes. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Haleluya. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. jibu maombi Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, shuka Bwana, nene nasi. nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tegemeo letu ni wewe Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yetu. tegemeo letu ni wewe Bwana, asubuhi ya leo. Unajibu maombi Bwana. Hao wote wamekata kauli Jehova, wameamua kukufuata Bwana asubuhi ya leo. Tumekubali Bwana, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye wokovu wetu Bwana. Tusaidie kuzingatia wokovu asubuhi ya leo, tukupende na tukutumikie Bwana. Nimekubali Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. sina mwingine Baba, Nimekubali Bwana, kutegemea ni wewe. nimekubali
Baba, nimekubali Bwana, mwangaza wako nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. wewe ndiye nuru yetu Baba, Nimekubali Bwana, asubuhi ya leo nimekubali Bwana, nuru yetu ni wewe, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. nitafanya kazi yako Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. nitaacha uvuto wa dunia Baba, Nimekubali Bwana, I silence you Baba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, utawale maisha yangu. nimejimwaga mbele zako, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha. nuru yetu wewe Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, utawale maisha yangu. ni wewe tu Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawale maisha yangu. Baba yangu wewe, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, utawale maisha yangu. Haleluya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, utawale maisha yangu. haja ya mioyo yetu Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, oh, nimekubali Bwana, utawale maisha yangu. tutangulia Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. nimekubali wewe ni Baba yangu, Nimekubali Bwana, Baba yetu, nimekubali Bwana, yetu Baba yetu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. ni wewe, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. inua mikono yetu, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, utawale maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, watawala maisha yangu. uponyaji wangu ni wewe, Nimekubali Bwana, nimekubali
tawala maisha yangu. Yote nimesomewa neno lako. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Kinga yetu ni wewe Baba. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha Sasa yangu. kunena na Mungu wako, umekubali, umekubali. Umekubali Bwana. Umekubali Bwana. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye unatushikilia, wewe ndiye nuru yetu Bwana, wewe ndiye tegemeo letu Bwana, wewe ndiye Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. kubali Bwana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tawala maisha yetu, Hallelujah. tawala maisha yetu Bwana, Hallelujah. tawala maisha yetu asubuhi ya leo, tawala maisha yetu Bwana. Hatuwezi bila wewe Bwana, tawala. Hatuwezi bila wewe, tawala. Mwenye nguvu, tawala. Tawala maisha yetu Jehova, tawala maisha yetu Jehova. Bila wewe hatuwezi, mweza wa yote. Tawala Mungu, tawala kanisa lako Jehova, tawala kanisa lako asubuhi ya leo. Hatuwezi bila wewe Mwenyezi. Tawala kanisa lako Jehova, tawala Mungu wetu. Tatigi hota tutare naweka iwito. Tawala manyumbani mwetu Jehova, tawala manyumbani mwetu Jehova. Hatuwezi bila wewe. Tawala Mungu wetu, tawala Mungu wetu, tawala Mungu wetu. Tuajiachilie zidi pako utawale, tuajiachilie Jehova utawale. Tawala Yesu, tawala Yesu, asante Yesu. Tawala Mungu, tawala Jehova. Hatuwezi bila wewe Jehova, hatuwezi mwenye nguvu bila wewe Jehova. Tawala, tawala Jehova, tawala asubuhi ya leo Mungu wangu. Tawala Jehova moyoni mwetu Jehova, tawala Jehova, tawala Yesu, tawala Mungu, tawala kanisa lako asubuhi ya leo, tawala watu wako asubuhi ya leo, tawala hawa wagonjwa asubuhi ya leo Jesus, tawala Mungu. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Tawala maisha yetu, tawala Jehova, tawala Jehova. Hey Jesus, hey Jesus, tawala Jehova, tawala Jehova, tawala Mungu. Nimekubali Bwana. Tawala Bwana maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali
maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Yes, Jesus. Nimekubali Baba. Yes, Lord. Nimekubali Baba. nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tumekubali Bwana, tumekubali mbele ya uwepo wako. Mwambie Bwana umekubali ndani ya uwepo siku ya leo, ya kwamba ataongezeka ndani yako, moyoni mwako ni yetu ataongezeka. Toa mambo yote yaliyo katika moyo wako, mwambie Yesu aongezeke ndani ya imani yako, moyo wako. Mwambie umekubali, unatambua ya kwamba yeye ndiye nuru yako, yeye ndiye wokovu wako asubuhi ya leo. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. aliyeniita Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha Jehova kisi bendera lako. nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Alianza kazi nzuri ndani yako, Nimekubali Bwana, hata sasa. nimekubali Bwana, Haleluya. nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Robo shaka yangu. Yes, Jesus. Nimekubali Bwana, Jehova. nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Alfa na Omega. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Ni wewe Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. bendera ushindi ni wewe Yesu. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jehovah. We worship you, King of all the glory. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakuabudu, tumekubali. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Nakuabudu tu. Nakuabudu Mungu wangu. Nagotea muno. Ninakuabudu ishie milele. Ninakuabudu ishie milele. Moyo wangu wa kuabudu tu. Nakuabudu asubuhi ya leo. Nakuabudu tu. Nainua mikono yangu juu. Nilihimidi jina lako takatifu. Nimekubali tu. Tawala maisha yangu. Wewe ni Mungu mkuu. Wegai munene, wegai munene, wegai, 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 dagotea tu. Wegai, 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 wegai kingogona kia matuine. Wegai, wegai na wegai, we mutheru muno, we munana muno. Wegai munene, wegai mutheru, wegai muthamaki wa thamaki, wegai gatũrũme karĩ riri, wegai, wegai, wegai munene, wegai, wegai, wegai mutheru, wegai Ngai wetu weikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Ũyũ wa gwĩtigĩrwo, ũyũ wa kũinamĩrĩrwo, wĩ Ngai mwaki, wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũthingu. Ndakwambararia mũno, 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 ndakwambararia mũno. We wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndakwambararia. Hallelujah, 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 hallelujah. We Ngai mũnene, we Ngai, we Ngai, we Ngai, ndũngĩcenjia, we Ngai, we Ngai tu, we Ngai mũtheru, we Ngai mũnene. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Inua mikono yako juu unapomwambia nimekubali. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Wokovu wangu ni wewe, Nimekubali haja Bwana, yangu ni kuone. nimekubali Ongezeka Bwana, ndani yangu Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. naomba ushirika wako Roho Nimekubali Bwana, ndani yangu Baba, nimekubali Bwana, ushirika wako Roho nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. wewe ni mwanzo tena mwisho. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sisi ni wana wako Baba, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. niko mbele zako Bwana, Nimekubali Bwana, simama mbele zako. nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tumesongea mbele zako Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. neno Baba yetu, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Yes, Jesus. Yes, Lord. Tumekubali. Tumekubali utawale maisha yetu. Tumekubali utawale mawazo yetu. Tumekubali tawala roho zetu, Mtakatifu wa takatifu. Tunakuabudu sana, tunalitukuza jina lako na kuliinua. Ni kwa sababu unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa milele. Wewe ni Mungu, wewe ikai, wewe ikai, wewe ikai, wewe ikai, tagutea, tagutea tu. Wewe ni Mungu mkuu, ninakuabudu, twagutea tu, twagutea, twagutea tu, muthamaki uritha, twagutea tu, gaturume kaririri,
wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Wewe mponyaji. Wewe mponyaji. Hivi leo ninajua wewe mponyaji. Wewe mshindi Baba. Wewe mshindi. Hivi leo ninajua wewe mshindi. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Wewe waweza Baba. Wewe waweza. Hivi leo ninajua wewe waweza. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Yes, Lord. Wewe ni Baba yetu. Nakuabudu asubuhi ya leo. Wewe mfalme Bwana. Wewe ni mfalme. Hivi leo unajua wewe mfalme. Wewe wa ajabu Baba. Wewe wa ajabu. Hivi leo ninajua wewe wa ajabu. Wewe ni Baba. Baba yetu. Wewe ni Baba. Hivi leo ninajua wewe ni Baba. Hatuna mwingine. Wewe ni Baba. Ribasheka ya ribawasherewa ya nderewa ya te ribawasheka ya Jesus, we worship you. We worship you. We worship you. Yes, Jesus, we worship you.
Jesus. We worship you. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. Tunakuabudu Mungu wetu. Inua mikono yako juu. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Amen. Thank you, Jesus. Oguo niguo twahoya, oguo niguo twaguthaitha, twakwambararia tu, twakwambararia. Twakwambararia tu. Twagutogeria tu ni tondu wi Ngai. Twahoya kirathimo giaku na utugi waku. Twahoya kirathimo tu. Twahoya kirathimo giaku. Turathime Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũroiga harĩa rĩtwa rĩaku rĩkaririkanĩrwo, nĩ ũgatũkora ho na nĩ ũgatũrathima.
Take over the Holy Spirit. Oya ithenya rĩaku Roho Mũtheru. Oya ithenya rĩaku Mũthamaki wa athamaki. Uthamakire ngoro citũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mbararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru tũnua-inĩ twanyu, ngoro-inĩ cianyu na mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Wĩ Ngai. Yesu atuteithie. Wacha tuzime vyombo kwanza.
nisikie sauti yako Bwana, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Sema tena, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Mwambie tena kwa sauti, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Mwambie Roho, nena nami, nena nami Roho, sema Roho na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami, nena nami Bwana, na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani unene nami, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Mwambie tena, umechoshwa na sauti za watu, nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena. Mwambie tena, nimechoshwa na sauti za watu, nimechoshwa
na sauti za watu. Natamani sauti yako inielekeze, kwa njia zako Bwana. Nena nami Bwana, isikie sauti yako, nisikie sauti yako Bwana. Nena. Wow. Nitwacokia ngatho Ngai mwene hinya wothe ni gukorwo wi hamwe na ithui. Si kawaida, to muhaka ni tha ciaku, no tugi waku na wihokeku waku. Nitwanyiha muno nigetha wambarare, nigetha utugerio na nigetha unenehio. Ti kawaida kuharurukirio ni ituria wega waku. Ti kawaida ituria Roho Mutheru kuharuruka haha. Ti kawaida ona Utatu Mutheru kuharuruka. Si kawaida. Ti uthingu, ti utheru na ti kumenyera tumenyereirie uhoro wa ma. Ni gutwenda. Twacokia ngatho, twakwambararia na twaguthathaiya, twakunenehia na twagutogeria. Ni tondu wi Ngai. Tumura kanua gaku wire Ngai wega. Cokeria Ngai ngatho. Oya ndagika imwe wambararie ritwa ria Ngai. Yes, Jesus. Tigura rimwe na wako kendo irira dhocia ngoro yakwa nishingia hotile tiawa kanjera gatere mothe maekeka niguo nyone iguru ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania oiore
gĩkeno wĩ mũndũ nĩgetha ũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku mahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndoiga nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ aya nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ geithio ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre rathimwo nĩ Ngai no mũhoere ndagĩka ĩmwe mwĩtĩrie kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ no mwĩre nĩ ũmwendete na wendo wa Kristo hoera mũndũ ũcio mũrathimithie kũrĩ Ngai in Jesus mighty name. Nĩkũmenya
nyande nawe wi mundu wireri iguru ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania wiyurite inya nikumenya ndina amen. No muhoera ndukigeithio cio wi thutha waku no mwire ritwa riaku. He mundu tari urageithio mugeithie no muthekie ti gutwara hau uguo sura ngumo no mwire arathimwo ni Ngai no mwire ni umwendete no mugeithia Ngai witu arogoco na mbarario ndukigeithio uria wi mbere tokorwo cio wi mbere nake mutikiri murakigeithania nake tondaugo uria wi thutha. Ngai witu arogoco reke tuikare thi nigetha tukorwo tukiamukira kiugo kia Ngai mutura muoyo ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na ndugetikire kuona giti ki mbere yaku gitaikarirwo jetereire muthonge mbere. Liungo thengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wika garataku umahithuragiria ithoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Arĩa me mwena ũrĩa thutha, arĩa me thutha wa mũtumia ũcio wohete gĩtambaya kĩa white macomoke mwena ũyũ. Ndeithia baba Leon hau kũmeheria othe mũke tina hau aca mũgũka na haha. Arĩa othe me thutha kuma hau nginya haha mũke mwena ũyũ. Kiria mwihithaga nikio ndenda kuona niki muke thutha we wathikagira Ngai we wathikagira Ngai nawe nduriwe muturiku ndumurore ukimuinagira murore nduriwe muturiku na wewe utari muremi uyu aya ni murarema mwena uyu ni macoka othe meri ukira na kabagi gaku muinire we utari muturiku acio me hakuhe na meri othe marugame moke mwena uyu na mukeru ino ya Mr. Matheri uguo ukaimukite uguo we wakiambu athi guikara kuria turagiria andu mwitigagira tori ucio ngi witigagira ki uikaragia thutha ki. Mwathani arogoco Ngai atuteithie na twike wega ni toru ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagiriire kugoco. Ngeithiri ucio ngi mwire tigaga ure nyumba-ini ya Ngai urerwo cemaga arafu muremagira nginya ithe wa Leon nageria kumwira ikarai haha mutirenda guikara haha mwero ikara haha mutirenda guikara. Twi thiini wa Matthew chapter 7 guthomo verse 1 ni tondu muthe tithwe tuma na githomo kiuma ni waze. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mwihokeku na Ngai wageire kugoco na wagiriire kwambarario na gutugirio. Twi thiini wa Matthew chapter 7 haria verse 21. Matthew chapter 7 verse 21.
Tenda turore ciugo igiri, gwita na gwika maundu macio meri. Maandiko makoiga atiriri, twi thiini wa Matthew, kihoka producer witu Jimmy Kiongo ni watwandikira Matthew chapter 7 verse 21. Maandiko maraiga atiriri, tondu to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru, no uria wikaga kururira uria wi iguru. Cianyu ciandikitwo atia? Uria uri iguru endaga. Ati to mundu uria unjitaga kururira gwita mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru, no ni uria wikaga uria wi iguru endaga. Ngai ndagutia ni kiugo giaku, undeithie tu ndikai gutaura kiugo giki na mwiri na thakame na meciria magwa ndukareke. Oya ithenya riaku, thamaka ni tondu wikai thiini wa mutirurire itu, niwe twerekereria thiini wa meciria maitu, niwe twerekereria kuri ciana citu cia tuhina cia tuiritu, niwe twarekereria kuri athuri aitu na atumia aitu, niwe twarekereria thamakira ona kuri atumia ndigwa, niwe twarekereria ona kuri ciana cia nguria-ini, niwe twarekereria ona kuri anake na airitu aitu, niwe twarekereria uthamake. Twagucokeria ngatho ni gutuhe kanya ga gutungana nyumba-ini yaku. Ni turamenyire ti kawaida ti no gukie muthenya na tutiroke na gutihinguru. Ni turamenyire ti kawaida ona giuka kigongona-ini na gikahinguru ni tha ciaku, ni wega waku, ni utugi waku, no nene waku. Thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Ni ndakena Ngai ni anjikite wega na ni ahonoketie na akarithia ngoro yakwa kuri ageni. Njitagwo Rachel wa Kuria na makiria ma uguo ni ihonokete. Maandiko matwira maundu meritu. Mwathani aririe ciugo icio guku thi kabla hajapaa mbinguni, akiaria akiuga tio mundu wothe unjitaga mwathani uyu ni amenyire ni kuri hinga nyingi na nicio nyingi iria ciri kanitha-ini. Akimenya we ni ku differentiate gatagati-ini ga ciugo igiri, akimenya ni kuri andu aria mokaga na raini ya kumwita na ni kuri aria mokaga magika. Koguo na hagwika ni ciko, hagwita ni ciugo, ni mwanyita, hagwika ni ciiko, hagwita ni wewe na beriko. A Kristo ni mithemba yo iri metaga Kristo. Mwathani uyu, mwathani ndeithia, mwathani ndirikana, ni mwathani ni ngwendete, ni ingi muno mamwitaga. No akiuga ati ti othe magatonya uthamaki-ini wa iguru, no ni uria wikaga o ta uria awa uri iguru endaga. Riu ni ukire kanitha twambanirie nawe Januari tukirutanagira wira mumatu muno. Mrs. Matheri ni honokete Jesu ni mwathani na ndirathi iguru, ni wikaga uria wendete. Kwa hiyo gukorwo ni we uyu wi haha gurubu-ini number 1 agwita mwathani. Oi Ngai njigwira ni toria tuhingagwo ni hinya muno mundu ahingwo auga Ngai baba uroigwo twana twaku tukiuga o George Kerry ona ganda kugwirwo ni kindu mama yangu uguo riu na ke Jesu kana Ngai ahanirio guo.
Ngai njigwira tha, Ngai ndirikana. Koguo ningĩ mokaga makanyita maikaraboni ĩno na makoiga nĩ ihonokete. Icio nĩ ciugo. Jesu twĩ ndugu, icio ni ciugo. Lakini anapotizama yeye anayejua kuchunguza, anasema si matamshi tu, mbali ni matendo. Na huu ni wakati wa kuhubiri na matendo. Manake kila mmoja amekuwa o mundu wothe ni microphone ndi muhonoku. Gutiri utareta Jesu. We muini mwainire akiuga ginya na mukarikia ginya aici atunyani noragani mwathani arogocwo yatwikire riu ti ihinda ona ginya gwa shaitani ni moe. Andu acio ni marekwo maine makikiraga ritwa ria Ngai hau. Ni marekwo mahunjie magikiraga ritwa ria Ngai hau. Ni marekwo marute wira magikiraga ritwa ria Ngai hau. No matikarekwo meke ciiko iria Ngai arenda. O uguo tu noguo ngwenda gukuria. Jesu agicoka amwiti akamera eherai. Eherai. Rĩtiguo rwĩmbo rũu tũina tũkauga atĩ andũ acio nĩ makĩrwo eherai, eherai, marutũrũrwo mehere mbere yakwa, merwo ndiamũĩ. Ta wĩcirie gũkũ thĩ ndũkoragwo wĩ wa shaitani na ndũkoragwo wĩ wa Ngai. Tũthiĩ matu-inĩ tondũ we wĩ mbathi-inĩ ya gwĩtana. Jesu nĩ mwathani. Jesu nĩ anyendete. Jesu kũrĩ namba nene ni Jesu. No athuthuria uria endaga tiguo andu mareka, tiguo andu mararumirira. Ndurore cio ngimuriganitie nake murie we bathi-ini iriku ino eraiga ithe gutire ithe manamba matitindaga haria makiuga atia taona mia moja tukienda ithe tiguo moigaga ni mathiaga matithiaga. Muthini we wonaga thina ugatonya ngari ugakora ni andu akuihuria kwanza ria mathiaga kiria malong journey ugatonya nyingi ukoima tondu wira wao ni wa kuihuria. Jesu akiuga atiriri twaria manjitaga mwathani uyu na nikiwonire ario askeva na vavo wari muthinjiri Ngai ciagaruki ikimura inyue Jesu cio murari uhoro wake ni ndimwe. Koguo na gwa shaitani Jesu ni oikaine na kugweta ritwa Jesu ateru thiange thikagiriria aria mundu wa gweta Jesu ni menyaga ni wa Ngai. Aca ona gwa shaitani ni aragwetwo wega muno. No wika uria Ngai arenda taru umuthi uyu ungitumu uke guku wirwo uthie kanitha-ini ni Pastor Monica uthie ujo oe mathanduku macio umahingure urute mbeca cio iria ugukora hau thiini uciikire kabagi undehere guka ni uguka wona woka woe cabi urute ucirute uikire kabagi uria wirirwo. No hari kindu wathomwo utangikinyia ni uguthie ukimenyaga uguthie ringi kwe ukorwo urute 1,000 urute 2,000 urute 50 urute 30 kana ringi ungikoima haha ukinyie uneane ringi no wage kuruta. George Kierirwo kiarute arute no iyetere to ni gwatuka muno ri reke negere rumbe tondu aragerere ko no ngikwiritwo negere rumbe kiu nikio tugacira nakio riwe weitaine ririko riria ritaga mwathani. Israeli matiaguririo njira cia Ngai tondu matiaria kure na mamwitaga mwathani woi Ngai tuhe gia kuria makaheo. Etani makoragwo manyitanite nawe ni tondu wa kindu gitagwo prosperity.
etani metaga Ngai nĩ thĩna na mahonokaga nĩ thĩna. Etani na mokaga kanitha-inĩ gĩcunjĩ kĩnene. Etani makoragwo agwĩta oi ndoka gũkwĩra ciana ciakwa nĩ iracoka cukuru, nyũmba ndirĩhĩte. Ũcio nĩ wĩra wa etani, nĩ namba nene. No agoka kũiga athuthuria ciĩko rĩ, akarora mwĩtani ũyũ Monday nĩ ũĩ kũrĩa warĩ, Tuesday nĩ ũĩ kũrĩa warĩ, Wednesday nĩ ũĩ kũrĩa warĩ, Thursday nĩ ũĩ, Friday nĩ ũĩ, Saturday nĩ ũĩ, no mũthĩ woka. Na rĩu twĩcoka twaroka rũcinĩ twĩkumutha, twĩhaka maguta, twaingĩra kĩgongona-inĩ. Na twaingĩra kĩgongona-inĩ ithuothe tũronekana ta tũrĩega. No atonyerera arora akamenya aya nĩ etani me gũkũ. Mwathani arotũteithia. No mwĩki ũrĩa wĩkaga ũrĩa Ngai endete. Mwĩtani nĩ mũũru mũno, akoragwo ahonokaga agĩthimagĩra Ngai. Niĩ ndaga gũkorwo nyonete Ngai mĩeri 3, niĩ nĩ ngwĩbanga. Makorwo magĩthreaten Ngai hingo ciothe nginya mahoya-inĩ. Agagwĩka nani nĩ ngũthiĩ. Nĩkĩo ũrona Isiraeli yarĩ namba nene, nĩo marĩ etani. Mwĩki arĩ ũmwe. Na gĩcoka kiumwo thutha hanini nĩ Haruni. Na Haruni ti atĩ arĩ mwĩki, tondũ rĩrĩa Musa athire kĩrĩma-inĩ thikũ 42, motukũ na mũthenya 42, no ciĩtirio gĩtara mũthenya no tukũ no ugine nĩ thikũ cigana 80. Mũthenya 40 ũtukũ 40. Thikũ icio tu ciatũmire Haruni agarũrũke. Niwe wahũthĩkire harĩ Isiraeli kũmathondekera gĩcaũ nĩgetha mainamĩrĩre kĩo. Koguo hĩndĩ ĩyo namba ĩrĩa nene yĩtanaga tũhe nyama nĩyo yarĩ nene, no mwĩki. Na nĩkĩo wonire Ngai amwĩrire tondũ niwe warĩ mwĩki ũrĩa wĩkaga ũrĩa Ngai endete, nĩkĩo ndĩreta Musa mwĩki. Ngai akĩmwĩra wega, akiuga nĩ njĩra ciake, tondũ njĩra ciake ciguũragĩrio arĩa mekaga. Ũguũrio wĩna arĩa mekaga, Roho Mũtheru wĩna arĩa mekaga. Na nĩkĩo ũrona aroiga ciĩko cianyu nĩcio cindaihanĩrĩirie nani. Koguo nĩkĩo Jesũ oigire, tondũ nĩ arorire arĩ na experience ya mĩaka ĩyo 33 aikarire thĩinĩ wa thĩ. Ĩkorwo nĩ ongereirwo 3 mũico, aikare mĩaka 333. Nĩ akũranire, nĩ agĩrire na atĩ aya matiranjĩta nĩ kũnyenda. Mwathani arotũteithia. Maranjĩta nĩgetha marĩe na manyue na mehumbe. No akũiga arĩa mekaga nĩo marathagathagĩrwo gĩikaro. Rĩu tũwĩcirie tũgĩkinya matu-inĩ, tũgakorwo raini-inĩ yacio arĩa manyuaga gũkũ thĩ nĩ maregire Ngai, tondũ gũtigakorwo mwaki wa andũ arĩa mahonokire hanini, gũtirĩ iherero rĩa andũ arĩa aganu biũ na arĩa mahonokire hanini, othe magaikio iherero rimwe. Meciria maku ũrairio gĩciria atĩa? Moko maku ũrairio gĩka atĩa? Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ciĩko irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ matonyete thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ waku? Nĩkĩo aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ to ũrĩa arĩa moka tũrathoma Matthew chapter 7 verse 21, to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa wĩ igũrũ endaga. Na rĩkorwo twĩ haha nĩ tondũ wa Ngai kwenda. Wahonokorie mũndũ wahonokire nĩkĩ? Wahonokire nĩkĩ? Ni ndahonokire nĩ kuona maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire. Ũcio nĩ mwĩki, nĩ mwĩtani. Ndahonokire ni rĩrĩa Ngai ahonirie ũguo, ngĩmenya nĩ ahonia. Ũrĩ warutirwo wĩra tũcio George Kĩari, Pastor Daniel ũrĩ warutirwo wĩra tũcio, niĩ Ngai ahonia, ngĩmenya niĩ nĩ ngũhonoka. Koguo korwo ndakũhonirie, korwo ndekire, ndwamwĩtire agĩtĩka, ndũngĩahonokire. Tũkũrwo tũtuĩke agwĩka
uria Ngai arenda. Acio nio me gukorwo magitwarana nake na me guku thi matharwo muiyuro-ini. Tareke turore Luke chapter 6. Thiĩ nani Luke chapter 6. Luke chapter 6. Luke chapter 6 verse 46. Luke chapter 6. Luke chapter 6 verse 46. Maandiko maraiga atiriri. Ni waguri hamwe nani? Twathoma Matthew. Twathoma Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Utwe Luka ama Luke chapter 6 verse 46. Maandiko makoiga atiriri, ati weri ndunahaka mutwe maguta no uyu ri nia dathi 7 sorry ndakura muregete wa hakuhe mujo iguru ni tondu hakiri ciakwa ciakorwo ciakuo ni Defora. Pastor Monica rehe Defora haha thiini wa Luke chapter verse 46 rigate tareke nyambiriria haria 43. Ni gukorwo gutire muti mwega uciaraga maciaro mathuku na ningi gutire muti muthuku uciaraga maciaro mega, tondu o muti umenyekaga ni undu wa maciaro maguo. Ni undu ri andu mati tuaga nguyu ciugo-ini ona kana magatua thabibu mitare-ini. Mundu uria mwega arutaga kiria kiega muthitho-ini uria mwega wa ngoro yake, na uria muru arutaga kiria kiuru muthitho-ini uria muru. Ni gukorwo kanua gake karagia o maundu maiyuire, maundu maria maiyuire ngoro. Maandiko makoiga atiriri thiini riu wa verse 46. Na ningi munjitaga mwathani uyu niki na mutiikaga maundu maria ndimwiraga. Oiga no turero ni kumwita, no kumwita tu kuma rucini, no kumwita no tutiikaga. Na nikio ngwiraga uthiku ni uthamaki, na wahonoka ukuru kwage kugia na changes thiini wa muturire hena thina hariwe, tondu gutingigia mwena wa Ngai nduri thina. Ndungitura wi mukristiano wa mathina na matuna mundu mukure, tondu akoragwo akinyitio level-ini ya gukurwo maumiranitie na Ngai agatonyo thiini wa Hibrania 6 ngwataniro-ini yo 3 muthenu kana ya Roho Mutheru. Mundu ucio maundu mamwe ona ti maundu mamwe akinyaga ihinda-ini ria maundu ithe tutierutire uhoro wa knocking. Ni twerutire andu a Ngai kai mwagoire twakirutire ni last week Pastor Daniel kana niri ini uhoro wa Matthew 7:7. Koguo ri withuthurie thiini waku. Nikioro na Jesu eriria Farisai na Sadukai atuire mundu urio mwitaga na ndekaga uria endaga, augire ucio ni hinga, augire hinga ici mundiaga na miromo. No nyende thiini wa Theophilus turi arata Ngai tume level-ini ya hinga utigi uhonokio wadu. No uhonokio wadu ni uriku? Guikara ukireithagio ni andu.
guikara ugitigagira andu we ningiono korona kindu gitagwo free will ati no wikare wi mukure gutari utarabatara kurithio ni mundu na wage guikara wi mukure utue matua ma gwika maria mothe mundu ekaga guku thi ni njirigari muthenya umwe kumirira thiini wa live imwe ya mutumia umwe akoragwo nja wa bururi ni ndiamui ndiramumenyire orori na ni mutumia na ni muhikwa kikitio ni foreigner nako nena ciana diuria hathire ngikora ni ndaingira page ni yake live ngikora kira andu atiriri inyua honoki tondu murathitanga mura report page ino yakwa ri ndamwirire kuma kiambiriro ni page ya maraya niguo augaga na noguo ugaga ona ngithio cokere no hari itangiari ino ni page ya maraya guku twaragia uria turenda tugaga uria turenda ngeigua kaundu kanini tugake ina ngiwa ni kumuthikirire ngimuthikirire kindu hakuhi ndagika 5 no ndagika icio 5 ngimenya we nie yaria niwe ndu ingi no mamuribiuku muno ni yaria ugithie live ni yake George uramenya niki kuri ni ndeto icio rathi kuru iwe yaria wega muno ngira Ngai ni wega na ari korwo ndahana toyo ati mundu othe uroka page ni yako ni aramenya oka kuigua kiugo kia Ngai ni wewe koguo ari othe mathia page ni yo ni mamenyaga erire ndutigai ku ni report ni njaragia na ngoiga mundu atanaingira page ni no amenye page ino ni ya maraya na ni ya waganu agwetaga ciugo nene koguo ugithie ho ni uramenya no ngo guthikuirwo cio thingu no theru no horo wama na ari korwo twahana ogu ngari guthomeka wiyarie we ndaretigira ciana ena ciana ararera ena muthuri wake niwe mwega tonda kigua gikuyu ena aciari Kenya na family members amera ndiramwetigira iyo niyo content yakwa mundu tarenda kuigwa maundu makwa athie hingure yake na ni maga kiaria kana ndari mundu ucio ti mundu open ni mundu uraria frank ngoro-ini yake ndari no ndu atigitie iwe nduri muhonoko nduri muhiu nduri muhoro niki urona kanitha ucio witagwo atore werirwo hiu hai kana muhore wa Laodikia riu we niki uraigwa Jesu igire haha no kunjita munjitaga na andu acio metaga mwathani ni umaturaga moruraga kanitha imwe nginya iri ingi tondu matiikaga uria Ngai arenda kanua gaka niko karuga oi Jesu ndirikana Jesu okuku kanitha-ini ugakunya kunya ucio ungi ukamwaru uria hana atia na ni kanitha-ini nikiuraigwa wasaliti hawataingia katika huo mji wanafiki hawataingia tiriria wahonokire gutikakorwo ati aria mena miaka 10 kuma mahonoka kana 30 Jesu akimenyete macio mothe ni maheni Jesu arenda andu atheru kuma muthi ngari yaku ni menyekane ati mundu akiariria agithi hari ngiariria Irene ndiramenya Irene muhonoku na ni mukure ni namba cigana otore mutumia ucio augire ngiuga ona ni ndathi kumucogotha ona ndingimwira cindwe kana ekeki ni nie ndamukora ndathi kuria gutari gwitu gwika atia mwathani arotuteithia koguo nawe Irene tathiruko gwire Pastor Monica arehe mwana ucio koguo nawe ati na ningi munjitaga mwathani uyu niki na mutiikaga maundu maria ndimwiraga hatiri vato wa gwita mwathani tutikaume na gwitana mwathani ona agithie kwa mathana mwathani kurouma haha murata murwa maitu ndangikuire na ari koro ndiciragio ngieria uhoro wa kiugo giki ngiciria uhoro wa kio rucinire ndiriciragia uhoro wa rutwa Jesu Kristo ni waiguire handu Jesu aringire kiama kimatigira gikari aca
ni muitiga ikabu iri 12 makuire cia irio ri ni hari andu angi ii mukio atungatiri mundeithiririe he kindu kingi maringeirwo kiama tachebo matigirwo nakio no igure ta he kimigunda nginya makimuria makiona tatara meciria tondu matiari etani ni magiathire kundu makauga ati fundi uyu muthamaki haicire Jesu ame haicire ni tungiatigwo nayo matiari no horoce Judas ona niwe washugulikaga naki ati na maguta macio ri Judas ari money minded hatiri undu ngieciragia no arutwo mamurumagirira makona uria cia matiathia kuhoera nyumba uria ni aragurire nyumba aria mari arika rimwe ni monaga uria ni arakire gwake uria na kimugunda no tondu matiari etani mari eki uria Ngai endaga nikio iguaga ona magai maria magairwo ni aciari ao mathiaga mundu akendia makarehe maguru-ini makaria matiari no hinga ici uguo niguo ma survive mwathani arogocwo koguo na ithui ikorwo ni ithui twikarire na Jesu miaka iyo Jesu ikarire na arutwo ake miaka igana kuma riria mathurire aya Kezia twira ni 3 ungi nake Kezia Karanja twira ni 3 ucio ungi nake kuma hindi ria mathurire no kugwetwo gwetaga ni ubati guthuthuria no menye ihinda riria Jesu ikarire na arutwo ake nirio rinini kuri miaka iria yothe ikarite na miaka iyo tu maikarire na arutwo ake ni afatie tu miaka 3 ni mangiugire mweri wa mbere wa keri wa gatatu we Jesu nawe wereke tuike kiria tugure gikari we Jesu kwanza tigo gwathia kuhoya ndigiri riria thamaki mathiaga na barathi tondu guku ni mathia na barathi cia goro muno no uria barathi igoro gutiri barathi ya 200 kana 300 kana 500 ona tha ici so barathi icio indo icio ciothe ni mangia mwirire no mari mekaga uria Ngai endaga ona matigwo hawakubadilisha injili nasi twakurirwo kuma ria twakurirwo tutiga kuhonoka gwira ndugakare na kuu kungi ati nie ndina miaka 10 na miaka ati ndukana tware uguo kuma riria urakurirwo andu ninite matuko 3 na hindi urakurirwo nu nwambie gutara ni njikarite tondu kiria kira thukia akristiano meciria ni kurora nduriri uria twathomaga nake ena kina na kiria uria mwathomaga nakio nakio kirathimo kiu giake tikio giaku na kirathimo giakwa tikio giaku giaku tikio giako na rikoro twatwika eki maundu maria Jesu arenda indo ici ingi ciothe turero tigana nacio ati macio mangi ni ndiru mwikaga atia ni ndiri mwikagirira ui ni ria gagwikirira ndumathie Ngai na riu wambiririe gwika uriendete uhingie wendo wake ithe tutiuga wega nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha tareke turugame tuge nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha abararia moko mwire nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha amen umekubali kwa moyo wako wote tumi honokio-ini wa gwika na nikio na andu aingi mathiaga kugana Ngai anjikire kimugunda kiria ndinakio ni mwiki ni mwitani gikari kiria ndinakio indo iria ndinacio no ni anini muno maroiga ni ngenete ni kuma riria ndiambiirie gwikaga uria Ngai endete
ni andiguuririe no hote kuhunjia no hote kwaria tondu eki nio mararaha mawira na ciama iria Ngai ekite cihonokio no aya andu angi mararora indo iria touchable na indo icio ciothe ni cia guthira ugutua itua ni riaku niwe ugutua itua rekei tuikare thi hanini Ngai amurathime ni gwathika itua ni riaku niwe ugutua itua ria gwika uria Ngai arenda athikira Ngai faino uria ugakorwo na cira ni Ngai uria ugakorwo agitua cira ni Ngai no muthi uyu mwathikire ungithie mbirira-ini arata na andu anyu matingihota gwika undu kana ki no Ngai mwene hinya wothe koguo nikio kiugo kiratwira atia Jesu akimera ati ningi munjitaga mwathani uyu niki na mutiikaga maundu maria ndimwiraga nikio thiini gwitu kwagite na tukaigua ta twina ng'aragu ta twina huta ni kwaga gwika turumirire Ngai twathikire Ngai na twike uria Ngai ekirende tuthome maandiko mangi mamwe tawala maisha nimekubali Bwana dilini wa Malaki nimekubali Bwana tawala maisha yangu nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha yangu nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha yangu nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha yangu nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha nasemaye nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha yangu nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha. Simama kwa miguu yako, mwambie nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana tawala maisha haya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana tawala maisha. Mwambie sitakataa mbali nitakubali, bali oh haleluya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana tawala maisha yangu,
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Inua mikono yako mwambie, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Haleluya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Thank you, Jesus. Tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Haleluya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nasema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Yes, Jesus, nimekubali utawale maisha yangu, nimekubali. Tumura kanua gaku mwire gucenjie muturire waku, mwire guteithie gucenjia matua mohonokio. Thamakira ngoro yako na meciria mako, ndekera tu Ngai, niguo ngoretwo ndi ngwataniro-ini itu nawe ya gwitia tu, ngoretwo mundu wa gwitia. Ningwenda gutwika kuma muthe mundu mwathikiri wa kiugo giaku. Nindetikira, nindetikira ngoretwo tu o mwitani. Ningwenda gutwika mwiki wa ciiko njega iria wendete. Ndeithia tu, ndeithia tu kigongona kia matu-ini, ndeithia tu, ndeithia tu gaturume kariri. Ni tondu uritha, ni tondu wi mwihokeku. Ndeithia tu gwathikira uge waku Ngai mutora muoyo. Kigongona kia matu-ini niwe nigwendete, no ndiathikagira uge waku uria wendaga. Njiguira tha, njiguira tha, ndirireirie gwika uria wendete, ndirireirie gukurumirira gukinya nginyo ciaku. Njiguira tha ni tondu wa wega waku, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa unene waku, ni tondu wa wihokeku waku. Cenjia muturire wakwa, cenjia mundu wakwa wa na thiini, cenjia ngoro yakwa na meciria makwa. Ngwenda gutwika mwathiki wa kiugo, no ti mwitani tu. Ngai ndeithia tu ndigatuike mwitani wa gwitaga ritwa riaku tu ciiko ciharaya. Ndeithia nguhunjie na ciiko ciakwa Ngai wakwa. Ndeithia ndigagucambithie kana gutuma menwo ihinda riri ndiri muoyo. Ndeithia tu matuko-ini mari ukunjiga muoyo, andu matie Ngai ni tondu wakwa, andu metigire Ngai ni tondu wakwa. Ndeithia tu kigongona kia matu-ini, ndeithia tu ni tondu wa wihokeku waku, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega.
nimekubali Jehova, nimekubali tawala maisha yangu, nimekubali Baba, nimekubali Baba, nimekubali Baba, tawala maisha nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nitafanya mapenzi yako, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali tawala maisha haleluya, nimekubali Bwana, nimekubali Baba, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali nimekubali kufuata nuru yako, kubali Bwana, neno lako Baba, kubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nitakupendeza, kubali Bwana, oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha nitakaa yangu, na utakatifu Baba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Baba, nimekubali Baba, nimekubali Baba, tawala maisha, wewe mwangaza wetu Bwana, nimekubali Baba, oh, nimekubali Bwana, Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. nitafanya matendo mazuri, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. nimekubali neno lako, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
nitwagutia nitwakobararia nitwakunenehia muno makiria nitwacokia ngatho ni undu wa ihinda riria wakorwo hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana tũgĩgũthathaiya tũgĩthaithanagĩrĩra ngoro citũ na kũrĩ we tũgĩkũmenyithagia mabataro ma ngoro citũ nawe watega gũtũ watũthikĩrĩria nitwagutia ona nitwakwambararia twakunenehia muno makiria thengio nĩ ũndũ wa kũigua mahoya maitũ na ũgatucokeria thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgwĩte twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai kĩa 44 na ũgatwĩtĩka wĩ mũciĩ wa matu-inĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe warũgamia igũrũ wa mũciĩ wa matu-inĩ watega gũtũ gwaku gũtũthikĩrĩria thengio nĩ ũrĩa waroria ũthiũ waku na kũrĩ ithuĩ watũhe ihinda rĩngĩ tũgũthathaiya na tũgũkwambararia thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa watũĩka mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ ũndũ wa meciria maitũ marĩa warĩkia kwerũhia thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa warĩkia kwĩruhia ngina irekanĩro citũ nawe nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia mũthamaki mwende hinya wothe twagwĩta tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku ndungata ĩrĩa ũharĩrĩirie mũthamaki mwene hinya wothe thamaka igũrũ rĩake tondũ we wĩ Ngai thamakĩra ngoro yake na meciria make wĩ mũthenya wa athuri mũthamaki ũrauga athuri nĩ itugĩ na nĩkĩo twĩna ũthĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo matuĩke itugĩ cia gũtũtĩra tũgagũtĩĩa tũgakwambararia ona tũgakũnenehia muno makiria twarie thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩake ona rĩa mũciĩ wake twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge haleluya rugamai na igũrũ haleluya Bwana tukuzwe twenda ku welcome pastor witũ muthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ David wa Dorogo nĩ muthenya wa zeti vijana koguo nĩnjũĩ athuri nĩ meharĩirie nĩguo makorwo magĩtũrehera ndungata ya Ngai tũkũina ũtorĩa twainire muthenya wa kiumia si ndio athuri meha ũmũthĩ tũreka ũndũ mũtiganu koguo athuri maume harĩa nja mokĩte ũũ na mũtungatĩri wao athuri aya kuma mwaiga oko wikaranĩtie na mũthuri ta mũria mũthuri ũyũ riri moye kumada igameri ate dayo moige kumada igameri gode ayo moige riri moige kumada igameri gode adurine mogatete Mogithio yo athurine mogatete mogithio yo wa matu-inĩ athurine mogatete atumia motine kina tomo neke mogithio yo Odiago que ugabaga Ogidio yo Odiago que ugabaga
utirainira athuri niki ati ugambaga atia hallelujah othiago kigambaga hallelujah othiago kigambaga hallelujah mogithi uyu na Jesu ni we dereva na Jesu ni we mogithi uyu Kemisiha atumia kemisiha na Jesu ni wa dereva hallelujah atumia kemisiha na Jesu ni wa dereva Kogami Ogidyo Emoya Jesu Emoya Jesu hallelujah Emoya Jesu Emoya ate atonyaga thĩinĩ wa athuri athuri matirogera Jesu ate atonyaga thĩinĩ wa athuri makarogera Jesu Pastor David Adinagira Gai wakwa Adinagira Gai wakwa Adinagira Gai wakwa Hallelujah, pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hebu sherekea Yesu sasa. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu liko imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu liko imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu liko imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu liko imara. Ushindi wa Bwana,
Him. So we must praise Him. Emoya, Jesu emoya. Emoya.
uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. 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 Tuweke atumia Bwana tukuzwe na anake ari othe maikarite thi moke ha mbere majui-ini athuri tondu niho marorete anake ndinauga iretu anake niho murorete bito tigitie hani anake oko wikaranitie na mwanake ta murike wereciria atia anake ni maumira othe kande magire ni maumira othe atumia he kindu ndenda twike hamwe tunyitanire na George na Devi wa bass hamwe na instrument na Jimmy Kiongo kuri rugongo tuthondekere hindi iria athuri aya maciarirwo niki mekirwo maugeirwo nia maugeirwo ku kwa meci niguo ki kokongoira maugeirwo ki ngemi cigana nä ithu twenda kå mauigä ra ithano arabu tå coke tuongerera ingä igä rä ciåke må gwa tutina maugira kuria maugeirwo ndio ciugagwo niki to maugira kigongona cia kuthakaria miturire ya no koro gwaku ndoka kanitha through ngemi iyo onakio Bwana tukuzwe ni mwihariirie atumia na airetu tathondeka imomero tumaigire cigana koguo tukauga ya mbere tugathi ya keri ngine ya mugwa na ya mugwanja tutingiuga tuikarite atia ati oguo no nginya twike tika undu no nginya twike Bwana tukuzwe ni mwihariirie na inywe thuri mutikare wega mwamukire ngemisi niki ona ni mwiriga u baba itu ni wiriga ana ndo ciiriga Bwana tukuzwe ikarai mwega mwamukire ngemire ku ici imogwa na turamugira kigongona-ini ngemi icio cito ni cia kuthakaria miturire yanyu hindi ria ndaimono cikamukuhiriria ngemi icio tue twacituma ci ugitiri wa roho mutheru hindi ria matuhu ma ndaimono cikamukuhiriria citikamwitiria tando ngemi ici twacituma cituike mwaki wa kumwirigiceria niguo muture nyumba-ini ya Ngai mutuike mahwa nyumba-ini ya Ngai athuri ange mamuona makeririria Ngai wanyu kuma mothe maitho maria mari muroraga mariugaga turenda Ngai wanyu kuria murahatete kuhetukira ngemi ici murahatuka kuria murakwamite murakwamuka kuria murari agiterere hinya muramukira hinya mwero okone mawera murendaga muramukira okone nyumba murendaga murociamukira okone thayo murendaga kwa nyumba cie muramukira okone atumia anyu murendaga macenjio maramukira roho mutheru. Hallelujah. Hallelujah. Tobie na ya mbere 1 2 3 gemishia ya mbere ya kere ya gatatu
twakwambararia thengio nĩ ũndũ wa thuri na anake rĩu tũnengereire kĩgongona-inĩ gĩkĩ amũkĩra ngumo na ũgooci na riri rogũcokerera nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia thengio nĩ ũndũ wa kũgemia kĩgongona gĩkĩ na njamba ici tũtingĩoya tarĩ ũndũ wa kawaida nĩ ũtũtugĩte kairirikana athuri aya ũguo marangithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩohire magũrũ mao makaga gũtherema twamohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ethĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa kĩohire moko maya mao mathũkũmaga na matione umithio ndahorithia moko maya kũhetũkĩra rĩtwa rĩa Ngai ethĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa kĩanyitire meciria mao nĩguo mateciragia ũhoro wa rũciũ mahana ta andũ makomereirie handũ hamwe tohorithia meciria mao mambie kuona rũciũ rwao rwega kũrĩa mũndũ arenyararaga toko nĩ kũrumwo arumirwo toko nĩ gũthirikanio athinĩkanirio mũthamaki ririkana mbegũ ĩno ya thuri marahũre Ngai ĩkĩra roho wakwa arahũra thĩinĩ wao thuna njerũ tũma roho wa gũthaithana thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao athuri othe arĩa manatongoria ciana cia Israeli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku mana makinyia Ngai athuri aya kũhetũkĩra our Bishop John Gĩthire mũthamaki mwene hinya wothe nĩ atongoretie jeshi ĩno ya athuri onake kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ twambararia moko maitũ twamwĩtĩria hinya ũngĩ mwerũ twamwĩtĩria ũguũrio ũngĩ mwerũ twamwĩtĩria hinya ũngĩ mwerũ twamwĩtĩria ũtaũrani ũngĩ mwerũ twamwĩtĩria hinya ũngĩ mwerũ twamũtigithũkania na magongona mothe marĩa mangĩmuma thutha nĩguo mamũhukie kana mamũnine nĩguo mamũharaganie ndagakinyĩre kĩoneki gĩaku kana ndagakinyie ciana ciaku bũrũri ũrĩa wendaga mũthamaki mwene hinya wothe twetia anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake ĩharũrũkĩre athuri aya maguta na ũthĩnjĩri ũrĩa ũmwĩhokeire twagaithĩria athuri aya gaithĩria athuri aya atĩ ũkĩruta roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa ũkĩgaithia athuri nĩguo mahote gũtungata hamwe nake roho mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩguo twagaithĩria athuri aya nĩguo mahote gũtungata tarĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia kuma ũmũthĩ mũthamaki mwene hinya wothe ĩkĩra thiomi ingĩ njerũ thĩinĩ wa athuri aya ĩkĩra roho mũtheru thĩinĩ wa athuri aya ĩkĩra wĩtĩkio ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa athuri aya ũkũmahumbe na riri ũngĩ mwerũ ũkũmahe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa marutaga mawĩra ũkũmahe kwendeka kũrĩa marutaga mawĩra ona anake arĩa maretha atumia marehere atumia kĩrathimo tarĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia tũgĩtigwo na ũrĩa ũratungata thĩinĩ wa kĩgongona ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ tũmũhumba wega waku na tha ciaku nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen and amen. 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 Na nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa athuri ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo njokerie atumia ngatho thengiũ nĩ gũtugĩra ngemi Ngai wa muoyo aromũrathima mũtuĩkĩte atumia a Proverb 31 Ngai wa muoyo na inyuĩ arĩa mabatarĩte ũhoro-inĩ wa athuri gũkorwo marĩ cioho-inĩ ona niĩ nĩ ndohorithio ũguo muohorithio ona niĩ nĩ ndarekererio on behalf ya United Pillars kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩo na inyuĩ hamwe na inyuĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ Ngai wĩkaga na Ngai ũhingagia ũrĩa auga nĩ thengio our seniors pastor na archbishop ona bishop witũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tugĩrwo ngemi cia kĩra ithano iria cia thĩ tugĩrwo cia kĩgongona mũgwanja thengio nĩ ũndũ wa impartation ona ũrĩa weka mĩtũrĩre-inĩ ya athuri aya mũthamaki mwega ona kĩgongona gĩkĩ ndũkariganĩrwo nĩkĩo tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku
Remorwo Jesu Kristo ndirahoyo na ngetikia. Amen. Amen. Athuri nĩ twakena nĩ tũgũtigwo nĩ tondũ tũkumĩra o ta athuri na wari ũhoro mwega mamu wa Musa hĩndĩ yake nĩ twakorwo twauma nja na nĩ twarĩ o karĩko na athuri nĩ njũĩ tũgĩikara thĩ arĩa tũgũtigwo tũrĩ atano haha nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Athuri arĩa atano nĩ mamenya nĩ arĩkũ tũgũtigwo acio angĩ mũgĩikara thĩ mũmenye onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Mwĩre akũhutie hutia arĩa Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Amen, amen. Thank you. Glory to God. Muthuri Ngai egũgũteithia ndeka iria twĩranire. Thank you Baba, thank you nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, gĩkĩ gĩatũnyitĩra ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho we Mũrungu na mwene hinya Ngai. We nĩwe wĩ hinya Ngai. Jehova tũka mbere yaku Mwathani, tũkĩkũgoca na tũgĩgũkumia na tũgĩkwambararia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũthingu, we nĩwe mwĩhokeku. Jehova na ithaa rĩrĩ Mwathani, twaiga Kenya ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova gũkũ nĩkuo watũheire, ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa watũheire. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Jehova ndakũhoya nĩ tondũ wa thayũ, Baba twetia thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twetia Baba nĩ tondũ wĩ mũthingu, twetia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twaneana thirikari itũ moko-inĩ maku, Baba nĩgetha ũmĩtongorie Mwathani, nĩgetha ĩhote gũtũũra wega Ngai. Jehova Mũrungu na mwene hinya, we ũtũũraga na we ũgatũũra. Nĩ tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Baba Ngai Mũrungu Baba, bũrũri ũyũ nĩguo wĩna ciana citũ, bũrũri ũyũ nĩguo wĩna atumia aitũ, ona noguo athuri marĩ. Rĩu twetia thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twetia wendo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na twetia ũiguithanio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ waku na wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen, amen, amen. Haya, rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩtheru. O rĩngĩ Mwathani, tha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we ũtũhete Roho waku mũtheru, o we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 mehumbĩte thũmbĩ cia ũthamaki mĩtwe. Nĩtũrakĩria ngatho nĩ ũndũ wa hinya kĩhoti wa mothe. Nĩwe ũtũhete kĩgongona gĩkĩ gĩtheru Baba, harĩa tũrĩũkaga gũkũrĩrĩra Baba, harĩa tũrĩreha petition citũ Baba, Ngai kĩhoti wa mothe. Ningĩ harĩa Baba tũrĩũkaga kũreherera mehia maitũ. Nĩ wega Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ ma kiugo gĩaku kĩrega tũtuĩke andũ a gwĩka kũringana na ũrĩa kiugo kiugaga, no ti kwaria kũringana na ũrĩa kiugo kĩraria. Baba Mũthamaki, twakũhoya rũirigo rwa thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo harĩ igongona ciothe Baba iria ũtũhete cia kanitha wa The Ofilers Church handũ ya Roma. Mũthamaki, tuĩka mũrĩithi mwega, tuĩka Baba Ngai kĩhoti wa mothe wa gũtũtongoragia. Nĩ ndakũhoya reke tumeranie ngoro nawe, reke twĩkage kũringana na ũrĩa watho waku ũraiga Ngai kĩhoti wa mothe, na nĩguo tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mbere yaku Mũthamaki, tha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Rathima ndungata ciaku ciothe iria wĩitĩrĩirie maguta Baba, na nĩguo ituĩke cia kũheana kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke gĩa gũtũkinyagira Baba, na gĩtuĩke gĩa gũcenjia mĩthiĩre itũ, na reke Baba Mũthamaki tũhuane ta marũa mangĩthomeka Baba Mũthamaki Ngai kĩhoti wa mothe, hĩndĩ ĩrĩa yothe tũriumagaraga, reke tũtuĩke marũa marĩa mathomekaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twahoya Baba ũtuĩke wa gũtũhe ũgitĩri, tuĩke wa kũhe rũirigo rwaku Mũthamaki Ngai kĩhoti wa mothe, rũirigo rwa thakame ya Mũrungu Jesu Kristo na Roho Mũtheru waku Baba, thĩinĩ wa igongona citũ ciothe, ndungata ciaku ciothe Baba, ciririkane cihe ũũgĩ waku Ngai kĩhoti wa mothe, ũũgĩ ũrĩa ũheaga andũ aku. Reke Baba kiugo kĩrĩa irerekagĩrĩria Baba Mũthamaki, reke gĩtuĩke gĩa gwaka mĩtũrĩre itũ, gĩtuĩke Baba riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ. Ndetia ũgitĩri thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ aku Baba, andũ aya makwendete makĩria magatiga mĩciĩ yao Baba, magakwĩyũkia
makwĩhokera magoka nĩguo mamathe ũthiũ waku Ngai kĩoci wa mothe. Reke tũtuĩke ciana cia muoyo wa tene na tene, reke tũtuĩke ciana cia ũthamaki waku. Tũririkane Baba, tũhotanĩre Baba, tũtingiuga tũrĩ atheru na tũtingiuga tũrĩ ega mbere yaku. Hĩndĩ nĩtũrahoya gũtherio nĩwe na nĩtũrahoya tũtongoragie hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa hinya waku. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na roho waku twahoya na twetĩkia. Amen and amen and amen. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Theophilus family. Mũthingu twacokia ngatho mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Theophilus TV and Theophilus Churches God. Twacokia ngatho nĩ ũndũ ũtugi waku wa magegania kũrĩ tũĩ hamwe na ithuĩ. Ti ũndũ wa kawaida kũrũgama kĩgongona-inĩ mũtũra muoyo, ona kanitha cihingũrĩtwo mũtũra muoyo. Twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ gũcokeria ngatho nĩ ũndũ mũtũra muoyo wa gwĩkĩra ũtugi thĩinĩ witũ mũtũra muoyo na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ Ngai. Tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa favor yaku ĩrĩa ũtũnengereirie ta Theophilus family Church and TV God. Twacokia ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ici ũkoragwo ũhĩũkĩire thĩinĩ wa ndungata ciaku mũtũra muoyo. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ona ningĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ma kĩrĩa gĩaragio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndagũkĩra ni wega na ndagũcokeria ngatho mũtũra muoyo. Si jambo la kawaida kusimama katika madhabahu kunena jambo ambalo wewe unataka linenwe kwa watu wako Jehova Jire, kukataza wale ambao wanafanya maovu wakaache kuacha maovu Jehova Jire. Tunakwambia ni asante, zidi kuwa pamoja nasi na uzidi kutuongoza katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu, ni mama na atakuamini. Amen. Wengai wangai ciothe uthamaki munene twagũthathaiya twakwenyi. Wengai wangai ciothe uthamaki munene twagũthathaiya twakwenyiheria. Tũragũcokeria ngatho Mwathani, tũgakwambarania na tũgakwĩnyihiria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe na wĩ mũthamaki mũnene igũrũ wa thamaki othe Mwathani. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte igũrũ mũno na rĩgatũgĩrio Jehova. Nĩkĩo tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkĩenda gũgũtĩĩa na tũkĩenda kwambara rĩtwa rĩaku Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twenda kũririkana ayuthi aitũ Jehova, arĩa Mwathani ũmarehete gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, arĩa Mwathani waigire moko-inĩ maitũ Jehova. Nĩo tũrenda kũmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli atĩ gũtikae gũkorwo ũguo njage kũmũhoera ũtukũ na mũthenya, atĩ ndikae kwĩhĩria Ngai nĩ kwaga kũmũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramarehe moko-inĩ maku Mwathani, ngeria atĩ aya Mwathani matikũnyitwo nĩ kĩgongona gĩa thĩ, ngoiga aya Mwathani matikũnyitwo nĩ magongona ma caitani, aya Mwathani matikũnyitwo nĩ maũndũ ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, twenda gwathĩrĩria ũthamaki waku thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani, twenda gwathĩrĩria ũthamaki waku thĩinĩ wa meciria mao, twenda gwathĩrĩria Mwathani kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũraiga Mwathani meciria mao twanyita mĩgwate nĩgetha mahote gwathĩkĩra Kristo mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani tũramahoera kĩrathimo Jehova, o ta ũrĩa maandĩko moigaga Mwathani atĩ he mũthenya ũgakinya anake anini manjie kuona cioneki, ona athuri manjie kũrota iroto Mwathani. Aya Mwathani nĩo wathĩrĩirie ũhoro ũcio Mwathani, aya nĩo Mwathani mekuona cioneki icio Jehova, aya nĩo mekuona iroto Jehova, aya nĩo rĩaragĩria ũtukũ na mũthenya Jehova, aya nĩo magatungatĩra generation ĩrĩa gũka Jehova. Nĩ tondũ Mwathani ũguo nĩguo ugĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrenda kũmahoera ũthamaki waku thĩinĩ wa ngoro ciao, tũrenda kũmahoera ũtugi waku thĩinĩ wa mĩoyo yao. Mahe Mwathani mũgambo waku thĩinĩ wa matũ mao Jehova, mahingũre matũ mao na mbuguĩro ciao Mwathani, nĩgetha mahote gũtaũkwo nĩ ũhoro waku na mahote gũtaũkwo nĩwe Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Twaria aya matikũra Mwathani,
aya tia kwa shaitani mwathani, aya matia ndumaine Jehova, no aya nĩ ciana cio theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhoya mwathani ũmateithie gũthiame thĩinĩ wa roho, nĩgetha mahotage kũhota maũndũ ma nduma, na mahotage kũhota merirĩria ma mwĩrĩ Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Jehova. Tũmatiganĩria moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mathaithana igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Jehova Ngai mũnene wa nene, ndambararia rĩtwa rĩaku na ndagoca rĩtwa rĩaku. Nĩ kanya gaka na chance ĩno watũhea mwathani, tũthaithane na tũhoere mĩciĩ itũ mwathani. Jehova Mũrungu mwene hinya wothe, kiugo gĩaku nĩ kiugĩte atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ mũtũũra muoyo. Reke mĩciĩ itũ iyũrwo nĩ thayũ waku, reke mĩciĩ itũ ĩgĩe na gĩkeno gĩaku Ngai. Because God, Gideon testified that you are a God of peace. Thayũ waku nĩguo ndathĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ Jehova mũtũũra muoyo. Kũrĩa gũtarĩ na wendo mwathani nĩguo ndetia na ndathĩrĩria kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ. Kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno mwathani ndabanda mbeũ ya wendo na ũnyitanĩri thĩinĩ wao Ngai mũtũũra muoyo. Awa, reke wonekane thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩguo tũtũũre tũgũteithagia na tũtuĩke kĩonereria kũrĩ arĩa matakũĩ makũmenye kũbĩtũkĩra ithuĩ tũtũũre kũrũgama wega mwathani, nĩguo tũtuĩke nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho tũrĩ ta athuri kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ thengio mũthamaki mwega, tũngĩkorwo mũthamaki ũrĩ tha, twagwĩta Ngai ithe witũ ũrĩa ũtetĩkaga mwathani, tũiguĩre tha na ũtũrekere mwathani. Kĩrĩa twarehe no mathaithana ngoro-inĩ citũ, tũkĩenda wagĩrĩru ũtungata-inĩ witũ, mĩciĩ-inĩ itũ, bũrũri-inĩ witũ, ona kũrĩa guothe Ngai ithe witũ twĩhokeirie ũtungata. Na nĩkĩo twahoya twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twĩtĩkia na kanitha tuganĩre. Amen and amen and amen. Thengio, tũgũikara thĩ athuri rĩu. Hallelujah. Mwaria ũrĩa ũkwaria kiugo gĩaku Jehova, ũmũĩ na marĩtwa, mũhe hinya na ũũgĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndahoya na ndetĩkia. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, na mwĩhoke we. Ĩtĩkiai Ngai. Ũguo nĩguo tũrĩ athuri a United Pillar twamwĩra kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo na amũrathime hĩndĩ ciothe. Amen. Karibu sana awasini. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesu, ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa, ũtarĩ ihĩtia wekĩte, igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire, ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesu, na ũrĩ mũthamaki, onekire wa kũhonokia, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũhonia wa muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa
andutĩire Jesu nĩ igongona rĩ goro ndingĩrĩnyarara ndahingũra ngoro ĩno njoe moko makwa ngwambararie owe wiki warire gĩkombe kĩarĩ na ũrũrũ mũingĩ na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesu niĩ ndagũtĩĩa wĩ mbere mũthamaki mũnene wa nene nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca ũmũthĩ ingĩtĩĩa ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa Ngai witũ akumio ũcio nĩguo ũira wa ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndaiga nowe wiki tu Jesu Kristo nowe wiki tu gũtũria thĩinĩ wakwa njĩtagwo George Kĩarie mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete ngagoca Kristo wa Ngai nĩ gũthura na kũnyamũra mahinda ma marigĩrĩrio nĩguo ndĩmũnenehie ndĩmwambararie na nyanĩrĩre mũno njuge nĩaroka Ngai witũ akumio ũmũthĩ tũgũthoma ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ Athamaki wa kerĩ chapter 3 kamũira tũkinye hau rĩrĩ nĩ ithomo ritũ nĩ rĩa kwendereithia kuma harĩa ndatigĩire mwaka ũcio ũngĩ wathirire hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahete kanya mũthenya ta wa ũmũthĩ ngĩrũgama kĩgongona-inĩ akĩhe hinya nĩguo twĩrute ũhoro wa kiugo gĩake na hĩndĩ ĩrĩa twĩruta ũhoro wa kiugo kĩu hĩndĩ ĩyo our pastor Monica ndarĩ kuo nĩ twerutire na tũkĩona Ngai witũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo twaigua na twathĩkĩra maathani make na twathomire ibuku rĩa Deuteronomy 28 tũgĩthoma from verse 1 to verse 14 na tũkĩigua ũrĩa twathĩkĩra Ngai na maũndũ marĩa mothe Ngai atwathĩte hatirĩ itherũ na hatirĩ nganja nĩ tũkuona na tũgũtuĩka kũrathimwo nĩ twaumire hau tũgĩthoma ibuku rĩa Ndari 23 tukiona Ngai agĩtwĩra we ti mũndũ ta mũrũ wa Adamu atĩ auge ũndũ na age kũhingia nĩ tũkĩconfirmĩrwo atĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Deuteronomy 28 ũguo Ngai augĩte we ti mũndũ nyekũhingia maũndũ marĩkũ nĩ twacokire tũkiuma hau tũkĩona kĩrĩa gĩtũmaga twage gũkinyanĩra maũndũ-inĩ macio nĩho twaguthũkire tũgĩthoma ibuku rĩa Thaburi 1 ũhoro wa njĩra cia tendi na kũrĩa ũhoro wa njĩra cia tendi na rĩu hau nĩho ngwenda tũthome tukionaga maũndũ marĩa hĩndĩ twagera njĩra cia tendi na itindo iria tũtindaga ũrĩa matwĩkaga nĩ ngwenda twambĩrĩrie gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu ya 2 Kings nĩyo chapter 3 from verse 1 na rĩrĩ Jehoramu mũrũ wa Ahabu ambĩrĩria gũthamaka Isiraeli o kũu Samaria mwaka wa 18 ĩrĩa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte nake agĩthamaka mĩaka 12 nake agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova no rĩrĩ ti ta ũrĩa ithe na nyina mekaga nĩ ũndũ nĩeheririe gĩtugĩ kĩrĩa ithe ehandĩire gĩa gũtuĩka ihoero rĩa Baali Ngai witũ akumio tũrathoma ũhoro wa athamaki ibuku rĩa athamaki rĩkoragwo rĩkĩarĩrĩria ũhoro wa athamaki maũndũ marĩa mekaga arĩa magocaga Ngai arĩa mambaragia Baali nĩrĩo ibuku rĩa athamaki rĩkoragwo rĩgĩthoma na rĩu ha introduction ĩno ya chapter 1 twarĩrwo ũhoro wa Jehoramu ũyũ arĩ mũthamaki na arĩ mwana wa Ahab na mwana wa Ahab he mĩthiĩre athire nayo no ndathire na mĩthiĩre ta ĩrĩa yarĩ ya baba wao nĩguo kiugo gĩatwĩra hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũthoma kiugo kĩambaga gũtũhe introduction
ya mundu kana uraririo thiini wa wa chapter ini iyo twero Jehoramu ari muru wa Ahab no he maundu ekire maria bado ni marakaririe Ngai tondu ndekire maundu ta maria baba wekire wenyeheririe gitugi kiria baba mahoyagira kia Baali no we acokire agika maundu mangi maria matakenirie Ngai. Reke tuthome chapter 3 verse 3. No nyarumaneire muno na mehia ma Jeroboamu wa Nebati maria ehirie we mwene na agituma Israeli onao mehie nyundu wamo na ndaigana gutigana namo. Ngai witu akumio. Twamba kuheo introduction ya Jehoramu na twacoka twaheo confirmation yake ya maundu maria ekire. Twero Jehoramu we ekire mehia maria ma Jeroboamu wa Nebati. Mehia ma Jeroboamu wa Nebati ri ekire ni mehia mariku. Ni mehia mariku maya Jehoramu afuatire agitigana na mahia maria mari onire ta honoka agitigana na mehia maria maithe tonyona baba oni ti muhonoku no riu nake akioya maundu mangi agicirenya honokete no agikoro he kaundu areka atia arecukirwo. Ngai witu akumio. Twerwo atiri ni kiugo thiini wa chapter 3 ni arumaneire na maundu maria mekirwo ni Jeroboamu wa Nebati. Jeroboamu wa Nebati ri ari Jeroboamu wa Nebati ari muthamaki. Ne muthamaki ugicoka thiini wa 1 King ni uguthoma chapter 12 hau line ya 21 nono wa 17 ni ukuona Jeroboamu wa Nebati muthamaki hindi ria thamakaga Isiraeli ni mathia kuhoya Jerusalemu na hindi mathia kuhoya Jerusalemu ri Jeroboamu wa Nebati agithugunda na ngoro yake na akiona andu aya uguo marathi kuhoya Ngai kuria Jerusalemu ri muthamaki akiigua ta hehinda hagakinya mage kumwathikira. Ngai witu akumio. Na hindi eciririe uguo akiona kire ingika ri no thondikithie agicongithie gicau agithithie gicau akiiga matura meri itura ria Dani na itura ria heitura riho aigira matura meri niguo ahuthirie Isiraeli matige guthie kuhoya Jerusalemu niguo mahoyagire ha. Macio ni maundu maria Jehoramu arumaneire namo. Koguo Jehoramu atigire maundu maithe maria bado moru akioya maundu ma Jeroboamu wa Nebati. Riu na ithu muthenya wa umuthi ri ni tukinyite kigogona-ini giki kwe maundu aciari tumekaga na tukiona tari maundu moru tukiona atiri twameherera riu ithu ni twahonoka tukona atiri na ithu heto maundu tureka atia turecukirwo na nikio tucoka nginya tugicoka thiini wa kuguururia twiraga atiriri thiini wa makanitha mugwanja ri o kanitha muraika uria wari hori gutire muraika twacukagirwo kaundu riu muthenya wa umuthi ri ni ndi George gwa kiari he undu ria ndirecukirwo nikigogona kia matu-ini we pastor Dan he undu racukirwo nikigogona kia matu-ini riu kaundu kau ri niko ndirahoya Ngai atuteithie muthenya wa umuthi tukorwo tuti undu tungika atia tugikinya ni muthenya wa umuthi ati Jehova Ngai nyoka tore araikuru turathoma ibuku ria Dari 12 hindi aikurukire go confirm uhoro wa Musa hindi aikurukire ehana itu akirugama hema-ini ya gitungano akimurugama murango-ini na akienda Haroni na sister yake mamutaukwo na mamumenye niwe u o hau niho Ngai akonfirmire tondu Ngai no nginya confirm ndungata yake waga ukonfirmwo ni Ngai ukonfirmagwo ni thi. Riu haha Jeroboamu wa Nebati akonfirmwo no athi bado ti wake ti wa Ngai. Hindi na Ngai aikurukire thiini wa itu akirugama murango-ini wa hema ya gitungano ni akonfirmire Musa akiuga Musa ri ni ndungata yakwa. Musa ri ni mundu na muhoreri gukira andu othe guthi yothe. Ngai witu akumio. Riu na ithu muthenya wa umuthi ri tugikonfirm ati ni iguru tugikonfirm ati ni iguru muthenya wa umuthi. Ngai witu agocwo. Reke twendere tu verse 4 na riri Mesha muthamaki wa Moabi ari gitonga kinene kia ng'ondu na kenyehea muthamaki wa Israeli guoya wa tuturume 100,000 ona wa ndurume nene 100,000. No ni kwakinyire atiriri ati Ahabu akua muthamaki ucio wa Moabi agiukirira muthamaki wa Israeli akimurema. Hindi yo Jehoramu ucio muthamaki agikiuma Samaria agicokaniriria Aisiraeli othe niguo 7 agicokaniriria Israeli othe ningi akirekania he Jehoshafatu muthamaki wa Juda
akimwira atiriri muthamaki wa Moabi ni ajukire akanema riu ri ni ugwitikira gutwarana nanie tuhurane bara na Moabi. Nake akiuga atiriri ni ngwambata gitwambe tukinyie hau. Hani twaheo tena uhoro wa mundu ungi wetagwo Mesha, nake ari muthamaki wa Isiraeli bado. Mesha uyu niguo atuika nyeheaga Ahabu uguo wa ng'ondu watugondu tunini na ng'ondu nene. No hindi gwakinyire Ahabu akua ri Jehoramu oya ri akirega kumuhea kiria giki kumuhea guoya ucio na akirega kumuiguaga. Riu twarora haha tugithoma kiugo giki thiini uhoro wa Mesha ri Mesha ni aregire gwathikira na kuheaga Jehoramu guoya wa ng'ondu. Niki giatumire Mesha arege kuheo indo ici iheo ciheanagwo to ni iheo ciheanagwo. Mesha Jehoramu aregire kuheo ni gukorwo nia rumanirire na mahia maria ma Jeroboamu wa Nebati, koguo ndathikagira Ngai witu akumio. Hau ni kuga atia tungiaga gwathikira Ngai maundu maria mega turonaga ri ni kurengo marengagwo. Nikio riu muthamaki uyu Jehoramu aga kwamukira maundu maria baba ekaga atia amukagira, na nikio nginya atorio tondu hindi ciothe watuika no uma kiugo-ini kia Ngai na no waga kuigua horo wa Ngai ndungiathana. Ngai witu akumio powers ni heheragio thiini waku, hinya wako maundu maria mothe yani favors ciothe ni ciheragio thiini waku. Ngai witu akumio na nikio riu ona Jehoramu nyehereirio maundu mariku ehereirio maundu maya ni undu wa waganu na kuhoya kiria Baali. Ngai witu akumio reke twenderee. Twendainia gitacokera-ini ya gatandatu. Hindi ya Jehoramu ucio muthamaki agikiuma Samaria agicokaniria Isiraeli othe. Ningi akirekania Jehoshafatu muthamaki wa Juda akimwira atiriri muthamaki wa Moabi ni ajukiire akanema riu ri ni ugwitikira gutwarana nanie tukahurane bara na Moabi. Nake akiuga atiriri ni ngwambata turi o undu umwe nawe onao andu akwa no ta andu aku onacio barathi ciakwa no ta barathi ciaku. Ngai witu akumio ringi hari ho githomo gitu kiingirira uhoro wa itindo na mithire andu aria mekaga atia matetikitie. Ngai witu akumio ni mundu uriku ucio igite murata waku na ti mwitikia, ni mundu uriku ucio muthiaga nake kana mutindanagia nake itindo-ini na ti mwitikia. Na tuona haha atiriri Jehoramu athire agigira andu aria mari arata niguo mathi na oku mathi nao bara-ini. Ngai witu akumio tondu mundu agiraga mundu rai hakuhi nake riu sako-ini yaku ri ni ameho ni andu ariku meho. Tuona Jehoramu agirire Jehoshafatu. Ngai witu akumio no githoma horo wa Jehoshafatu ri Jehoshafatu bado ari muthamaki o wa Isiraeli bado, no Jehoshafatu niekaga uria ni atwiragia kirira kia Ngai. Ngai witu akumio na Jehoshafatu no wetwo netwo ni mundu ki mwaganu mathi bara-ini. Ngai witu akumio etwo niki tondu sako yake ri ni ya Jehoramu na nene ange mekaga atia aganu. Ngai witu akumio riu hau niho turathoma horo wa iti na maundu maria mekaga atia maria turehagirwo ni itindo na bara iria tuingiragio niki ni itindo. Ngai witu akumio reke twendere na guthoma twi verse 8. Jehoramu tuona Jehoramu verse 8 kaigatire agicoka akiuria atiriri riu ni Jehoramu no oria tukwambatira njira iriku. Ngai witu akumio mundu nginya ndaneigua twathama riu ni Jehoramu turari horo wau wake. Jehoramu niwe watwiragia kirira kia Ngai na ni ndaga kuturia kirira kia Ngai. No ngicoka thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri verse 17 no nyoko confirm ro ndika pastor no tuthomera hau tumenye Jehoramu ariu na kiria gekaga. Chronicles, Second Chronicles, yes. 19 from verse 1. No ugothoma verse 1 tumenye introduction ya Jehoshafatu na maundu maria ekaga. Amen. Kiugo kia Ngai kiratwira thiini wa maundu ma matuko ma tene chapter 19 verse 1. Na riri Jehoshafatu muthamaki wa Juda
agĩkĩhũndũka akĩinũka gwake mũciĩ na thutha o na thayũ o kũu Jerusalemu. Nake Jehu wa Hanani ũrĩa muoni maũndũ akiumagara akamũtũnge akĩũria Jehoshafatu ũcio mũthamaki atĩrĩ, anga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia mũndũ mwaganu ona kwenda andũ arĩa mathũrĩte Jehova, tondũ ũcio nĩ ũgũkorwo nĩ marakara ma Jehova. Verse 3, no rĩrĩ maũndũ-inĩ maku marĩa wĩkaga rĩ, mamwe nĩ monagwo marĩ mega nĩ ũndũ nĩ ũthengetie Maasherothu bũrũri ũyũ, ũgatũma ngoro yaku yende kũrongoria Ngai. Ngai witũ akumio. Amen. Nĩ mũigua ũhoro wa Jehoshafatu. Jehoshafatu he maũndũ ekaga mega na he maũndũ ekaga atĩa moru. Maũndũ ma moru nĩ erwo nĩ Jehu atĩ we nĩ ũthiaga gũteithania na kũnyitanĩra na thamaki arĩa mataiguaga Ngai, na nĩkĩo haha ona bado nĩ eka atĩa nyetwo, tondũ ndekaga atĩa nyendete Ngai no ndeiguaga. Rĩu haha nĩho ũhoro wa itinda ũreka atĩa tũkorwo tũkĩuona. Verse 9, tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩthiĩ mena mũthamaki wa Juda ona mũthamaki wa Edomu, nao magĩgĩthiĩ rũgendo mũthenya mũgwanja rwa kĩrigicũko, makĩaga maĩ ma kũnyua nĩ ũndũ wa makĩaga maĩ ma kũnyuo nĩ andũ a ita ona nyamũ iria ciomaimĩte thutha. Ngai witũ akumio. Nĩ muona thĩna wa itindo, nĩ mambia thabarĩ na mathiĩ haro. Ngai witũ akumio. Na makĩambia thabarĩ na magĩthiĩ haro rĩ, nĩ marongoria Ngai meka atĩa mũndũ mũthingu wetu mũndũ Jehoshafatu anyitwo erwo tũitũkahũrwo Eba, nĩaramenya mbara ĩyo nĩ yake nĩ atuĩria no nĩaingĩria kũ nĩaingĩria mbara-inĩ na nginya akinyaria kũria atĩrĩrĩ anjie kũrehe nginya indo ciake nĩ indo cia tondũ nĩ ũndũ wa ũrata. Ũguo nĩguo ũrata twĩkaga atĩ mũndũ ũrĩa mũrata no gũkaga kwĩra atĩrĩrĩ kezie witũ rũciũ ndĩna ũthoni, ndĩna iruga, ndĩna ũndũ ndĩnaguo, ndũgũtuĩria. Ũkauga tondũ nĩ mũrata wakwa reke twĩke atĩa tũthiĩ. Nĩ mathiĩ nĩ manyita rũgendo rwa thikũ cigana, nĩ mathiĩ nĩ manyita rũgendo rwa thikũ mũgwanja, na thĩinĩ wa thikũ mũgwanja rĩ nĩ maga maĩ ma kũnyuo nĩ andũ a ita. Ngai witũ akumio. Ngai witũ akumio rĩngĩ. Maĩ nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hĩndĩ yaigua nĩ waga maĩ nĩ kĩ waga thĩinĩ waku? Nĩ waga Jesu Kristo thĩinĩ waku na nĩ waga ũhonokio thĩinĩ wa hĩndĩ yaigua mathire thikũ mũgwanja Jesu Kristo agĩka atĩa akĩehera nĩkĩ mũndũ ekaga akarigicĩria. Nĩkĩo waigua mathiĩ rũgendo rwa thikũ mũgwanja rwa gwĩka atĩa rwa kĩrigicĩko, tondũ matirĩ na ũhonokio thĩinĩ wao. Na ũhonokio nĩguo ta twĩraga ũhonokio nĩguo tawa na nĩguo tũthomaga tawa wa kũmũrĩkĩra magũrũ maitũ. Koguo korwo nĩ mahoete kĩrĩra rĩ matingĩathire na kĩrigicĩko gĩake gĩa thikũ icio mũgwanja, na nĩkĩo ona makinyire handũ nĩ maga maĩ nĩ manyota. Ngai witũ akumio. Ke twenderee. Rĩu twĩ verse 10, nake mũthamaki wa Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ, ũiya witũ anga Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie moko-inĩ ma Amoabi. Ngai witũ akumio. He handũ Ngai witũ akuonekete haha kuma verse 1 gũka nginya verse 10 rĩ, he handũ Ngai witũ onekanĩte? Na nĩkĩ mũthamaki wanjia kwaria maheni? Aria maheni nĩkĩ? Tondũ nĩaramenya warĩ mwĩto na nyetire mũndũ wa Ngai na no nginya eke atĩa akave na ũhoro wa Ngai. Ũguo nĩguo itindo ciĩkaga andũ arĩa marutĩte kiugo andũ a Ngai gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩguo maũndũ marĩa mekaga atĩa maugaga niĩ nĩ njarĩirio na ndĩrerirwo tũthiĩ tũkahudumia kanitha fulani, tũthiĩ tũkahudumia kanitha fulani. Mwakinya kũu wathi thikũ mũgwanja rĩ kana thikũ ciaku cigana ũna rĩ maĩ mageka atĩa magathira. Maĩ mathira ũgeka atĩa ũkanjia kuona andu ũkanjia kũria no Ngai warĩtie. Mũndũ ũyũ ateng'eraga gũkava. Ngai witũ akumio. Nendo igũre uga nake mũthamaki wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, ũũ nĩ Jehoramu ũrauga ũguo. Nake mũthamaki wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, wĩiya witũ anga Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Moabi. He kĩndũ ta kĩu? He andũ Ngai tuonekanĩte? Ũguo nĩguo andũ itindo ici twaragia ũhoro wacio thĩinĩ wa thaburi ĩmwe ciĩkaga andũ. Ngai witũ akumio.
wiciragia mundu ucio e thiini wa Ngai na nyaramenya we thiini wa Ngai no enda kuhuthira maguta ma na niguo aguikaria kanjia kuga atia ni Ngai uranjirite ni Ngai uratutumite tuthi haro riku na tiguo ucio ni horo wake ni horo wa mwiro wake. Ngai witu akumio. Tuthome verse 11. No riri Jehoshafatu akiuria atiriri kae guku gutari munabii wa Jehova niguo atutwiririe uhoro he Jehova. Nake mundu umwe wa ndungata acia muthamaki wa Israeli agicokia atiri Elisha wa Shafatu eguku. Ngai witu akumio. Ngai witu akumio. No na riu Jehoshafatu nyeigua after gweka atia kuona andu ona andu mamundu ekaga atia acokagira Ngai wa ugacokera Ngai wake acokera Ngai wake niki tondu nioi kwa Ngai nikuo kuri uthe ni arikia gutaukwo muthamaki ametire mathi haro no matiari Ngai ndaharirie haro iyo nikio mona andu nikio oria atiri guku ri ke gutari munabii wa Ngai ungitutwiriria uhoro uyu tumenye atiriri niki kingituma turigicoke thiko mugwanja mae mathire na tutitwakinya ginya haro-ini. Ngai witu akumio. He muthenya umwe o thiini wa kigongona-ini giki ni gwakinyire ihinda tukigia na thabari ya guthie Eldoret. Twathia mathiko ma cousin ya Pastor Monica na tugibanga andu kanitha guku magibanga na magathie na ni mwenyewe ngibangwo hindi iyo ndiakoretwo joine na kigongona muno no he group ira ndabangirwo ngathi nayo. Ngai witu akumio. Na ndabangwo group yo ngathi nayo ri ni gwakinyire muthenya wa thabari itigetie thiko ta ithatu ri ndai na athuri eri na ndai na atumia igana kwa ngari twari na andu igana atano tugithi thabari iyo ri itigetie thiko ithatu ri muthuri wa mbere akiuga ati ni ndanyitikana ni maundu ri ndikahota kumutwara no reke inde mwikirire magu. Muthuri wa mbere akiehera twetigona muthuri umwe na nie na atumia igana eri. Ngai witu akumio. Thabari gikinya muthenya wa guthio tumire guku kindu thaa 5 cia utuku hinda tauma thaa 5 cia utuku ri nie ngiuma na kuria ndari na sure hena muthuri ungi turathina gikinya uko nake agitwira atiriri ni kwagia na shuguri wira-ini gwakwa ri gwitu kuria ndutaga ri no nginya nani ndirona ni nguti. Ngai witu akumio. Ni thabari tubangite ya guthiko tuthi bangite thabari ya guthie Eldoret. Ngai witu akumio. Thiini wa thabari no ri ndiataukitwo ni hindi ndirataukirwo githoma kiugo kiriku twakinya guthie ni twakinya ngithi na atumia eri na ni mundu rume uyu na tukiambiria thabari kindu thaa 5 cia utuku na tugigithie tugikinya Naikuru tukihuraka kidogo tukiambiria thabari twakinya haria morori ngari yakwa ndakorire twi barabara ndaiguire ndakinya ihiga ngari yakwa ikerego maguru maigana ni thabari yake ya kirigicikano. Ngai witu akumio. Ni undu wake ni undu thiini kati wa andu aria twari nao ri he umwe utetikitie horo wa Ngai ni gwikava ekavaga aragia ciugo icio cikwaragio thiini wa Mathayo ino twathoma mugwanja aragia ciugo icio mamu athoma ni endete Ngai na agathio mana maundu maria mangi mekite atia no ariki ari thuyanga niki gweka ndatinirio maguru maigana utinirio maguru mere na spare mugika atia ni thaa cigana ni thaa 9 cia utuku na ndina atumia no we muoyo ndwakuire. Ngai tu ni mwega. Ni mwanyita ni rugendo rwake rigicukano ndatinirio maguru mere na ndina spare no Ngai witu ni mwega tonya tumana ihinda riria riagirire o hau hindi na tondu ndaikurukaga uguo njoke nyambatirire uguo hindi ndaikurukire ndaigua maguru ni marengo na Ngai ni anjia kuremwo ni guthii na marengo maraini imwe kwa mbere na gwa thutha ngithi kwambata haria nguthi kuiga uguo ri o hindi na pakire Ngai agituma Range Rover Sport ikirengo kuguru guku Ngai ni atumana no igwa tumake thabari yake ya kirigicukano ona atumana Range Rover Sport ni kuhe kuguru. Ngai tu akumio tuturire Ngai tu na twende Ngai witu ni gwakinyire hindi yo ri
nä njira passport yoka yarugama ngimenya bas rä u ithuä nä twathi tondå rä okire kä rugama mbere yakwa å guo nä kä rugama ngimenya arä a magå tegete mahiga nä mo rä ithuä nä twathira no kumbä ngai witå nä må raikaäka atä a atå tå mä ra magä å ka makä rå gama nao magä kora kå gå rå kwao rä kå gå rå kwao nä kwarengwo nakuo nä kwa ngiri cigana ngiri 38 kå gå rå kå o hau tå ikarä te rä arä a mategete mahiga rä makiumä rä ra mwena å yå tuwasaidie makamå teithia atä mauma kå thaa kenda cio tukå no rä u nä å ndå wa må raika å yå ngai atå mä te rä agä ka atä atå honokie tondå nä monire ngari ä yo nä ya goro må ndå å cio ndangäaga må cinga kana ndangäaga yani nä mona nä ngari ya hinya cio matingähota gwä ka atä ngai nä atå teteire andå acio nä mageririe kuoya kå gå rå kå u na ihenya magä kioya njeki magä kä ra magere gwä kä ra kå gå rå kwao no ngai nä ngai o hä ndä no makinya gwä kä ra kå gå rå rä njeki yao ä gä thå kana rä u ithuä tå tingä thiä ithuä tå teremeirwo magå rå maigana koguo ithuä tå tingiuma hau mwä tä kie kana må rege kå gå rå gwake kwagä rire thinacara ya rå cinä hä ndä ä rä a riua rä aumä ri na agä tå teithia akioya magå rå macio makwa merä ngä ikarä ra rä njirova må thenya wa mbere itarä ndaikarä ra ä gä twaga tå gä thondeka makä magå rå na tå gä coka tå kä enderera thabarä na tå kä enderera thabarä itå å rä a ngwendaga kuga nä atä ngwendaga kuga atä rä rä nä tå nyitaga thabarä tå gathiania na andå arä a mathå ire ngai wanyita tå gaikara itindo-inä cia andå arä a matendete kä tå koya thabarä tå gathiä ngai agatwehere na nä mo matuona nä mo maä maya ngai witå akumio hä ndä ä rä a wakinya kona biå rä nä guo å reka atä a å ranjia kå ria ngai wakwa reke å ndiganä irie no ngai no athianie na njä ra cia tendi å nä guo kiugo gä kä kä ratå thomithia må thenya wa må thä na nä kä ona Jehoshafatu nä eigua rä ngä oria atä rä rä kä gå kå rä gå tarä må nabii wa ngai ngai witå akumio reke twenderee na kä rä a nä erwo gå kå thä iniä kwä na Elisha wa Shafatu egå kå owe å cio waitagä ria Elija maä ma moko ngai witå akumio nake Jehoshafatu rä akiuga atä rä rä u no anjia kwaria rä u ke Jehoramu akindire nä kä tondå waganu ndå ngä hota kwa na ndå ngä hota kwaria mbere ya kä iyo thingu nä kä o eka atä a nä kä o akira arä kia gå kira rä rä u nake Jehoramu eigua oria kwä na må nabii wa ngai erwo kwä na Elisha ngai witå akumio ke tå thome tå igue nake Jehoshafatu akiuga atä rä å horo wa Jehova nä we wä naguo ngai witå akumio tondå å cio må thamaki wa Isiraeli na Jehoshafatu ona må thamaki wa Edomu magä gä ikå rå ka magä kinya harä we nake Elisha agä kä å ria må thamaki wa Isiraeli atä rä rä ndä na å horo å rä kå nawe ndå thi harä anabii a thoguo ona harä anabii a nyå kwa no å raigatwo kanitha no å raigatwo kanitha no å raigatwo nä Jehoramu å raigatwo aingatwo nä kä anabii aithe na kä na nyina Elisha ona å thingå naguo na å theru naguo rä ndangä tukania na kä na anabii arä a nä kä areka atä a nä kä aroria Jehoramu å cio ciuria irä kå ndä na å horo å rä kå nawe ngai witå akumio ndä na å horo å rä kå nawe må ndå wa njä ra cio tendi ndä na å horo å rä kå we wa itindo cia andå arä aganu ndä na å horo å rä kå we wä kaga å rä a å tuäragia ngai ng'eni ngai witå akumio ke tå cokere 13 rä ngä nake Elisha agä kä å ria atä rä nake Elisha agä kä å ria må thamaki wa Isiraeli atä rä ndä na å horo å rä kå nawe ndå thi harä anabii a thoguo ona harä anabii a nyå kwa ngai witå akumio nake må thamaki wa Isiraeli akä mwä ra atä rä rä aca nä å ndå rä Jehova atwä tä te ithuä athamaki atatå tå ngane nä guo atå rekererie atå neane moko-inä ma Moabi ngai witå akumio må ndå maheni nä marä marathira thä inä wake nä må ndå å rä kå å cio nä må ndå å hoyaga ngai cia mbari no igua bado no ageria kå rehe ngai kä haha ngai no aingä re hau må ndå å nä mwaganu no enda kå rehenga nä guo kwä na andå amwe thä inä å itå mahana å guo
niguo thiini wa kuria nja kwina andu mahana uguo mahana ati maretua ni Ngai makauga ni Ngai oguo kiugo gia tuthomithia thiini wa rucini ni mararia no tiki mathia makahoya ki bali na nio matengera makauga Mungu amenena Ngai anjirire aje tuthie thabari twakinya ndiramenya ki Ngai atutiganiire na nio maragia na ihenya Ngai twakumio tondu marenda gwikaka atia gwikava twendere verse 14 nake Elisha akiuga atiriri o ta uria Jehova munene wa ita aturaga muoyo owe uria nie ndungataga mbere yake ri tithero tiga guconoka nyondo ati Jehoshafatu muthamaki wa Juda eho ndingiarora na hariwe kana gucuthiririe Ngai itu akumio ati Elisha iga atia tiga Jehoshafatu eha ndagerora mundu uriku aigwiro Jehova muigwiro tha nyondo wa na nikio ekete atia na nikio mukuite from the word go tonya menya ndehota ki andu amatunyitaga magati na ithu thabari mahuthire maguta maitu tondu maramenya matiika atia oiye yae ni kuri we utareigua Ngai tu atuteithie ati ukunyitana thabari thothoge thabari no mundu ena hidden agenda nyaramenya ati ndetoria no bare egotoria nyundu wake nyundu waku Ngai tu atuteithie no kamuina aguteithie ri ni kamuina Ngai atuteithie ri tugwika atia no nginya tugererio ki mathina-ini barabara cia kirigicuko Ngai tu atuteithie no igwa Elisha auga tiga ni Jehoshafatu ha muthamaki ndagerora ona ndagemuthikiriria uguo niguo Ngai augaga ati kugarura matu makwa na kuraihu ndikamuigue ni ari kweraga ndakaigue aya andu ayaganu andu amataigua aya mahoyaga mbari nio Ngai augaga atia nguroria uthio wakwa na kungi ndikaigue magika atia Elisha auga atia haha tiga ni Jehoshafatu muthamaki tondu muthamaki unyekaga atia nyarongoragia Ngai witu akumio koguo hindi ithu turarongoria Ngai twina ki twina favors Ngai nyatuiguaga ona tungimaje-ine kidogo ri twathi kuhoya Ngai ageka atia no mundu uyu ndangeka atia tiga ndangeka atia ndangeigua Ngai witu akumio twiigua na twike atia twimenye line ya 15 na riri riu tandeherai muinia wa kinanda kia ndigi Ngai witu akumio ringi Elisha amwera atia no riri tandeherai muinia wa kinanda kia ndigi Elisha etia muinia wa kinanda kia ndigi niki Cherede Elisha etia muinia wa kinanda kia ndigi niki niguo princess ya Ngai iki atia icokio to ni gwikite atia ni guthiite riu ni tore tuka kigongona-ini rucini tugetio ki presence ya Ngai riu haha Jehoshaphat nyetukanirie presence ya Ngai ni thire riu Elisha tondu mundu wa Ngai amenya kiria gwika ni kurehwo muini wa kinanda kia ndigi athathaie Jehova etikire kuigua niguo etike atia oke haha turi Ngai witu akumio na gugikinya atiri ati hindi iria muinia ucio wa kinanda kia ndigi ainire guoko kwa Jehova gwikora Elisha Ngai witu akumio ati hindi iriku hindi iria ahuraga ki agithathaiaga ki niguo guoko kwa Ngai guokire thiini wake wa Elisha nake akiuga atiriri Jehova ekuga u ejithia mitaro gituomba giki iyure kuo nige nigukorwo 17 nake akiuga atiriri Jehova oiga u ejithia mitaro gituomba giki iyure kuo nigukorwo Jehova aigite u mutikona ruhuho kana muone mbura no riri gituomba giki nigikaiyura mai na ni mukamanyua inyuene na uhio wanyu ona nyamu cianyu ciothe Ngai witu akumio ringi andu amenjithia mitaro niki
Maejithio mitaro niki? Pastor Dan. Pastor David. Andũ amejithio mitaro niki? Matigithũkanie. Sawa. Andũ amejithio mitaro nĩ tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkawaga no nginya ũrĩhĩre. Koguo matingĩeriwa atĩ nĩ mũgũthiĩ kũhotana mbara o ũguo na mbura nĩ gũkũ ũguo matekĩte atĩa matarĩhĩire. Nĩkĩo mero meke atĩa menje mĩtaro kũihũre gũkũ guo. Maruta waganu ũcio nĩkĩ? Marutithio wĩra ũcio mũritũ nĩkĩ wa kwenjithia mĩtaro na nĩ athamaki. Ngai witũ akumio. Marenjithio mĩtaro nĩkĩ andũ a Ngai? Nĩ kwĩnyitithania na andũ arĩa Jehoshaphat enja mĩtaro nĩ ũndũ wa kwĩnyitithania na mũndũ wĩkĩte atĩa iherithia rĩa kwenjithio mĩtaro. Ngai witũ akumio. Ũguo nĩguo mũndũ ũngĩaga kũigua itindo-inĩ iria ũkoragwo nacio thabarĩ iria wanjia gũthiĩ nacio. Ũguo nĩguo kĩrĩkĩro kĩa mũndũ gĩkorwo kĩhana. No nginya wone ruo. Kamũira Ngai etĩkĩre gũka thĩinĩ waku no nginya wĩke atĩa? You have to pay the price. Ngai witũ akumio. Verse 18. No rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova nĩ ũndũ onao Amoabi nĩ ekũmarekereria amaneane moko-inĩ manyu. Ngai witũ akumio. Elisha auga ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova. Ngai witũ akumio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ maitho-inĩ ma Ngai andũ aitũ? Andũ aya nĩ monete ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno, nĩ magire maĩ, marorete gũkua, nĩ mekire ũrĩa, nĩ manjire yani nĩ marĩa thĩna. No rĩu Jehova arauga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũnene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũnene maitho-inĩ ma Jehova? Ũgatuĩka gũtikĩrĩ kĩ? Gũtikĩrĩ. Rĩu twathire verse 19 rĩ, narĩo itũũra rĩrĩa rĩothe rĩirigĩtwo nĩ mũkũrĩhũra, ona itũũra rĩrĩa rĩothe rĩega, na mũgũithie mũtĩ o wothe ũrĩa mwega, na mũthike ithima ciothe cia maĩ, ona gĩcigo kĩrĩa gĩothe kĩega na gĩa gĩthaka mũgĩthũkie na mahinga. Ngai witũ akumio. Hau ngwendaga tũthome, reke tũgũkinya hau mũthenya wa mũthĩ, no mũndũ no endelee athome na kĩanda arĩkie chapter ĩyo. Ngwendaga tũthome tuone thĩna ũrĩa tũrehagĩrwo nĩ arata aitũ, arĩa twĩtaga arata aitũ, ti a Ngai, anabii a mathara, tondũ no acio, tondũ nĩo maugaga nĩ marĩirio. Andũ arĩa wĩnyitanagia nao gũkũ kanitha matendete Ngai, arĩa makwĩra nĩ ndĩronirio kanitha ũti ũhana, magakũruta kanitha, warutwo kanitha ũkona maũndũ marĩa ũthiaga kuona na kũu ũguo. Ngai witũ akumio. Nĩ ihinda rĩa mũndũ eigue, nĩ ihinda rĩakwa niĩ ndĩigue, menye andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie, menye arata akwa nĩ arĩkũ, tondũ thabarĩ nĩ ĩkũritũha na thabarĩ nĩ ĩkũhũtha. Ngai witũ akumio. Mbara ĩno matorania nĩ ũndũ wa kĩ? Mũndũ wa Ngai. Na no igua andũ acio nĩ ogĩ. Toko ndakuire Jehoshafatu, mbara ĩyo ndangĩekire atĩa? Ndangĩatoririo. We wĩ hau wĩtĩkagĩra maguta maku mahũthĩrwo nĩ mũndũ mwaganu nĩguo athiĩ agatorie mbara rĩ. Ngai nĩ agũteithie. Ngai na akũiguĩre tha. Tũhe roho wa kũigua, tũhe roho wa kwenda Ngai, tũthaithe Ngai atũhe discernment spirit, ukamenya niĩ ndĩũ, ukamenya Pastor Dan no, ukamenya mũndũ ũcio ũngĩ no, nĩguo hĩndĩ ũkũnyita thabarĩ, hĩndĩ ũgũbanga thabarĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtwo mũthi thabarĩ, ukamenya thabarĩ ĩyo ĩrenda gũthio ĩhana atĩa. Ngai agakũguũrĩria. Ngai witũ akumio. Tondũ mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa gũikara akĩũragia Ngai kĩũria. Ngai kwĩna thabarĩ rathio, thiĩ aca kana Ngai agakira. Ngai witũ akumio. O ta ũrĩa mama matindaga agĩtwĩra, nyeragwo nyagetwo handũ fulani, ndauga kana ca, no athiaga gwĩka atĩa? Akauga Ngai etĩkĩria nĩ ngeka atĩa? Hau nĩho tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. To mahinda maya nĩ mahinda ma marigĩrĩrio, nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ mawaganu, nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ andũ marehitha mũno, nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ andũ ona ndũngĩmenya mahana atĩa. Nĩ ihinda rĩaku we mwenyewe wĩigue, tondũ
o mundu gutie thabari tutathiaga ithu tuthiaga thabari ya matu-ini ya ukona Jehova Jire, thabari ya guthi gugatura kuria nyumba iria twakagira Jesu Kristo atwakagira, thabari ya guthi gugakinyaga njira cia thahabu iria twiragirwo matu-ini. Iyo niyo thabari ithui andu aria mendete Ngai tukaga atia tuthiaga. No andu amatendaga Ngai atukorwo thini wa Mathayo 7 ri aria maugaga Ngai ri me thabari iria mekaga atia mathiaga. Riu ithu andu aria twendete Ngai turegete tukinyite handu tutireigua tugakorwo turanyitwo ni andu a matarathi thabari ya matu-ini magatuhenia marathi thabari ya matu-ini tugakinya handu tukarituhirwo. Ngai twakumio ni andu igana maumite kanitha uyu manyitwo ni anabia maheni makero magatongorio makinya na kou ri makona uguo tiguo meciragia. Mai ni mathira, presence ya Ngai ni yathira, akageria gwika atia gucoka. No agicoka hana atia ekitwo atia ni ngoma kana ikombe rituiku. Ngai twakumio riu ri ni handu ha kuigua o mundu no ri ungi tuthaithe Ngai ni hinda riega discernment spirit thiini witu yako nditi hinda ria gutwaranaga na mundu ni hinda na ria kuragia muthuri waku kana mutumia waku nyakwira rucio ni ndetwo handu fulani tugathii ukamwira aca kana no reke tukorwo aca itu ni aca turugame na murugamo uyu tuigue twende Ngai na tuthaithe Ngai. Ngai twakumio ni kurikiria hau na Ngai twakumio na George no tutongorie na ihinda ria guthathaia Ngai twire Ngai atuhere kuria tumagarite tugathi na njira citaire citagiriire. Ngai atuiguire tha ningwenda gukuona ningwenda gukuigua wathathaie Jesu ona ngutie we wiki wagiriire no gikua ni undu wakwa gutari ihĩtia wekĩte igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa nowe wiki Jesu na ũrĩ mũthamaki onekire wa kũhonokia nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca ũmũthĩ ingĩtĩĩa ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu we mũtũria wa muoyo wakwa nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua wararie Jesu ona ngũtĩe we wiki wanyenire ũgĩkwania ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca ũmũthĩ ingĩtĩĩa ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu nĩ mũtũria wa muoyo wĩra nowe wiki tu Jesu nowe wiki tu ingĩgoca ũmũthĩ ingĩtĩĩa ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu nĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Ĩra Ngai akuohere wanatuĩka Jehoshafatu wananyitana na andũ na ndwahoire Jehova kĩrĩra ũgĩkora nĩ mwanyitana na gĩkundi mwambia kĩama ndwahoire Jehova Ngai kĩrĩra ũgĩkora ũkĩenjithio mĩtaro ya iherithia
mukinyitana na gikundi mugikora ni mwahingura biacara mutoretie Jehova Ngai kiuria ugikora ni wakinya handu ha kwenjithio mitaro ni mathire urariha na ndwe ni thire ni kindu tongionania ni ki urarihira tanu ni kindu giathirire ni arata wanyitanire nao magikuruta wega-ini wa Ngai ugikora ni wambia gwika maundu maria utekaga ugikora ni wambia kwihia ni wambia kuma njira-ini ya Ngai miario yaku ni wambia gucenjia mwikirire waku ni wambia gucenjia mwariria waku ni wambia gucenjia muhoera waku ni wambia gucenjia ira Ngai tu johera mwire tu Ngai ndahoya kuoherwo niwe mwire tu ndahoya kurekerwo tondu ni arikia gutumenyithia mitaro ino turenja mathina maya twinamo ni waganu witu watukinyirie ho ni kwaga kuhoya kirira gwitu kuma kwi Jehova tene ni twakuaga princess ya Ngai tene ni twahoyaga itu rikahinguka tene ni wathathayagia Ngai ukaigua he undu weka tene itu ni ria kuhingukagira ukona iroto no kona cioneki no kuma hindiria wanyitanire na andu gwetari njega cioneki ciaku cigithira hindiria wanyitanire na arata matari ega mayuka makenina wega wa Ngai uria wari thiini waku ira Ngai tu ndahoya undekere ndahoya kurekerwo niwe hindiria watuire matua maguthi kwethakirira kwi ndungata cia Ngai ugicemania na ndungata ya Ngai ikimo reject ukoretwo ukigerera spirit ya rejection thiini wa ndungata cia Ngai iria ciitite na manaro tondu magereire rejection tiga tu ni Jehoshaphat arugamire Elisha akimera tiga tu ni Jehoshaphat uriho ndingĩmũrora ira Ngai tu ndekera aria ndananyitana nao ndekera tu ndekera muthamaki ndekera tha ciaku nĩ nyingĩ wendo waku nĩ mũingĩ ndekera muthamaki ndekera Ngai njiguĩra tha ndekera ndeithia tu ndũre njohoyaga kĩrĩra kuma arĩ we ndeithia gũkorwo mũndũ wa kũhoya kĩrĩra kuma arĩ we ndeithia tuĩke mũndũ wa kũhoya kĩrĩra arĩ we Ngai ngĩka ũndũ wothe ngiumagara ngĩthiĩ iruga rĩothe ndeithia ngorwo mũndũ wa kũhoya kĩrĩra Ngai ndeithia turekere Jehova twaguthaitha tu tondu we winya we otugie gutiri ũngĩhana tawe tunengererie ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ ndũgetekere tũninĩre werũ-inĩ ũyũ tũrĩ werũ ũyũ tũrĩ nĩ ithuĩ twerehire ndũgatũninĩre werũ-inĩ ũyũ ndũgatũhukĩrie werũ-inĩ ũyũ tũihũrie na wega waku tũihũrie na hinya waku tondu gũtirĩ ũngĩhana tawe nafsi yangu yote moja nataka nikujue nataka nikujue nikufahamu Bwana nafsi yangu yatamani nataka nikujue Baba nataka nikujue nikufahamu Bwana nafsi yangu yatamani nataka nikujue zaidi na zaidi
Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, tũkũmenye na tũgũkũrane wega, nĩguo tũtongorie, nĩguo tũtikaume njĩra-inĩ ciaku, o ta ũrĩa Daudi ũramwĩra thĩinĩ wa Thaburi 1 kwambia mũhari wa 1 atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtathiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana gũikara gĩikaro cia andũ arĩa atendi. Tũteithie mũthamaki, tondũ nĩ waria kũhetũkĩra ndungata yaku George Kiarie, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra, tondũ ndũmĩrĩri nĩ yatũkinyĩra. Ngai tũteithie gwĩtigithũkania na arata aya matũrehagĩra mathĩna, aya matũrehagĩra maũndũ matarĩ mega. Tũteithie gwĩtigithũkania nao, tũteithie kũmamenya na kũmakũrana, tondũ makũrĩaga na nĩme tũgeciria nĩ makũĩ, tũgeciria nĩ makwendete, nĩ ũrĩa maririe na neme. Tũteithie tũhithũrĩrie ngoro-inĩ ciao cihana atĩa. Twarie kĩrathimo kana ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa George Kiarie hamwe na mũciĩ wake na ciana ciake, mũgitĩre no mũmenyerere hamwe na athuri othe, tondũ nĩ akũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa United Pillars. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩao, onao mateithie gwĩtigithũkania na arata arĩa mamaninaga, arĩa mamarĩaga na nĩmĩ no ngoro-inĩ ciao matirĩ o. Mũthamaki mwene hinya wothe marũĩre tondũ wĩ Ngai. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge and amen. No tũikare thĩ tukagoca Ngai na tukambararia Ngai. Ũhoro wanyu tũtirĩ tũrageithania, ũhoro wanyu mũrĩ o na thayũ wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Karibu sana wa mama, tukumisite muno. Na umekuwa kagalde. Bwana tukuzwe. Ama hajakuwa kagaldem, amekuwa kagaldem. Unatesa. Bwana tukuzwe. Tukagosha Ngai na tukambararia Ngai. Nĩ mũkũrora ciana harĩa citigacore ngari, nĩ mũkũrora ciana harĩa citigakorwo cigĩcora ngari. Bwana tukuzwe. Ngagosha Ngai na ngambararia Ngai, ngamũnenehia mũno makĩria na ngamũtũgĩria mũno makĩria. Peterson niangalie tule toto pale please. Nora twana tu hau. Ngagosha Ngai na ngambararia Ngai. Nĩ wanyita, nĩ wataũkwo atĩ wĩkorete mĩtaro-inĩ, ũkĩenja mĩtaro wĩ mũthamaki, no nĩ ũreke ũreka. Imagine na tiago waku. Bwana tukuzwe. We mũthamaki nĩ wethamaka andũ makĩhĩtũka mama onaga atĩa. Ũguo nĩguo andũ makuonaga. We wĩ mũthamaki katika ulimwengu wa kiroho, wĩ mũndũ ũmwe mũnene mũno, no nĩ ũndũ wa waganu waku nĩ mĩtaro ũrenja na tiago nĩ ya kũndũ kũngĩ kwene. Tamakania andũ igana ũcerete nao magakũnyua, mahana makoragwo na kastro, makũgucagia kahora kahora. Rita rĩrĩ rĩngĩ ndũrĩ kĩndũ, uko empty. Mũthenya ũngĩ ũkanyitana, tondũ nĩ marakwĩra asifiwe Yesu, asifiwe ye, tukutendereze. Mũndũ before akwĩre tukutendereze, mũthuthurie wega. Bwana tukuzwe. No mũmenye atĩ mara use our anointing, tondũ nĩ mwakinya kwĩ ndungata cia Ngai. Umenye ndungata ĩngĩkũrana wĩ ndungata nĩ hinya gwĩka kĩ? Gũkũrekereria nĩ hinya. For example, tucemanie na Pastor Daniel, nena athuri maronekana matirĩ na mũtwe mwega, na nĩ arata ake, na niĩ nĩ njũĩ Daniel nĩ ndungata, na nĩ moka
we ni urona ngeingata Danieli ni undu wa tha nyinyi neguga sawa Danieli reke idemwo no mahuthira anointing yao ya Danieli no menye nirandikwo Danieli ni wahuthirire anointing yaku kwe andu aria matagiriire koguo no gacirithio no karihira. Bwana tukuzwe. Tugacoka tukerukiria ni ndathoma ati hindi ria uracera nao presence ya Ngai ni yumaga thiini waku. Thaici wina presence ya Ngai you don't struggle ono githina fara no igua thamiri yaku e muoyo no igua gogikanio no kaigua no immediately wambia gucera nao presence igathaka na nikio ukaga hao karigwa tiriri kuna wale wamezama na kuna wale bado, kuna wale tu wanatakanga kahindi kadogo pim wameconnect mengia, yani ni kabluetooth wanataka tu kuhakishiwa ka wifi na kuna wale wana password hata ukiwasha wifi inawaambia kuna lazima uweke password ndio uweze kuconnect, na kuna wale wako na password wanagoje tu wifi ifunguliwe ikwe connected immediately automatic. Ni share neisha ona modore oru neishera demoria tumia tano ni wegirire kiama-ine ni wahoire Ngai horo ni tuona kiama-i ta kenge mamito nini nichoka koria cia gwito kiama kenge mamito atorerete ugu tutire tuona mamito kiama-ine ona tutire twaigua kiama-ine tando ona ndetagwo tando ni uria ena ciana tuinge na ni muthe riu hindiria arikia kurera ndari na mundu nake muci tiga tujuku niguo araingira kia tukimwira mami watore utari na ciama cemejene ciake muru ni endaga zikamuramba agecitiga ndararemwa akwira thaici ona ndirenda guci ni uria ciramutwara ziri muramba. Bwana tukuzwe gagoca Ngai na ngaboraria Ngai koguo nawe ti ati twirwo ati kuna chama ya kununulia na vitu kwa nyumba unaingia fu na nikiona ni watu wangapi tumemezwa na masako imwe ndiko gweta akwe ithuothe twari hau ona ni ndi umwe wa mbeca citu cia thiri ati imwe itakugweta twari ki ni wangapi tumenunua shamba hewa tando wakwaga kuhoya kirira hari Ngai kuthigo simba mitaro kwanza weka makari akakuna meri na mwadigete mugethi. Bwana tukuzwe hoyaga kire Bwana tukuzwe no ne ndirakenire ni undu wa kiama kiria muranyingiririe mwena Triza kiria gia China kino kiu kina Ngai kiu gia guthi China kina ki Bwana tukuzwe no heke gemare na meri hii ili waramba Bwana tukuzwe kogo wimenyerere muno hoya kire ni abjojipa ane turamwetire atia the new apostle no muthe ndunokira thuti niki Bwana niki Triza ni jetererai sawa. Bwana tukuzwe turamwetire a new apostle aekirete thuti wanaga Ruben Sunday ruto kimeta ni the new apostle na apostle ni atomo matikaraga ni gutomo matoma wanirayo egoko matikakena reto apostle ndaikaraga ni mutomo koguo tizo muthe no muone rucio ndukamwa akari na mieri iri 3 agacoka agakwira ona ne nguo ndare uhure fathira ingi nyumaga. Bwana tukuzwe
koguo kagoca Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai nĩ gũkena twakena nĩ kuona tata wao. Bwana tukuzwe ũmũthĩ nĩ akumake koguo wimenyerere muno na wĩcũranie muno. Ona ni ndanacera na andũ ndanekora ikaniramba rĩu ngauga narudi rwĩmbo rũrĩa George endete narudi ingĩigua George ainĩte rĩu nĩmenyaga he kũndũ ũthiĩte rĩu nĩ wacoka. Bwana tukuzwe nĩmenyaga George rĩu nĩ wacoka nderega kũrũina nĩ mũiguĩte nĩutetererai hĩndĩ ĩrĩa koina na rũrĩa etagwo atĩ Anisi endete he rwĩmbo Anisi endete aliyenikomboa akamenya basi kuna mahali amera. Bwana tukuzwe nĩndĩmũmenyaga nake kezi ũngĩigua bendera ya Jesu na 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 menyaga rĩu nĩ mũtware no bendera ya Jesu ũrendekeke mũtigecirie ndimũmenyaga. Ona ile njiguaga pastor no gũkũgeithia menyaga unataka neema ikutete maha na mũndũ angĩhũrĩra thimũ anjĩre nĩ kũngeithia nĩmenyaga anataka grace imutete na ndihoyagĩra mũndũ ũcio. Bwana tukuzwe. Ona ingĩciria mũndũ nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno. Bwana tukuzwe. Ta wiki ĩno he mũtumia ndĩragire mũno na kũmũfurash tu kamũfurash ngakora thimũ yakwa nĩ ya mũfurash na ndaurie nikigire mũtumia ũyũ akahũra ngamũraca ndikwendaga no ngamũra wehorera na nikĩo Friday twacemania nake ndamwĩrire nĩ kũkwarahũra ngwarahũraga ũhoere akanjĩra na nĩma wahũrĩra arabu ngũhũrĩre ũnjĩre hetuma na ndeto nĩ ngũhoyage. Koguo onawe menyerera he maũndũ merĩ ndathoma. There is suffering in two ways. There is suffering for gain and there is suffering for punishment. He kũhihinywo kũrĩa tũhihinyagwo nĩguo twĩgwatĩre kĩndũ, iyo ndio gain, nĩ ũragĩa kĩndũ. Na he kũherithio ũherithagio nĩ ũndũ wa mwana ũkĩmũkĩria kenda athome ũramũkĩria nĩ kũmũherithia ũramũherithia kana nĩ gain? Nĩ kũmũherithia kwa gain ti kũmũherithia kwa safa. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũkĩria kenda athia gwakĩrie jiko for suffering. Tondũ mwana nĩ abatie gũkĩra thaa kenda gwakĩrie jiko na atĩ we nĩ wacoka toro. Mwana ũcio nĩ kũmũherithia ũramũherithia tondũ he ũndũ eki. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra mwana ni ũndũ ekĩte koguo unatandika mako na kuna ile unamuongeresha kwa sababu unataka again. Koguo wimenye na wĩkũrane. Hey do hĩndĩ ĩrĩa we are suffering for gain tũraherithio nĩguo twĩgwatĩre indo ingĩ na he iria tũraherithio nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa twĩkorete thĩinĩ waguo. Koguo wimenye wega na wĩkũrane na wĩcirie wega. Bwana tukuzwe. Check your circle. Kiu nĩkuo ngũrĩkĩrĩria ũguo. Check. Ĩro ũcio ũngĩ check. Mwambie check your inner circle. Mwambie check your inner circle. Tamuria, who is in your inner circle? Ni akwĩra. Tamurie no ethini. Tondũ ona Jesu nĩ arorire the inner circle. Nĩ arĩ na arutwo 72 akĩcagũra 12 agĩcoka akĩcagũra 3 agĩcoka thĩinĩ wa 3 agĩcagũra. Check your circle. Bwana tukuzwe. Kwa tukagoca Ngai na tukambararia Ngai. He ũndũ ndenda gũkorwo ngĩmũmenyithia. Twita kanitha wa Theophilus Church ni tutigĩtwo ni ũmwe witũ wa Theophilus Church Njathainĩ na ni mũshirika witũ wa kuma kĩambĩrĩria nyina Ngoiri
na ndiramenyithirio uhoro ucio muthenya wa ira ni Pastor Lucy ni arakorirwo ahuruka na tukagoca Ngai na tukambararia Ngai no ndu wa ihinda riria atunengereria na twahoya hamwe nake na nä ndä rakenire tondå ona mweri ti må thiru kuma mwathi kå u na bishop nä wiki ithatå thiru na wahanire ta wagå rå ka o rä mwe å kä ra hä ndä ä yo tå rarä nyumbani hä ndä ä yo tå racoketio nyumbani yani mamu ahanire ta ani ayuko poa akira bishop nä tå thi kwa nyina ngwiri na nä tå thi kwa nyina ngwiri na nä tå thiä na bishop akajetire oyo tukiuma studio akuriraga remo ni ndwikaga coffee anan Monica anyendete kujita Monica wituka bishop akaje tukiuma studio mamwe na ndakwaragia ne igego rutha ici ndenda tuthi thibitari ndenda tuthi kwa wango na nindagutinetie getuire wahanaga kanyairo wana tukuzwe ana ne kumwambura twamwamburaga ni uria tugire ne igego ru tugeciria ne njwire cinathe atoritithagia werai tumurehagira ngina mai maheu yani ni uria araramire nyumba yo kindu kiria kikumuhore hu gitukora ku na bishop no tuigwire tha no muthe ni utugutuhe kanyamu bwana tukuzwe magethie na makihoya no ni arakorirwo ahuruka na mathiko ni ma muthenya wa Tuesday na muthenya wa muthi aria tukuhota kana aria makuhotithio kuguthuka ni sawa no makiria moguo no nyende tumanyitere na njira imwe kana iri ingi na njira ya kumanyitirira tungituma uteithio itu twita Theophilus 44 hena thina koguo ukorwo githagathaga ukiruta muhothi waku ni njui ndukuthagathaga kiondo niguo tukorwo tukiamukira pore citu tumatware mathiko ni ma Tuesday na ni kuria Uplands Nyabare ndedu ni Pastor Lucy Nyabare kuria arakite Nyabare o how to si unajua hiyo njia highway ya kwenda na Nakuru Nyabare hau Uplands itu tume Uplands kana Nyabare ikoragwo tu hau wakinya hau ni njui aria tukahota guthini tugu communicate niguo tumenye ni ati tuheo direction clear niguo tuhote kugathie kou aria tutakuhota umuthi aria tukahotha Tuesday ndugakorwo na thina ngoro yaku ndikainame kana ndigakorwo na kindu okorwo makiria ma maundu mothe ni kunyitirira family yo na maho twina monthly prayer ni atariki cigana tariki mweri wa 10 tariki 6 mweri wa 10 niguo twina our monthly prayer na no turathi na mbere kuhoya o mundu ni aigite ithaa riake ma niki murwo ta mucemanitie na athamaki acio angi eri makamuruta wega-ini wa Ngai ni mucemanitie ni murathi na mbere na kuhoya koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai anje utakuja kusaidia mama niguo maundu mothe makoro memega si ndio he undu ngita tangathite ni makatongoria muthenya wa Sunday tanguka mama Zion na matigo aya Zion ni Zion marugame haria mari Zion Zion nio maratutongoria Sunday wega wa Ngai ukorwo hamwe na inywe na murigicerie na thakame ya Yesu Kristo koguo ni inywe mwina githomo Friday and Sunday na roho mutheru wa mutongorie mugicagurana si ndio ni njui ni mugutigwo niguo tubangane sawa haya George ni muracemanie timu ya evangelism
timu ya evangelism ni maracemania niguo maundu makorwo mega. He undu ungi ndigite nijo nigukunengereria pastor nikio ndirarikia ngunengererie mwaro niguo korwo ugiturikiriria ngina na ihoya ria kirathimo umuthi ni muthenya wa athuri maturathime sindio. Ndirona undu ungi thondeka tithe yako, offering yako and sacrifice yako. Tithe yako, offering yako, sacrifice yako, tuki welcome our mom. Umenibeba utanisaidia kidogo hapo Cheridi. Umenibeba, umenibeba ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, umenibeba ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Haya rugama ina iguru niguo tukorwo tukireha mihothi itu niguo tukorwo tukihoerwo ni our mom. Umenibeba ni mkono, umenibeba, umenibeba, baba yangu, msanga wangu wa karibu, wewe ndiye baba yangu, msanga wangu wa karibu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimbilio langu ni wewe Bwana. Tumaini langu ni wewe Bwana. Wewe ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu. Ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiye Mwokozi wangu, msaada wangu wa karibu. Nakuinua, nakuinua, tegemeo langu ni wewe Bwana. Tumaini langu ni kwako Bwana. Wewe ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu. Amen. Baba yangu, Msaada wangu wa karibu. Turugame na iguru tuweze kusimama sisi wote. Ngai nĩ twagucokeria ngatho na nĩtwakwambararia na twaguthathaia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Twehitha thakame-inĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatherithia mbeca ici ciarutwo nĩ andũ aku. Ndatherithia mathandũkũ maya na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndatherithia mbeca ici ciarutwo irĩ love offering, irĩ tithe, irĩ sacrifice, irĩ seed, irĩ thanksgiving, ciothe igongona rĩa mũthemba wothe ndaritherithia na thakame ya Jesu Kristo.
na ndaria kirathimo iguru rigi andu aku no tugi wa Ngai na tha cia Ngai. Teithia andu aya makumathie nigetha riria tukurehe indo citu kigongona-ini kana riria mekurehe indo ciao kigongona-ini matikarute nigetha marathimo no marute matie uge waku ni tondu wi Ngai. Ni ndacokia ngatho ona ni kanitha wa Theophilus Television, kanitha wa Theophilus online members, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na Theophilus Church 44. Ndamihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ritwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondu wi Ngai. Nĩ ndakunenehia muno na nĩ ndakwambararia, gũtirĩ na gũtikagia Ngai ũngĩ tiga we. Wĩ mutheru muno, wĩ munene muno na wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tondu wa indo ici ciarutwo kigongona-ini ciothe nĩ ndacitherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ciarĩho kigongona-ini iria cia gũthambia kigongona gĩkĩ. Ndaciamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na ũndũ wa thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngĩtherithia brush ici, indo ici, kila kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩahotho haha nginya serviette ici na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na arĩa mahotha tondũ nĩo marĩrie ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Matuge ũmarĩithie no ũmamenyerere. Cokia kĩndũ na kĩngĩ ũguo marora nyũmba yaku no theru, nawe oro ũmerekere ũtheri waku ũmamũrĩkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre Ngai akũrathime. Mwĩre nĩ ndakũrathimithia. Ndũmwĩre arathimwo nĩ Ngai, ũrathimithia mũndũ kai mũrĩ mũcinagwo nĩ moko. Ndũmũrore wega, ndakwĩrie ngeithi cia Gĩkũyũ. Agĩkũyũ magaithanagia atĩrĩrĩ, nĩ ndakũgeithia. Athiĩte mũndũ mũkũre magaithanagia, ahoia shaitani matirorana andũ na maitho. Andũ agona aragũri mekanago Mwathani agocwo. Athiĩte no mũndũ ũtarĩ na ũndũ Mwathani agocwo, ũkamũrora wega na ũkamũkenera. Geithio ũcio ũngĩ na wona ehera na ihenya ũmenye nĩ mũrogi. Sawa. Ndũmwĩre akũrore na maitho, mwĩre koti tikanĩtie, mwĩre niĩ ndĩ mwaũre, no mwĩre okorwo ndũĩ yaũrĩte wĩ yaũre. Ũmũinĩre nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra mĩ ayaya nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩri. Mwĩre yaũre, nĩ mahitha gũkũ njegeke aini make sure nĩ arahutia. Mwĩre nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Ngwĩyaũra mĩrigo oya moko igũrũ tondũ wĩyaũre. Nĩ ngwĩyaũra niĩ, nĩ ngwĩyaũra, ayaya nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Ayaya nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ora ta ũcio ũngĩ nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra, ayaya nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Tũine nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane, na mbura yure o nginya yenje mĩtaro, ningĩ tigĩra ona ningĩ ndingĩmaka. Ayaya ayaya nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra, ayaya nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Ayaya nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe. Ndũkĩrũge, rũga rĩu tondũ nĩ waũrwo. Ayaya nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ
nigetha utegutonya Jerusalemu ningwihaura mirigo yothe muthuri ningwihaura oi ningwihaura mirigo yothe meritu nigetha utegutonya Jerusalemu ayaya amen murie kana ni yaura tamwere athiururuke 360 mwere athiururuke 360 one kana ni yaurite mutikana rongorie ngai cia mihianano na mutikana thigwago na mutikana tonye thinagogi-ini cia shaitani mutikana tonye kuria kurugagwo akristiano magucagiririo na irio mutikana thikurongoria ngai cia andu mutikana tonye kuria kurongoragio ng'ombe tuture twitikitie ngai ithe ngai morio na ngai roho mutheru tugutura kigongona-ini gio thingu no theru mutikanetĩkĩre mutikana tonye nyũmba-inĩ cia gĩkũyũ kũrutĩrwo magongona nĩ mũgathi kũcimba kĩ ũka mĩtaro ti ya gwaka ti ya kũhanda yarĩ punishment nene ũndũ ũcio ndawĩciria ndaigua tha na nĩ ũgũtigana na kĩ mũndũ ũcio twĩretagwo ati Jehora ĩni ndũgacere nake tondu wace no igwe ni uraria maheni na nikio Jehoshaphat uga atia Jehoshaphat uga atia Elisha era Jehoshaphat atia tigane Jehoshaphat niwe aconokera koguo na no igwe kamundu kaure gaikagia kanwa na twero ni mutungatiri witũ muthenya umuthi ati ni andu aria maragia ihenya ndukana rongorie ngai cia mihianano reke tuitikie ngai na tuitirire guna kuja kwina wira muritu andu mararutithio wira muritu ni shaitani ithuĩ turongorie ngai uria mutura muoyo na ngai uria mwihokeku na ngai uria mutheru onaga guka guku thi ni ukamukora iguru kana tiguo tu riu uguo niguo age guka guku thi kana tigo Shadrach mamani cire ria moigire onaga guka tukumukora iguru githe tiguo tondu ona twakua niwe tukona gutiri ungi na niwe woi kuria kimwiri gikiaga kiiga koguo wihoke ngai ona kwarituha uteithio waku ndukanaume kuri arume uteithio waku ndukanaume kuri andu aka ndukanagacenjanie mwiri uyu na mbeca ati uthio kiururagia kuri arume kana kuri aka kana kuri andu asha eterera ngai etererwo nio na no urina rwimbo no uriuga ni okite na ni guka na riria riuka tiga kumaka ona tiwi ukoiga wi murathime ni andu makauga na uria ni murathime Jesus tu wathi akiuga ati ni ndi muru wa ngai riu munjigwe na munjathikire haria hothe mawiko maugaga hi na ti theru uyu uma muru wa ngai koguo ni wega gweterera ngai tutikarutithio wira ta thamaki muimite giti-ini gio thamaki hari iguru makaharurukio thi magatu andu agucimba mitaro na ti mitaro marathondeka barabara yari ya ihera na ni umenye muthamaki nderega kunyita giciko ndoye kwambiriria na koguo no mainukire na ki ciitagwo atia iroruha mainukire na iroruha na minoga miritu na thuti ciao cia goro mainukire mena giko koguo rekei tweterere ngai twihoke ngai ni tondu ni mwihokeku na no turina rwa kirathimo na tutikae rukire na mwena worio kana mwena wo mutho eterero nekaga atia niokaga na nieguka na no uriina na no urigosha no mwambararie na uge ti itheru niokite mwathani arogoco geithio cio ngimwire terera ngai mwire geithio cio ngimwire terera ngai mwire ona kwahana ati terera ngai ndutina mbere kugeithania ukiugaga eterera ngai gutira makania no tukumweterera ona ikara no tukumweterera tutiguthethuka ni tondu ni mwihoke na no turiina oi
niĩ ndĩ mũrathime. Woi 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 njĩtai mũrathime, maithori nĩ motukũ, rũcinĩ nĩ gĩkeno. Ngai angiuga ndwarate ũcio ũngĩ ũmwĩra mũrathime. Woi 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 niĩ ndĩ mũrathime. Woi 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 njĩtai mũrathime, maithori nĩ motukũ, rũcinĩ nĩ gĩkeno. Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa, nĩ mandoragia. Cokera rĩngĩ uge woi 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 niĩ ndĩ mũrathime. Woi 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 njĩtai mũrathime, maithori nĩ motukũ, rũcinĩ nĩ gĩkeno. Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa, nĩ mandoragia. No ngoragia kĩũria? Aca, ona ndoragĩrĩria andũ anyu makoraga nĩ okire matekũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ. Ke tũhoe na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩngĩ wĩ gũkũ na wĩna ũndũ ũrenda tũhoere, kana nĩgetha tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Rĩngĩ wĩ hau na no wende tũhoe, rĩngĩ wĩna ibataro, wĩna rĩo ũrenda tũhoe, ũka nĩgetha tũkorwo tũgĩta Ngai thĩ, na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ nĩ aiguaga na ageka maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tuge Yesu Baba, naomba kubarikiwa na wewe, manake unaponibariki na kuniinua, wewe ni Mungu mkuu. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Paza sauti mwambie, naomba unibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba haya kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Inua mikono yako juu mwambie, naomba kubarikiwa na wewe. Haya kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Rudia tena ukimaanisha maneno haya. Haya kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakũgoca na twakwambararia. Twĩtĩkania na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkĩhoera ndungata ici cia thuri, cia atumia, cianake na cia airĩtu. Ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndarũgama ithenya rĩa kũhera mawĩhia na mawagano mao. Twambararia moko maitũ tũmambararĩirie, tũkĩhoya wamũkĩre igongona rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa no ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Mabataro mao me ngoro-inĩ thĩinĩ, kũrĩa wonaga na kũrĩa ũthomaga. Mabataro mao me meciria-inĩ thĩinĩ, kũrĩa wonaga ta ũrĩa Jeremia 17:10 ĩratwĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa me haha marĩ arwaru kana andũ ao nĩ arwaru, ndamarĩria Psalm 41, Zaburi 41.
Oroiga ati ni mundu na ngikoma agoyetio ni murimu kumuhona no uri muhonia no mwike maundu mega. Ndatheririe Thaburi 41 iruta wira iguru riao, ona aria mari thibitari, aria mari TV-ini, aria mari online maratwirorera na ni arwaru. Ndarekereria hinya wa uhonio, ndatheriria hinya wa uhonio mahindi-ini, ciega-ini na thakame-ini. Ndatheriria uhonio umete gite-ini gia uthamaki ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, ni tondu wa utugi waku. Aria ngoro cio ititikite maruo na mathina maingi. Ndatheririe Thaburi 55 muhari wa 22 uromaura mirigo yo meritu. Aria makuite mirigo meritu ya kwaga mawira, maure mirigo yo no mahe mawira ma kirathimo. Aria matitikite mirigo meritu ya kwaga thayo na gikeno, Ngai witu ro mahe thayo na gikeno ni tondu wi hinya. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai. Aria meha ni tondu wa ihiko cio mutura muoyo. We mwambiririe wa kihiko thiini wa ibuku ria Genesis, uroma cerero ria waceraga thiini wa Edeni mutura muoyo. Omahe thayo no manyitithanie no mareke maikane na gikeno ni tondu wi Ngai na wi mwihokeku na wi mutheru. Aria meha mena mathire kiugo gyaku kiranjira githe tiwe warihire mutumia uria wa ndigwa marihira mathire na undu wa hinya wa kiugo gyaku. Ni tondu wa uge waku ro marihira mathire ni tondu wi Ngai macerere na weke maundu manene. Ndario tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Aria mena bara mawira-ini mahuthirie bara icio. Aria mena murume na bara mawira-ini mao ndametirio gwitikirika. Aria mena bara thecia family maririkane no meke maundu mega. Aria mena mashira magoti-ini monekanire. Ndatheririo kirathimo, ndatheririo tugi wa Ngai, ndatheriria tha cia Ngai. Mavataro mao ndamoya ndamaniana na kuriwe nigetho mahuthirie ni tondu wi Ngai. Mekire rwimbo rweru thiini wa tunua twao marwirire ni tondu wi Ngai. Aya matiri haha gugwitia, aya me haha kuhingia uge waku na kurumirira na gwika uria wendete. Ndaguthathaia muno na ndakugoca ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogoco na ritwa riaku rirwambarario. Wi Ngai wageire gwitigirwo, wi Ngai wageire kwambarario. Aria meha mbararia moko maku wire Ngai ni wega, ni uguo gwikira ni ibataro riu uri gwete kigongona-ini ukira Ngai ni wega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wi Ngai wi mwega na wi mutheru. Jehova ni wega, ni ndoiga ni wega, ni kureka ni oiga haya nendo igandega nekoreka leto riaku renjikara geiku ndoiga Jehova newe haya nendo igandega nekoreka leto riaku renjikara geiku haya Jehova newe nendo igande wega haya nekoreka leto riaku renjikara geiku ndoiga Jehova newe Jesu nendo igande wega haya nekoreka leto riaku renjikara geiku wakinyane merimo Ngai wanangitira tere ya momitoko esherango gotuko tiatendi toragane wakoria korwarago noneretwa riaku Ngai renjikara gaiku ndoiga Jehova newe haya nendoiga newega Jesu nekoreka leto riaku renjikara gaiku
haya Jehova abararia moko maku nenda igane wega mwathi nekoreka ritwa riaku rijikara Jehova nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega haya nĩndoiga nĩ wega Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ haya rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra mĩtino ĩgekeka no ngathiĩ na ngainũka ngatho nĩ ciaku Ngai ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikara cokera rĩngĩ uge rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra haya mĩtino ĩgekeka no ngathiĩ na ngainũka ngatho ciaku Ngai ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikara ambararia moko mwĩra nĩ wega nĩndoiga nĩ wega haya kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ ũguo nĩguo twoiga ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo weka kũrĩ aya me kanitha-inĩ Theophilus Church 44 arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Television arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Online ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya ona arĩa tuma tũkorwo twĩ nao na tũtirĩ nao twamagaithĩria kĩrathimo gĩkĩ twamagaithĩria ũhoni ũyũ na twamaharathimĩra twamagaithĩria hinya mwerũ na ũhotani mwerũ rũĩrĩra ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen gĩikare thĩ rĩjikara rĩikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega haya nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega Mesaya nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara mũndũ wĩ hau na no ende kũhonoka tũtanarĩkĩrĩria ibada wĩ hau na nĩ ũrenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku ũka nĩgetha tũhoe nawe mũndũ wĩ hau na nĩ arenda kũhonoka kana ũrenda gũcokerera Jehova Ngai ũka tũhoe nawe Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara rĩikuhĩ Jehova nĩ wega haya nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku
ejikarage bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha. Cokera rĩngĩ bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha. Ndoiga Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Ndoiga Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha. Ndoiga haiya nĩndoiga nĩ wega, Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Pastor Monica oe hau kũhoere aya marenda kũhonoka na nĩ itua rĩega matua ya gũcokerera Jehova. Thank you. Maybe uko mahali pale ungependa kuokoka, usiogope. Wewe hau kata kauli yako ya kuja mahali hapa. Wewe uraigua ngoro yaku iregete. Wewe uraigua ngoro yaku nĩ gwĩtigĩra. Nĩ harĩ na andũ atatũ mekugĩte nĩ mekũhonoka na matinaumĩra. Tua matua nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Wakuosha kwa damu ya kondoo, neema yake yatumwagia, umeoshwa kwa damu yako. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu
ngoro ici cierira muthenya wa umuthi na ciatua matua makwenda kurumirira na kuingira thiini wa uthamaki wako. Oria maandiko maratwira ati mundu angikona emwihia aumbure mehia make na tue matua ma gukurumirira ni kumucenjia umucenjagiria muturire nukamutua umwe wa ciana ciako. Aya ni marĩkia gũtua matua kũmathi ũthamaki wako. Nĩ njũĩ matu-inĩ nĩ kwarũgamio maũndũ mothe, nĩ ikemi na ndũhio nĩ ũndũ wa ngoro ici ciatua matua. Ũguo tu igũrũ kũrũgamĩte nĩ ũndũ wa ngoro ici cirahonokera thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church. Thamaka tondũ gũtirĩ ũhanga tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Ngĩruta igongona rĩrĩ ndahoya kũrekerwo mehia na mahĩtia makwa tondũ ndĩ mwĩhia Ngai. Ahoya gũtherio thakame Jesũ Kristo ngorora gwĩtĩkĩrĩka ngĩmarid thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wako. Nĩ kũrũgarũ ndĩrarũgama ndĩ ta mũira warĩa wamaingĩria mũciĩ-inĩ wa matũ-inĩ na mũira nĩ akorio ciũria. Ndeithia mũthamaki kũmarora na kũmahoera tondũ gũtirĩ ũngĩhana tawe. Tũgũcokera tuge wĩgwĩte rĩtwa rĩaku ũgenie. Nĩ ndatua matua kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndahonoka na nĩ ndatua matua ma kũrũmĩrĩra Jesũ Kristo atuĩke mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ kwĩrira nderira na ndaumbũra mehia makwa, mahĩtia makwa, mawaganu makwa mbere ya kĩgongona kĩa Ngai thĩ, nĩguo anjohere na atherie na thakame ya Jesũ Kristo. Ĩyo ĩhonokanagia, ĩhonokie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũtiga ndatiga ũthamaki wa thĩ, ũthamaki wa nduma, magongona ma thĩ, magongona ma nduma. Ndatua matua kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ gũtua ndatua matua ma kũmathia ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma. Magũrũ makwa nĩ marathiĩgĩte kũndũ gũtiganĩte, moko makwa nĩ maranyitĩte indo citiganĩte, ona mwĩrĩ wakwa nĩ ũrathiĩte kũndũ gũtiganĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ ndacirehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtue matua hamwe na ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ gũtungatĩra Ngai mũtũũra muoyo. Kuma ũmũthĩ vuta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa ithirĩro, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ kwĩrirĩria nderirĩria ũthamaki wako, nĩguo ndũre ngũkenagia we Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ gũtigana ndatigana na mothe mathĩ, ndatua matua ma kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Amũkĩra ngoro yakwa, amũkĩra meciria makwa, amũkĩra mwĩrĩ wakwa, njerũhĩria hinya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wakwa. Heria mwĩrĩ wa waganu, heria mwĩrĩ wa mehia, reke ngũtungatĩre na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũkanduĩre na marakara, njiguĩra tha. Marĩa mothe ndanagwĩka ngakũrakaria, njikwĩra tha. Ũrĩa wananjarĩria ngarega gwĩka, njiguĩra tha. Kũrĩa wanandũma ngarega gũthiĩ, njiguĩra tha. Nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo ngĩtuĩka mwana mũremi, ndahoya kũiguĩrwo tha, ndahoya kũiguĩrwo tha. Njiyũkia rĩngĩ nduĩke mwana wako, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũhonokia ngoro yakwa na meciria makwa. Ndeithia ndũre gwaku,
ndeithia ngũtũre ngũkenagia, ndeithia ndũre ũthingu-inĩ, ndeithia ndũre ũhoro-inĩ wa ma, ndeithia ndũre ũhoro-inĩ wa ũtheru, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, nĩ ndaumbũra Jesu Kristo ndiye mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Amen, amen, and amen. Thengio gatũrũmũrĩrĩ, thengio nĩ ũndũ wa kũhonokia ngoro ici, thengio na arĩa mahonoka thĩinĩ wa online ona TV-inĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci. Thengio gatũrũmũrĩrĩ thaa ici, thengio nĩ ũndũ wa kũmatũmĩra o mũndũ mũraika wake wa kũmũrĩithia. Niĩ ndingĩhota kũmarĩithia o mũndũ na ihinda rĩake, no we no hote, nĩkĩo ndagwĩtia araika o mũndũ wa kũmũikaria na kũmũtwarithia. Mũtigithũkanio mũndũ na magongona matagĩrĩire na arata matagĩrĩire, ikundi citagĩrĩire, reke makuone, mekĩre wĩira ũngĩ mwerũ tũnua-inĩ twao, tondũ wĩ Ebeneza. Tũhoe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngũgooca Ngai ngoro ekenete, meciria makwa me matheru. Ngai akũrathime na Ngai gũtirĩ athuri megũka kũmageithia na atumia. Aya meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ ta. Aya wendo we wiki, aya wendo we wiki, ngũinamĩrĩra wendo we wiki, mũnene wa ita ndakombaraya. Ndũkĩririkane mũthenya ũrĩa wahonokire ũmũ-inĩ ũmwĩre no we wiki wagĩrĩire. Aya wendo we wiki, ngũinamĩrĩra wendo we wiki, mũnene wa ita ndakombaraya. Waririkana mũthenya ũrĩa wakũrirwo ũkamwĩra wagĩrĩire wendo we wiki, mũnamĩrĩra wendo we wiki. Aya mũnene wa ita ndakombaraya na ndakũgooca wendo we wiki wagĩrĩire, wendo we wiki, ngũinamĩrĩra wendo we wiki, mũnene wa ita ndakombaraya na ndakũgooca. Amen. Bwana sifiwe. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Waririkana atĩ tiga nĩ tha cia Ngai ndũngĩrĩ muoyo, tiga nĩ ũkaririkana mũthenya ũcio akũhonokirie, na tiga ũguo mũthenya ũrĩa niĩ ndũrandirikanaga mũthenya ũrĩa ngũrire gũkũrwo tu mũthenya ũcio, atĩ ngĩmũmenya, ngĩmenywo nĩ njĩra ya waganu ya mehia na mahĩtia ndikamĩgera. Ũndũ ũcio nĩguo ũkenagia ngoro yakwa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtikĩrehe mbeca tũgĩtware, na mũtigathiĩ inyuothe, nĩ tũgũthiĩ ũmũthĩ kwa nyina Ngũĩrĩ, tondũ kwĩna maombolezi. Karai thĩ nĩgetha mũrehe. Rĩu mũigua mbeca mũhoreraga, mwĩra ũcio ũngĩ nĩ ũkũruta, mwakũruta njigĩre hau ũguo kĩgĩndeherei. Tukwambĩrĩria na atungatĩri, tarabu apostle, new apostle, ũkaũnjoithie mũndũ wakwa. We nowe wi Pastor Daniel watũma, we mũtikambe gũtũma Kenya pendore nĩ cigana, ndikarigwo nĩ cigana. Atĩ ngũgooca Ngai haiya, oye meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ndoiga ngũgooca Ngai ngoro ekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki
wage tamburukia o no athiko kwaithia na karatathi rehei besha we apostle no atoma ukarehaga utamburukitio gikenaga to ni cio Ngai akurathimite nacio no goko kiinaga woti na ukadansa nini aria matara dance ne ngumeongerera aya we nowe wiki kuinamerera we nowe wiki unene waita ndakwambarara na ndakukosha aya we nowe wiki we nowe wiki nguinamerera we nowe wiki munene waita ndakwambararia ndakugosha wombire thina no kiuma iguru na indo ciothe cionagwo na maitho ukinye mundu oti wothe na wothe wothe akugocage yao nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki mũinamĩrĩra we nowe wiki munene waita ndakwambararia na ndakũgooca rĩngĩ kwaya gũkorwo kidogo tu nikiwaruta bobo nĩ kũgoca aragoca Ngai nginya akũrora ũru nĩ kũmũgiria thathaie Ngai mwathani agocwo aria me online ndona maraikia kana aria me TV ni ndona marahuthira namba yakwa koguo na wenda shade uge ugoka ukaheo shade hau koguo namba yakwa ni 0721237982 iyo niyo namba yakwa ni ciereka nigetha tukihoe ni mwarekiriria kai mware hanga atia wa David na kuona no ugi ati citini ukate nini kana tiguo nake Kezia uge citinio juice-ini ni warehe Kezia na ndina kuona gucoka kumuroraga mutikauga ati no matwire ugo Pastor Daniel no mauge citinio na hau mita-ini juice-ini ikenge iguru ona inyu ni mwageria nake George uge cikatinio karori-ini ati ni agakua iria twakorwo na kesha kuwe ite atware guku acokie guku ni tucoka kumurora we George wa kinanda no warehe kana kuga ni hurire kinanda no igwa kinanda ni kiahurirwo presence ya Ngai ikiharuruka mutikane tukanie kana murutage mawira mawaga no mundu wakwa na tutirigaine no we na mundu ndiraiguire report mwera David arathimwo mwere kwega ni Ngai ni ndiaheirwo horo ucio ni George wa kinanda na ranjira nginya we na WhatsApp group mwathani arogoco ni anake akwa na ni ndimendete kama ueha guku muthi ndari kuo ni ndi njokaga indo ciakwa guku kama no uthondekaga ndwara na ni athondekaga wega ni brother ya Mary thondekagwo guku koguo no ucemanie nani twina Kamau ri twacemanie nake amba kurora ndwara mukauga ati na nima uri wa mweni kinjire ni kamwana kau ndiakacone kakirora ringi yake ogwo inyue twacemanie nake amba kurora ndwara niwe uthondekaga mwathani arogocwo ni nditiaga na ciana ciakwa cia kiroho ona we ndamenya wira uri urutaga gukoro hau hatiri bata thie na kuria nja na ciana ciakwa cia kiroho ci hau mwathani arogocwo George ni watutarira koguo Ngai amurathime ke Pastor Monica nigetha arikiririe na Ngai amwike wega na nitukenete muririkane mweri 15 irocio ngi munuraigwa we mweri 15 ugoka wihariirie ni turi koragwo o kiumia gia keri ni gia keri o kiumia gia keri o mweri twarikia ibada ni turi cokaga ihinda-ini ria guthathaia Ngai rikorwo kuhoya Ngai na guthathaia Ngai mahoya prayers and worship ihinda riu kuma thaa 10 tondu Friday mugaga mwiwira mutikuonekana na tukaelewa toni turenda murute mawira no tugacoka Sunday tukauga ni twikoragwo na ihinda riu ria guthathaia Ngai we utokaga fellowship iri koragwo hindi iyo aria maroneka Friday
magoka Friday aria moneka magagoka Friday magoka Sunday turikoragwo Sunday ya keri hari mweri tugakorwo na ihinda ria guthathaia Ngai na ria kugosha na guthathaia Ngai gwira ati kunyita microphone ino no ukewe ikare hau taruru ciri njukiri uguo kanitha guku ihurite presence ya Ngai ukaigwo nawe ukenete koguo Sunday yake na timutige ciana mucie aca rugo ukawihariirie raga Ngai ukadeithia ukawihariirie tukage ihinda riu ria guthathaia Sunday on tukwira pastor uyu na treasurer wake maturugagire gacai mwire yarathimo ni Ngai ni kwirutira guku kana inyu mutirona ni da professor agurage cai na migate we wairia tutikwenda turugi kana tiguo mwira ipokea pokea financial breakthrough noigwa George karori gagakuwa migate na tiere na iria tugoka gukutuka to nigetha tukehariria thaa 10 tugacoka mahurira irohi rwega makirutira Ngai amurari ndamuona inyue na mugaga mwe jesi yakwa bora tukuzwe gina mukanyinira rwimbo rwa jesi ya Monica tuko nyuma na yakinya ni hau mukati tika bwana tukuzwe mwana no ahoye kindu muime aca ti ni made ana mukindoro ugo no ne mukumuhe irio inyue aravu gina mburi no ngure numaigore muraugambu umrenda tu ndehe kamuru yakwa guku savings yakwa guku inyue ne ndiramuona bona tukuzwe no ni ndimwendete muno ani ndimuhoyagira muno ni muri handu ngoro-ini tiga mundu wagwite ni ndikona bara namo tiga tu hari ngoragwo mukari hani ni ndimwega mo niki hau mutarauga uguo tiga tu hari itoe kuthaitha ndimwega wana tukuzwe kogo idari ni idari yega gagosha Ngai na ngambararia Ngai gatugirie Ngai muno makeria rere tukoro tukiri mwathani egosho ndaririkana undu ungi twetereire George arikiririe tugakorwo na monthly prayers mweri 3 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Jathaini tandorero ciungi tondu mwetagirira igongona rigathira mugacoka mugoka tugakorwo na igongona tutitwage na igongona riu tondu hari kuria wathomaga kanitha utanoka Theophilus mwathani arogocwo kuri andu manyuithitio maguta kuri andu mahetwo nguo kuri andu mohetwo itambaya kuri andu marutirwo magongona manene tugakorwo ihinda ria gwitigithukania tugakorwo na bathaka ni Friday itu ya bathaka na kuria bathaka ni kuga ni kweheria maundu maria mothe marariho igongona-ini tondu bathaka iriagirwo kigongona-ini kuria guothe wanakorwo kigongona-ini ciugo ciaritio njuru irumi cierekeirio njuru ciothe tugacirega hindi iyo ukahoya rutha nigetha utigirire nuoka kigongona-ini kana woka igongona-ini muthenya ucio tugakorwo igongona rio kuri gwitigithukania na ciugo ciothe kana he kundu kumwagiriire magongona-ini mata igongona-ini itari njega na ni tugakorwo na igongona riu koguo ugoka wahota guka na twana twaku ugoka no kahoya rutha no igwa Wanjeri ukahoya rutha Wanjeri no igwa ni ukakihoya rutha ugagiuka nawe no akigwa mwari wa ithe witu Edith no igwa kahoya omundu akahoya rutha uke nigetha tukorwo na igongona riu na riu tuyurikitie gutangatha kuri andu maugaga ndenda guka kurutirwo mbere tiga gukoragwo na roho wa hika kana ria igongona riu riathira ati ni ndoka to hindi yo ndaiguire njuritwo ni hinya ngeigwo uguo ta itarenda guka tutigucoka thutha mwathani arogocwo tutiritinda tugicoka thutha turenda guthie na mbere no andu amwe magatupul na thutha koguo mweri wa Friday muthenya wa Friday tariki 6 onanga ni Friday ringi tikuraihu no igwa Wanjuguna koguo ugatigirira
nĩ muoka na nĩ ngakena ndamuona ti tondũ wakwa acionani harĩ kũrĩa ndathomaga ona Pastor Monica nake harĩ kũrĩa athomaga George Kerry harĩ kũrĩa athomaga ona George wa Canada ona Pastor David onionagira George muno ona Pastor David ona Apostle ona David wa bass guitar ithio nawe Sami hatirio kũrĩa wagĩthomaga ile tiguo koguo nĩ ihinda rĩega rĩa tukie na ihinda riu ria gwitigithukania na ciugo icio ciothe nake Ngai witũ atũrathime twahitha mũthenya ũcio wa Friday mweri 3 thakame-inĩ ya Jesu Kristo na mũthenya ũcio tondũ wĩna igongona rĩrĩa ũthamakĩte Ngai Ithe Ngai Mũrĩa na Ngai Roho Mũtheru ndatherithia kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai witũ ririkane kanitha waku ũrũĩrĩre no ũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo magĩthagathaga gũka marũĩrĩre mahithe no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho no ndũngĩmũkinyage tene ũgakinya tene ũkaingĩra mũndũ nĩ akenaga ona rĩrĩa ndĩahunjia ngona Ruth Kimani hau nĩ ngenaga ngakorwo mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno kana tiguo Pastor Daniel ũkĩhunjia ũrũ no ageni ti ũru no rĩrĩ Jesu nĩ igire mũgate na tinie nĩ Jesu ugire mũgate wa mwana ndwe ũgaikĩrio kĩ nĩ mwagwa maugithi ihoya rĩa tomba karibu Bwana tukuzwe koguo tukagoca Ngai na tukabararia Ngai ũndũ-inĩ ũrĩkũ na wimenyerere mũno na roho wa ũhingati mwega nĩ ũkwĩthi amya no mũtũkoraga no mũnjĩra wĩra mũndũ akakwambia ngũhe ũhoro pastor kwanza mũtige mĩtugo ĩno pastor tauga ngĩthiĩ pastor tauga kũgũa pastor tauga gũteyerio inyuĩ Bwana tukuzwe alafu wahe opportunity ya kwaranĩria either na bishop kana reverend kana niĩ wona opportunity tiga kũgĩra ngirĩrĩba-inĩ ũka direct to the point niĩ ndĩna thĩna mũna na mũna direct to the point hau nĩho ũteithĩka no angĩ magĩraga ngirĩba-inĩ magoka ũngĩ no mũragie ũrenda atĩa thĩna waku nĩ ũrĩ tondũ ndaremenya ũkorwo wĩmenyete niĩ thĩna wakwa nĩ ũyũ niĩ ndĩrenda ona na nĩ njerirwo yuthi makorwo magĩtigwo na nĩ njerirwo ndiũĩ kana nĩ Deborah kana ĩno nĩ ya tene nĩ Zion Zion nĩo maratigwo koguo Deborah kaĩ mwauga hihinyo kaĩ mũtarenda gũtigwo our mom hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩ ho nĩtũrokire kana Ngai nĩratũteithirie kũhetũkĩra roho wa Ngai gũkorwo na gĩkundi kĩa evangelism na kĩratongorio nĩ ndungata ya Ngai Evangelist George ko twĩna gĩkundi kĩa evangelism nĩ ũndũ twetereire ũtwĩre nĩ kũ tũramba hema ya mbere ngũtũmĩra evangelist koguo niĩ ndĩ ready gũkũhe aruti a wĩra Bwana tukuzwe na okorwo ndũranjuĩnĩte ndũkanjoin Bwana tukuzwe tukambĩrĩrie Sunday njatha-inĩ kanitha mũgima ke evangelist mũndige ũguo hau nĩ tũgũtira kwanza hau ndingĩneana ciana ũguo nĩwona nĩ njiguaga kaũndũ hau nĩ tũgũcira kwa ndingĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ tondũ ndahetũkia nĩ ndingĩtĩkĩra eke George njikarange na George hanini Bwana tukuzwe aya thuri matiũkĩre Pastor Daniel ndũkĩrĩ tũgithie kĩrathimo tondũ mũthenya ũmũthĩ uma mũthenya wa thuri matũrathime si ndio rũgama ũnyite mũrata waku tũkĩigithio tũgĩtongorio nĩ Pastor Daniel ihoya rĩa kĩrathimo. Mwathani agocwo nĩ mũnogire
ona twakĩrĩku rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka tũrĩ athuri ona wona ndĩika ngoro citũ cirĩ hamwe na cirĩ hamwe tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩ ithuothe nĩ twacokia ngatho ona nĩ ũndũ woguo mwetĩkĩra gũtũthikĩrĩria na Ngai wa mũrathime igũrũ rĩa mothe nĩ gũkena twakena mũno na harĩ athuri ingĩmwĩra rekei tũgĩe na hinya ngoro-inĩ citũ na tũthiĩ na mbere na gũtungata nĩ tondũ ũtungata ũyũ naguo ti witũ nĩ wa Jehova Ngai nĩ gũtwĩhokera tu atwĩhokeire na ihinda rĩngĩ gĩthira rĩ ithe mũndũ ndagakĩrĩhwo na wĩra ũrĩa arutĩte rekei tũtungate tũrĩ atumia ona tũrĩ anake ona tũrĩ airĩtu kũrĩ Zion arĩa magatongoria Sunday Ngai wa muoyo akorwo hamwe na inyuĩ na amũhe ũgĩ wake nĩ tondũ ũcio noguo kĩgongona kĩrabatara kwa ihinda rĩrĩ niĩ hakwa no gũcokia ngatho on behalf ya athuri ithuĩ mamu tũraugĩte tũtikwĩruta na indo citũ iria ciĩ mĩhuko mũno nĩ tũkũkĩrũkia na harĩ atumia arĩa matungataga ũtungata wa gũthambia mũthenya wa ũmũthĩ tawai moko igũrũ nĩ mwarekerwo nĩ Jehova Ngai na athuri anyu nĩ megũthambia kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ koguo athuri mũtigathiĩ athuri mũtigathiĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ tondũ kiugo rĩrĩa gĩgũtwaragĩria gĩatwĩra ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ harĩ ũ na ti andũ othe arĩa maugaga mwathani ũyũ marĩake rekei tugage mwathani ũyũ ona tũkamũririkanio na gũthambia nĩ twathambirie na harĩ kĩgongona nĩ tũĩ ũrĩa tũmenyerete na ndũgatuĩke mũtugo o wa kawaida tu rekei ũkoragwo umĩte ngoro-inĩ citũ thĩinĩ ibuku-inĩ rĩa Ndari chapter number 6 verses 24 na ũhũgũkĩre ũrĩa ũngĩ mũrĩ nake ũkĩinaga karwĩmbo gaka ka wendo karĩa maitũ wa kĩgongona tũrutaga hĩndĩ ciothe Jehova arokũrathima tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega o rĩngĩ thiĩ harĩ ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ athuri marathambia nĩguo makorwo mamenya hatirĩ kũũra tũgũthambia tu nĩ tondũ hinya wa Ngai wĩ gũkũ nyũmba-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa twerutĩrwo na gũthambia ti gũikarĩrwo ũcio nĩ ũtungata ũrĩa twerwo wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7 mũhari wa na harĩa twendi kĩndũ koguo tũkĩinaga rwĩmbo rũrĩa rĩngĩ tũrathimane thima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega mwĩre mũndũ ũcio mũrĩ nake Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ hũgũkĩra ũngĩ wa kerĩ nĩ tondũ nĩ wega ũmũthĩ twahunjĩrio kĩhunjio ndiũĩ kana nĩ mwaerewa andũ acio mauma atatũ hauma mũndũ ũretwo Jerohoamu na he ũngĩ ũgwĩtagwo Mesha kana ũngĩ ũgwĩtagwo Jehoshafatu andũ acio ithe ti individually ithe matirakĩũrania atĩ Ngai no agĩtũme athuri atatũ maherithĩke kwanja nĩ athamaki atatũ menje mĩtaro no harĩ ithuĩ tũtiũĩ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ arĩa megũtwĩroragĩra menogetie mũno na makahũthĩra nginya indo ciao nyingĩ gũtũkĩra bundles thimũ mwaki ndiũĩ kana maikaraga na nyamũ ciĩtagwo power bank tondũ nĩ meroragĩra ihinda inene ndoraga ngona nĩ mathaa 7 6 nona nĩ mathaa maingĩ ona ũtũmere tũmarorerire arĩa me kũrĩa TV-inĩ arĩa me online thĩinĩ wa Facebook YouTube o harĩa hothe barĩ Jehova aromarathima na mamenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmarĩre na makinyagĩrie wega wake Jehova aromatirĩra gĩthithi gĩake na atũme magĩage na thayũ kũrĩ kĩgongona gĩkĩ hũgũkĩire niĩ na inyuĩ nĩ gũkĩrora mũkĩrorete tũkĩarĩrie kĩrathimo tondũ nĩ kĩa Ngai Jehova arokĩrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ
kuri aceritu akiroho kwambiriria bishop witwe Njathaini nitumutumire onake ciake Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu. He ndungata twarathimirwo kigongona-ini giki tutimionaga maita maingi na nituriganagirwo nio Debora. Tumuririkane ni tondu twaga kwihotha mahoya-ini tutiko niwe utumaga niwe muona mundu wina kioneki ni tuikaraga niguo tukona agitungata koguo na gukwa ithe tutikiehereirio ni Debora niguo tukona agitungata onake tumwaririe kirathimo Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume Debora agiage na thayu. Amen and amen. Ni thengio muno na mamu ndireciragia muno na ni wega mamu ni aratuhunjirie last week yothe na he mathire tuthiete namo niguo tutikanage guthie Bathaka ona ithuĩ nĩ ndaiguire waumagarire ũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki mwĩna apostle mwĩndĩ ĩrĩa mwathire nĩ mwehothire na mũkiuga nĩ mũgwĩka kaũndũ kanitha-inĩ wa Ngai itũũra rĩu rĩa Nanyuki na nĩ wokire na ũgĩtũhe riboti nĩguo tũtikanaikanĩrie guoko na andũ arĩa angĩ amũre mũthenya ũcio tũgakorwo na thirĩ wa Ngai rekei tũkahona twĩcirie mbere ya ihinda rĩu rĩkinye o kĩrĩa gĩkoneka ithe to kwĩohorwo tũkahora turerirwo ni mamugo niguo kwagiriire. I'm honored and God bless you and bless you and bless you abundantly. Thank you. Anakitumire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Koguo thiri ucio wa kire wa Nanyuki turihe tugire ni pesa cigana ndathire kwiganithia